Harĩa hothe ũrenderia kĩndũ nĩ mara approach makauga atĩrĩrĩ, whether ũrĩ mũndũ domestic kana ũrĩ foreigner, no mũhaka ũkarĩhaga withholding tax na ĩkahaica. Mbere ĩrarĩ 5%, professor, for resident, but now ĩtukanĩtio kinya foreigners. Most likely indo andũ arĩa mahũraga biacara online, mbeũ njĩthĩ, nĩ makũrĩha 1.5%. Oh, I think it's more than 1.5%. Nĩ ĩraruta na ĩgakĩongerera. 1.5%. Harĩ ĩraruta na ĩkarehe mangĩ. Harĩ ĩretwo Nĩ drop na ĩretwo ĩkarehe. Market significant presence, so ĩna maũndũ mega mamwe. However, for me, the finance bill rĩ ĩrongoreirie ũngania wa magoti handũ ha gũtinka the growth of the economy. Na tugire ndũngĩkũria bũrũri na taxation. Tugaga you cannot grow organically through taxation. Ũthondekaga environment, ũgambĩria kabiacara gagakũra, professor nake agatĩrio kanyamũ agathiĩ akahũthĩra mbeca iria ciatigara rĩ, ũkaigua nĩ kwagĩa kĩndũ twĩtaga velocity of money. Velocity of money kuga atĩa? Velocity of money rĩrĩ nĩ ũgakora economy ĩna mbeca irahũrana. Atĩ gacie nĩ arĩhwo. Nĩ arĩhwo. Okandĩha thirĩ wakwa. Ngũhe example ya velocity of money. Mũjengo, andũ acio marĩhwo Friday, gataũni kau gakorwo kahana atĩa? Wa mbere, mũtumia Ambaga ũrĩa akarĩha mũndũ wa wendagia mũndũ wa irio. ũcũrũ. Akorwo na karithiti hau. Akorwo akarĩha mũndũ wa Na ũcũrũ, kabuku. akarĩha mũndũ wa gĩtheri, agathiĩ harĩa makombaga mũtu wa hwainĩ akarĩha tũmaũndũ tũcio tuothe, tondũ bundi ũcio mbeca iria ikoragwo in circulation Saturday, Sunday and Monday, there is ĩyo nĩyo ndauga atĩrĩ noguo bũrũri ũngĩhana. No ta ũrĩa tuonaga maita maingĩ ta andũ mangĩrĩhwo moke taũni. Kana tuge ũguo rĩu rĩrĩ Kũgũra mũcara nĩ mũico wa ta mweri. Nĩ ta boom ya majani. Na rĩu ndaiguire athuri nĩmararĩhirwo wega kahũa. Rĩu ũngĩthiĩ brodi cia gwitũ kwanza gakĩndũ ndaiguire gĩthĩi gĩa gwitũ No ndiaire. nyama irathĩnjwo. Na rwaraĩ no nyama itiraigana tondũ andũ nĩ macenjia consumption. Na economy rĩmwe ĩthiaga na maũndũ merĩ, consumption na nĩgetha mũndũ ũrĩa ũgũthĩnjaga ng'ombe rĩ agathĩnja nyingĩ. So that is the production. Nayo consumption rĩ, ũgakora gũtirĩ kĩndũ kĩoneka, ciathira. Nĩguo tondũ ndĩrona mathaa makwa megũthiĩ mathirĩte rĩ, ũhoro wĩgiĩ fiscal leakages, lower corporate and income tax ta Egypt, Mauritius, Botswana, rĩu no tũcamarizere, tuge tũteithie andũ arĩkũ KRA gũtũmĩra AI na mũthuri ti ndĩritũ nĩ njũĩ macio maũndũ angĩmenya ũhoro wĩgiĩ artificial intelligence. Kwĩna ũhoro wĩgiĩ tax avoidance, kwĩna ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ tax exemptions thĩinĩ wa large corporations or high net worth company iria kwĩna specialized unit tau. No tũhe ũhoro wa Uganda, South Africa and Mauritius. No tũrore ũhoro wĩgiĩ single sourcing, land, Rwanda, e-government procurement, e-tender portal and central supplier database thĩinĩ wa South Africa, na ũhoro wĩgiĩ makambuni rĩngĩ mararehe hathara, o ũndũ ũmwe na hihi pending bills, na ningĩ kwĩna kaũndũ ndĩrona rĩrĩ turn to diaspora bonds, hihi tũgĩthiĩ gũtirĩ. Nyambĩrĩre rĩrĩ kaũndũ kau ka high net worth individuals na large corporations kwaga kũrĩha igoti, na hene ka example ka rĩrĩ makambuni ma manene kwehagĩrĩrio rĩ magoti rĩ, ta ũrĩa wonire NCBA ekwo mwaka wa 2019 bũrũri wa Uganda rĩ wĩrĩgĩte gũthondeka department unit ta rĩu thĩinĩ wa KRA ya kũndira na andũ acio itang'a na kambuni icio nene, na makĩrogota mbeca. Ona nĩndĩraugĩte ngathĩti-inĩ cikiuma 13% gĩũka 78% gũkũra o rĩmwe. Maya nĩmo maũndũ marĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ndiritu ambe atũme timu yake haha Ũganda, ona no mathiĩ na Kampala Express, matirabatara ndege, mathiĩ mathome haya. Okorwo nĩ tendering kũrĩa mbeca ciũragĩra rĩ, through tendering mathiĩ haha naho Rwanda mathome rĩrĩ Rwanda mena e-tendering, atĩ maũndũ mothe ũrekĩra thĩinĩ wa system. Ndirabatara gũkuona atĩ nĩgetha ngwĩre nĩ ũkarĩa gacunjĩ ga 10 ũreka na andũ ũtaramenya ũrandira nao through the system. System ĩgathiĩ ũkĩrĩtie stage ĩyo ĩngĩ nĩgetha ndũngĩkora atĩ karamu gaka rĩ na gũkũ barabara karaima kĩbaũ, no he mũndũ agasupply na ciringi 100. Hau hangĩ rĩ, ha parastato iria cikoragwo cikĩnyua taxpayer, mũrĩhi wa igoti ũrarĩha igoti, no arĩha igoti rĩ, rĩgathiĩ gwĩkĩrio maparastato marathondeka hathara. Nĩwona? Na ngagweta maparastato macio nĩ tuĩ. Ta rĩu KQ rĩ, to nginya KQ ĩkorwo nĩ ya thirikari. Na haha nĩ ndĩrandĩkĩte ngathĩti ngauga rĩrĩ, British Airways, kambuni ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Europe ya ndege, ti ya thirikari. Iwanja cia ndege thĩinĩ wa Ngeretha ti cia thirikari. No rĩu gũkũ rĩ, parastato onayo ĩrathondeka billions hathara, cigoka kũrũmwo he igoti rĩrĩa ũrĩhĩte, handũ ha igoti rĩu rĩikio kũgũra ndawa. Citigĩte privatizwo ĩ, ta rĩu Safaricom rĩ, Kibaki arogotire bilioni 108. Partial privatization ya Safaricom. CS John Mbadi araugire atiriri, nĩ aratageti kwendia share ĩyo ĩngĩtigarĩte ya Safaricom mwaka tũthiĩte ĩ, arogote 1.149 billion ĩ. Ndĩrakĩandĩka haha ngathĩti-inĩ atĩrĩrĩ, ndakĩendia nginya KCB, ndakĩendia ya Consolidated Bank, ndakĩendia ya Development Bank. You see, ĩ handũ ha kuongerera igoti rĩ, tondũ hau nĩ ekuona bilioni ta 700 rĩ, ndendia icio na nĩ igũkorwo ci efficient na ithondeke mbeca nyingĩ. Nĩũrona? Yes. Koguo kũrĩa tũngĩhota kuona mbeca tũtekuongerera andũ igoti, na no njugĩre haha njuge atĩrĩrĩ, tũkũrio twĩna ndagĩtarĩ Gaciĩ. Ta address ĩ Mbadi. Mbadi Wa mbere tũmwĩre atĩrĩrĩ, ndakaragie mũrakaru. Ĩĩ, ndakaragie na mang'ũrĩ. Ĩĩ, woka table ya andũ arĩa marĩte mbuku. Ĩĩ. Rĩu ũka exercise. Ĩĩ. Ĩtagwo restraint. Ĩĩ. Tarĩu ingĩ Ta mũ address to tũgũtiria tũratiria rĩ, tuge nĩ twamateithia. Ĩĩ, nĩ ũgĩ tũramahe tũhũ. Na nĩ kũmatara. Ĩĩ. Ti kũmahũra. Nĩ kũmatara. Twĩna Ithuĩ mũndũ- tũrĩ athuri tũtingĩũkaga kũrũa. Aca, twĩna- Kĩu kiugo na kĩa no- mũico. na rĩu tũrenda kwĩra John Mbadi atĩrĩrĩ, CS teka ũguo ĩ, ũgũithie magoti, ũcoke ũhinge marima kũrĩa mbeca cirorĩra, tondũ mbeca iria irora ona tũtirabatara kuongerera igoti. Angĩgũithia magoti rĩ, mwaka ũthire bũrũri ũtakũrĩte rĩ, agoka atũrie na ndagĩtarĩ Gaciĩ. Kana tiguo ndagĩtarĩ? Agoka atũrie atĩ mwanjĩrire ngũithie magoti, bũrũri nĩ hingo wahĩtana makĩria, agoka atũrie. Okay. Ndagĩtarĩ Gaciĩ. Yes. Tuga ũhoro wĩgiĩ final remark tũkĩrĩkia atĩ Ndĩritũ Ngarana nĩ ũĩ ũkongania cigana kaĩ tũtangĩmbanjĩtĩra kĩrĩa twĩ nakĩo. Kĩrĩa nakĩo twĩ nakĩo rĩ, he kiugo ũtũmagĩra buruko. Nĩ ũrĩka kiugo kĩu? O ndirĩ ũgĩtũmĩra. Na ndakũririkania. Nĩ thengiũ mũno. Nĩ rĩu nĩ ndĩrona. No nĩ na ũgĩ. Nĩ ndĩrona harĩ ena ũgĩ. Na harĩ Atĩ mũthuri. Na harĩ kĩrĩa mũthuri. twĩ nakĩo rĩ, kĩhũthĩke ũrĩa kwagĩrĩire. Harĩ athuri erĩ maratũthikĩria ũmwe etagwo Irũngũ, na ũngĩ nĩ DCC kũrĩa na Ikuru etagwo Anthony Maina Macharia, twathoma nake university. Rĩu gwa level ya andũ arĩa maratũthikĩrĩria. Ndaigua. Kiugo kĩu tuga frugal rĩ, nĩ kuga tũtuĩke efficient. Yes. Na ũkĩrora the budget policy statement rĩ, maraugĩte nĩ magũtiga ũitangi. Okay. Ũitangi nĩguo, kiugo kĩu kĩrabindi harĩ ũitangi. Tũrore the priorities. Na twĩre Ngarano wakwa atĩrĩrĩ, mũndũ wa kũrĩa hakuhĩ gwitũ Othaya, no magethamĩra Laikipia. Bũrũri, na no ngũcokera rĩngĩ, ndũkũraga nĩ ũndũ wa taxation. Bũrũri ũkũraga nĩ ũndũ wa gũthondeka environment na mĩeke ya gũkũria the environment. Nĩ ndaigua nĩ CS Kaboko nĩ agũka, no nyende kũhiria kĩũria. Atathaũre rĩrĩ, what is the government policy on AI? Tondũ policy ciothe, ũndũ wothe ũrekwo nĩ thirikari rĩ, ũkoragwo ũrĩ harĩ policy statement. Na tũkoretwo twauga atĩrĩrĩ, atĩ KRA Ndĩritũ Ngarana, ũtũmĩre AI kũhũrana na fraud. Exactly, but now policy ya thirikari rĩ on AI rĩ nĩ kĩ? Mena capacity ĩyo, no ũrarindi ũhoro ũcio. Is it domiciled at the ministry ya ICT? Kana ĩrĩ on innovation? Tondũ maũndũ macio nĩ ICT kaingĩ nyonaga magĩthiĩ maũndũ traditional. No nayo tondũ nĩ rũhonge rwa innovation rĩ, innovation nĩ ũgĩ mwerũ, nĩ gwĩka maũndũ differently, nĩ ũndũ wa gũ create efficiency na gũtuĩka frugal. Na njuge na nĩ njĩra ya mũkenya, economy rĩrĩa ĩgagĩra rĩ, thiĩ na mbere na ũrĩa ũreka, nĩgetha rĩrĩa ĩgagũkora, ĩkagĩra, ĩgakorwo ũgĩka kaũndũ. Okay, thank you. Haha ngũriganĩirwo haha e-tender portal. Central Supply Database thĩinĩ wa South Africa nĩyo kugaga South Africa rĩ, Central Database yao rĩ, nĩ atĩ mũndũ wothe ũra supply nĩ harĩ pre-qualification ũkĩenda gũ supply no gekĩrwo thĩinĩ wa Central Database, atĩ koguo na watua gũ supply nĩ wamenyeka atĩrĩrĩ wahatũkirio tondũ karamu ũrendia ciringi 10, koguo wetia rĩ through mtandao rĩ hatirĩ handũ ũronana na andũ physically, nĩwona na ũici ũkanyiha. Na e-procurement rĩ no kũgera mĩtandao-inĩ, ti gũka ngakuona ngakũria atĩrĩrĩ atĩ ũikaire atĩa ingĩrehe kĩgũkũ. He nyamũ ĩno ĩkwĩragwo nĩ njũĩ ngĩtiriha diaspora bonds, increase non-tax revenue from 2%. Africa average is 5.8%, Rwanda is at 7.7%, Ghana is 11%. Nĩ kuga atĩa? Nyambĩrĩre diaspora bond. Diaspora bond nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩgetha biacara ihote gũkomba na ikũre rĩ, na cihote kwandĩka andũ rĩ, na thirikari ĩhote kuona mbeca kuma kũu rĩ, ĩ revenue rĩ, thirikari yehere gũkomba domestic market. Mbeca icio rĩ, tondũ nĩ biacara ĩroraga, biacara ciathi gũkomba bengi ĩrauga atĩrĩrĩ, ndigũkombithia wee, reke ngombithie thirikari tondũ thirikari ndĩngĩrũga. Magĩtigane na ici domestic market, mathi diaspora bond. Diaspora bond nĩ kuga atĩrĩrĩ, Kenyans arĩa marathũkũma US na Europe na kũrĩa kũngĩ na Japan rĩ, na gũkũ Middle East rĩ, twĩna bond na tũraburuti na kũu nja ĩ, o kũrĩa mũrĩ, ngũrai bond ĩno na nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga patriotism, atĩ niĩ ndĩ US nĩ ngwenda gũkũria bũrũri wakwa rĩ, na nĩ Ngaigithia. Makaigithia na mekũigithia na interest rate ĩ thĩ. Na hau hangĩ wagweta ha mũico rĩ, non-tax revenue nĩ kuga atĩrĩrĩ, thirikari no ĩrogote mbeca ta rĩu ĩrarogota 32% non-tax revenue, nĩ kuga atĩrĩrĩ no ĩrogote ta rĩu ta njĩra ya tourism. Tourism ona ndiũĩ tũkĩragwo nĩkĩ nĩ ya Morocco na South Africa na twĩ nyamũ nyingĩ gũkũ cia kuonwo. Nĩwona twĩ 2%, Africa average rĩ non-tax revenue rĩ nĩ 5.8%. Nĩũrakĩona mabũrũri haha ta Rwanda na Egypt, I mean na ũrĩa me igũrũ nginya Ghana nĩ 11%. Koguo ũtegũtinda ũgĩthiĩ haha ha igoti rĩ, ndũgerie ũrĩa ũngĩrogota mbeca na kĩ. No tũreka atĩa on diaspora? Tũra propose igoti rĩa kũrĩhia mbeca remittance. Nĩwona kĩ kĩrathiĩ na mbere maũndũ macio, ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa university rĩrĩa tugaga mũthuri ti Professor Peter Mũneu, University of Nairobi, mũthuri ti ndagĩtarĩ Stephen Gachie kuma kũrata Gaza University na honge itiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Nĩ njũĩ tũrendia kũrĩa kũngĩ mũkoragwo magĩthiĩ. Tuma na ndagĩtarĩ Stephen Gachie na ningĩ Professor Peter. Ndacokia ngatho mũno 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 na ithagumia ritũ Akorintho wa mbere 13:13, Akorintho wa mbere 13:13, nĩ ũhoro wa ma atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũũra: wĩtĩkio, kĩĩrĩgĩrĩro na wendani, no ũrĩa mũnene makĩria nĩ wendani. Tondũ ndakorwo ndakĩheo kĩu, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ Kenya, policy ya Kenya harĩ AI nĩkĩ, nĩkĩ gĩkĩ kĩrerwo gũkũ artificial intelligence na ũhoro maũndũ macio mothe rĩ, ũhoro wĩgiĩ cloud, maũndũ macio mothe nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere, ona kwĩna watho anga ũraproposagwo gũgũthiĩ atĩa harĩ maũndũ macio mothe, na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ youth rĩ ĩngĩtonga atĩa harĩ ũhoro wĩgiĩ ng'enda ici, na ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa maragĩthiĩ na mbere. Maũndũ macio mothe tũgũkorwo hwainĩ tũkĩnyita ũgeni CS mũthuri ti Governor William Kabogo thĩinĩ wa ICT, thĩinĩ wa ICT, CS for ICT and Digital Economy hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya gũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ. Mũgĩre mũthenya mwega na Ngai wa muoyo mũrathime. Tũthiĩ thĩinĩ wa studio ĩ ũrĩa tũroigire mũgĩthiĩ na mbere na kũhanda mĩtĩ ya matunda, the colored fruits, nĩguo tũikare tũrĩ ega. Ĩyo ĩngĩ nĩ inyuĩ mũkwenda ũrĩa mũkwenda kũhanda. Mũgĩre mũthenya mwega, Ngai wa muoyo amũrathime. Summer vibes, Dubai's got them. And View Travel's got your perfect deal. From only 95,170 Kenya shillings per person sharing, enjoy return flights, UAE visa, private airport transfers, city tour, desert safari with a barbecue dinner, a Marina Dhow cruise, and 4-night hotel stay with breakfast. All the magic of Dubai, one unbeatable price. Book your perfect Dubai summer escape today. Call or WhatsApp View Travel on 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Laboratory njagĩrĩire kwĩra mũndũ atĩ ĩragwo ĩheanaga maumĩrĩra mena ũira. Thĩinĩ wa ũrigitani laboratory ĩragwo ĩheanaga ũrigitani wĩna ũira na gĩthũngũ wĩtagwo evidence based medicine. Yes. Ti guesswork. Ti kuga atĩ kĩongo kĩrakũrĩa gĩkũragia wambui ũrarĩte kĩira kana nĩ nda. Aca nĩ tũkwenda tũmenye nĩ kĩĩ kĩu na tũthime. O muthenya thaa 2 cia hwaĩ-inĩ Mwathani nĩ njũĩ mũciĩ ũyũ nĩ waku, ũkanjĩhokera ndĩũrore. Wĩrorere rũgano rwa gũgũcanjamũra rwĩgiĩ mũtumia ũtarĩ mwĩyendo, mũthingi wa famĩlĩ, maĩ maku, mũtumia ngatha no maitho-inĩ ma famĩlĩ. We uma nyũmba yakwa. Anupama o haha mitambo-inĩ ya Inoro TV. Mũraiko waku mũrekie thiĩ. Samirwo nĩ mwago. Ngamuona gũkũ ũcio pasta akanjĩra nĩkĩ ahandire gũkũ. Wandandũku na mĩago ya kwĩhenja ngoro ũtarĩ waigua. Ũhonokio wĩnaguo na mwarĩguo na ihu. Ndũkunye gũtũ guo, ndũkunye gũtũ gwaku. Kuma mĩthako ya ngerekano ya gũgũcanjamũra. Mami arugĩire ahunjia acio angĩ njogoo ciothe. Gũkũ gĩcunjĩ gĩa 10 no ũrĩire story. Nĩkĩ itarĩ ndakũhe? Thayũ wa ngoro nĩkĩ ũtarĩ wahe. Nginyagia mathekania ma gwĩkĩra ngoro ũrugarĩ. Gũkũhũrĩra nĩ mũcorore witũ. Kana nĩ mũhiki ũngĩ ũrakwa. Nĩ kamũndũ karangia. Utatoka. Niĩ niĩ. Ndũkanahĩtũkwo nĩ magegania ma Central Cinema. Marigũ methĩ gĩbaũ. Rũhonge rwa ũkui wa nduthi rũturĩte mawĩra matanyihĩire milioni 1 ma 1 kwa 1 gũkũ bũrũri-inĩ. O kuma rĩrĩa mũrurumo wa mbere wa nduthi waiguĩkire bũrũri-inĩ, ethĩ na akũrũ mamenyire nĩrĩo na o mũndũ akĩgwatĩra icembe rĩa kwĩmathĩra. Rĩngĩ nĩ ũthira wakuĩra handũ ndarenda mũndũ ũrakua mathate. Nĩcio tũrĩaga, nĩcio tũnyuaga. Ngumo ya njeci cia nduthi ĩgĩcoka gũtamba ta mwaki wa gĩthaka. Ũmũthĩ ũyũ ĩnyitĩrĩire ratiri ya ũtonga wa bũrũri ndũkahagũke. Ũguo hangĩgĩa mũndũ kana andũ meyumĩrie gĩkundi marenjeste maigue ithuĩ tũrĩ mombaga ng'ong'o bata nĩ makinye mbei. Itanagĩra na Julius Karaithi wa Mũnene o wa kana mohoro-inĩ ma Inoro thaa 3 tũgĩthambĩra iria-inĩ rĩa ũkui tabarĩra-inĩ ya mwanya ya ng'ano cia nduthi. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Juma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩ woragire rĩa? Ĩcio Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mwĩgariũrĩre wa maũndũ kiumia gĩkĩ. Unichukue mimi nikuwe personal advisor wako. Salasia. Marĩa mahanĩkĩte, marahanĩka na makahanĩka. Marĩa marakũhutia we, andũ aku, ona arĩa mũriganĩtie. Mimi ni mtu ya kusema ukweli. Mwathanĩre wa bũrũri kabirũ-inĩ, ndereti cia ũkũria, ũteti, ona gwata marĩa merimũthĩte matũũra-inĩ, thĩiniĩ, ona nja wa itoka cia Kenya. Nyitanagĩra na Martin Mũnene o mũthenya wa gatano mohoro-inĩ ma thaa 3 cia hwaĩ-inĩ, tũgĩcokanĩrĩria marĩa meyumĩrĩtie kiumia kĩgima tabarĩra-inĩ ya mwanya ya thandĩ cia kiumia. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Rũcinĩ rwega rwa tarĩki 4 mweri wa 6 mwaka wa 2025 tũgakũnyita ũgeni mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Mwĩroreri, ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku na ngatho nĩ ũndũ wa gũtũcagũra nĩgetha tũkorwo tũgĩkũmenyithia maũndũ matiganĩte, maũndũ ma bata we o harĩa hothe ũngĩkorwo ũrĩ, o ũrĩa wothe ũkoragwo ũgĩka nĩgetha ũkorwo ũkĩona ciringi yaku o hwaĩ-inĩ kana o mũico wa mweri. Maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marakũhutia tondũ tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũtonga wa bũrũri. Nĩ ũtonga wa bũrũri a Kenya makoretwo makiuga matiraigua ta ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no tũgĩthikĩrĩria kuma mwena wa thirikari rĩmwe makauga nĩ kwega, arĩa angĩ makauga twĩrane ma ti kwega. Nĩ tũgũkorwo tũgĩtheria maũndũ ũrĩa maikarĩte na tũgũkorwo tũgĩtheria ti kumana na ũrĩa tũĩ, no nĩ kumana na arĩa makoragwo magĩka maũndũ matiganĩte marĩa macangagĩra harĩ ũtonga wa bũrũri kana ũkũria wa bũrũri, matwĩre o maraigua gũikarĩte atĩa. Nĩ ũhoro wa magathoni toguo watarĩria na ndereti ĩno ĩroka o rĩrĩ tũtigarĩtie kiumia kĩmwe na thikũ cia gũtara hau ũguo nĩgetha tũkorwo tũgĩthomerwo bajeti ya mwaka ũyũ, bajeti ya ciringi tririoni 4.27 na kũrĩ honge iratuĩka nacio itirĩ na kanyamũ igaĩirwo nĩ ũndũ wa ũrĩa economy ĩhana. Tũgakĩrigwo atĩrĩrĩ Gathoni toguo watarĩria, nĩ tũraigua mwena ũmwe president akĩheana ndũmĩrĩri na makĩria ya mũthenya wa kiumia kũrĩa mwena wa Homa Bay mambura-inĩ ma Madaraka, akiuga wonjoria wa bũrũri nĩ ũkũrĩte, no thikũ 2 3 thutha ũcio nĩ twakoretwo kiumia rĩu kĩhetũku nĩ twakoretwo twaigua kinyagia munini wake Professor Kithure Kindiki akĩaria kũrĩa Meru akiuga ũhoro wa ũrĩa mũtu ũgĩte goro no thirikari nĩ ĩrageria kũũcokia thĩ. Tukiigua munini wa minister kana mwandĩki mũkaru kũrĩa ministry-inĩ ya kĩgĩna ĩtagwo ndagĩtarĩ Chris Kiptoo akiuga ũhoro wa honge cia bata itũhutĩtie ta rũhonge rwa borithi atĩ gũtigũkorwo na medical insurance ĩrĩa maheagwo nĩ tondũ bũrũri ndũrĩ na kĩgĩna, mbeca cia free JSS nacio nĩ igũtinio, free secondary school nacio nĩ igũtinio, na mbeca citiganĩte kinyagia cia capitation iria itũmagĩrwo arutani kũrĩa cukuru nĩ ũndũ wa arutwo onacio nĩ igũtinio tondũ gũtirĩ mbeca. No mwena ũyũ ũngĩ tũkaigua thirikari kũhetũkĩra president makiuga kwĩna mbeca na economy nĩ rĩhandĩte. Rĩu ũmũthĩ Toguo Gathoni agũtarĩria tũgũkorwo na ataramu andũ arĩa marĩ harĩa mũtĩ gĩtina matwĩre ũhoro wa ũma kũhana atĩa kĩwonjoria na ikonomĩ rĩa bũrũri rĩhana atĩa. Aya nĩ andũ arĩa o mũthenya mokagĩra gũtigĩrĩra atĩ nĩ mekĩra ngũ ikonomĩ-inĩ rĩa bũrũri. Rĩu nĩo megũtwĩra kana kũringana nao nĩ gũkũra tũrakũra, nĩ kũrũgama tũrũgamĩte, kana nĩ gũthiĩ tũrathiĩ thĩ. Gatho cia mwanya Gathoni na mwĩroreri ĩtĩkĩre kũnyitanĩra na ithuĩ, na no waranĩrie na andĩki aitũ marĩ hau hanyu matũũra-inĩ, na no ũtwarĩrie kũhetũkĩra nenda citũ ciothe cia ũkinyanĩria. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njehia. No mbere ndaya mwĩroreri, reke twambe tũkũmenyithia marĩa tũkũharĩrĩirie gũkinyagia ithaa rĩrĩ. Na rĩu ngũnyite ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro tũkũmenyithia na njĩra ya matemo marĩa mahanĩkĩte gũkinyĩria ithaa rĩrĩ, kũrĩa andũ ethĩ 101 kuma wodi ya Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ magunĩkĩte na kothi ngũrani cia moko iria magũkorwo magĩthomera thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Olkalau. Arutwo acio mahũrĩtwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrĩa morĩtio kũhĩmbĩria kothi icio arĩ njĩra ĩmwe ya kũmahingũrĩra mĩrango kana mũrango wa gwĩkũria. Simon Ngure nĩ mwandĩki witũ Nyandarua. Kũhĩtũkĩra wabici ya MCA wa Karau Daniel Gĩtaũ, mbeũ njĩthĩ 101 nĩo magunĩkĩte na mĩeke ya gũthomera kothi citiganĩte cia moko thutha wa kũhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Mũthĩ nĩ ma reports a youth aitũ 56 na tũmoete Karau ng'ima na hatirĩ handũ tũtoyanĩte, koguo arĩa tũroyaga transparency magaikia kura. Akĩaria thutha wa kumagaria arutwo acio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Olkalau, Gĩtaũ orĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkũria o hamwe na kũhĩtana na ũnyihu wa mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Ũngĩthi matũra ma icagi-inĩ, mũndũ nĩ athomete na nĩ arenda wĩra no ndarĩ na certificate, nĩkĩo tũramarehe gũkũ na nĩ ma report, koguo rũciũ nĩ makambĩrĩria gũthomithio na twĩna arimũ ega gũkũ tondũ nĩ matarĩrio, ciana icio nĩ ciatarĩrio arĩa cigwĩbanga na twangiri matirĩũkaga marĩa rĩu matirĩũkaga kũrĩa mĩgũka na mathĩke nĩetha thutha wa mĩeri 6 mũndũ aume na skill yake. Minista wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Agnes Njunje augĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ ikĩro-inĩ citiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magacĩra kũhĩtũkĩra mathomo na mĩeke ya mawĩra. Namba ya andũ arĩa marenda kũingĩra programu ĩno nĩ namba nene mũno, no arĩa twanjĩrĩria nao nĩ ciana 65 na governor e committed kuongerera MCA mbia nĩgetha tũhote kuongerera ciana icio in the next intake. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na kothi icio nĩ meranĩire kũhũthĩra ũũgĩ ũrĩa mekwĩgwatĩra gwĩkũria na oho kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ angĩ gũthomera kothi cia moko. Cokeria ngatho Mheshimiwa Honorable Gĩtaũ wa Kapteni MCA witũ wa Karau Ward manyitanĩire na gavana witũ Kĩarie Badirisha nĩ gũtũrĩhĩra kothi. Nĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno marĩhĩirwo, mũndũ rĩu kũrategemea na ĩrĩa mũndũ areka. Niĩ ndĩreka ya plumbing na ndĩrehoka ndarĩkia ngũthiĩ nyitane na acio angĩ mena kũu nja na gain some knowledge tũhote gwaka bũrũri witũ. Niĩ kothi rĩ ndĩreka plumbing na tokorwo ndauma haha rĩ nĩnguona wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Ngure nĩ riboti ĩyo. Nayo ngwatanĩro ya ciama cia gũtetera aruti wĩra bũrũri-inĩ KOTU nĩ ĩrutĩte thirikari mahĩtia nĩ kwenda kũhũthĩra gĩcunjĩ gĩa kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia raithi kũruta mawĩra mangĩ marĩa matathĩrĩirwo. Harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa marekereirie, KOTU maugĩte mbunge ya bũrũri nĩ yendekithĩtie kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩrwo harĩ waki wa mathukuru, mathibitarĩ, thoko gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ingĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na gĩtũmi kĩrĩa mbeca ici ciathĩrĩirwo. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrutĩte President William Ruto kana nĩ kĩũrĩtie President William Ruto kũingĩrĩra ndeto ĩno, makiuga nĩ mũgarũ gũcenjia ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ kuona mathĩrĩirwo tu harĩ kana mahũthĩri kĩgĩna gĩkĩ gĩathĩrĩirwo tu harĩ ũhũthĩri wa waki wa nyũmba cia raithi. Nayo thirikari ĩnyitanĩire na cukuru cia TVET nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũhe mabundi a jua kali maratathi ma gĩthomo nĩguo kũmahotithia kuona wĩra ikĩro-inĩ itiganĩte. Akĩaria me cukuru-inĩ wa Shambarere kaunti-inĩ ya Kakamega, mũrũgamĩrĩri mũnene wa TVET Stanley Maindi augĩte atĩ bundi aingĩ nĩ maragerera moritũ maingĩ na kuona wĩra wa kuona makuona wĩra kambuni-inĩ o hamwe na thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa maratathi ma gĩthomo ona thengia wa gũkorwo nĩ ũhoti wa kũruta nĩ marĩ ũhoti wa kũruta wĩra ũcio. RPL is an initiative to identify, assess and certify all those people who have acquired knowledge and skills, but they don't have certificates. And we have so many of such people in our country. This is something that is really going to make a lot of impact to the country, because we have people who have immense knowledge in various fields, but they are not certified. They have not been given certificates. But with these certificates, like Director said, they'll be able to be now competitive. They'll be able to get government jobs. They'll also be able to take care of their family. After this training, we want to partner with the county government so that we can also capacity build the trainers from that department. Na riboti ĩyo ya maũndũ megiĩ mathomo ma kothi cia moko nĩyo ĩgũtũtirihĩra matemo maitũ ma mohoro ma thaa ici thaa 5. Rĩu tũingĩre ĩmwe kwa ĩmwe ndereti-inĩ, na tondũ nĩ ndereti nditũ tũkũmĩanjĩrĩria o gatene ngĩneana mwaro kũrĩ Gathoni wa Njihia. Gathoni. Thengio muno Harun Njoroge wa Maina nĩ gũtũmenyithia ũrĩa bũrũri wĩikarĩte. Na mwĩroreri, ririkana twakwĩra no ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na no ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kũgerera namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ ĩrĩa nĩ 2 2 4 8 8. Ũtwĩre kũringana nawe, kũringana na wĩra ũrĩa ũrutaga, ũrĩa wothe wĩkaga nĩgetha gũcangĩra harĩ ũkũria wa bũrũri, nĩ ũraigua ta economy ya bũrũri ĩhandĩte wega kũringana na we ũrĩa ũkoragwo ũbangĩte mathabu maku, nĩ ũraigua ta harĩ handũ ũrahatĩrĩrĩka kana nĩ kwagĩra kũragĩra. Nĩ tũgũkorwo tũkĩrongoreria ndũmĩrĩri icio o tũgĩthiaga na mbere na ndereti. No rĩu gũkũ studio ageni aitũ nĩ marĩkĩtie gũkinya, ngũmenyithanie nao. Tũrĩ na Mercy Njeri Maina harĩa mũico, ũyũ nĩ muonjoria na thũkũmagĩra kũrĩa mwena wa Nyamakima. Karibu sana kwa Inooro TV. Na ningĩ tũrĩ na Richard Kagiri, ũyũ nake nĩ chairman wa ene irabu kuma kũrĩa kaunti ya Kiambu. Karibu sana, na nyambĩrĩrie nawe ngĩkũhe mweke ũgeithie mwĩroreri. Eroreri aitũ, nĩ ngũmũgeithia ndĩmwĩre karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ maingĩ marĩa matwĩgiĩ mũndũ wothe ũhũraga biacara, mũndũ wothe wĩ bũrũri wa Kenya ũreterera services kuma gwĩ thirikari, mũndũ wothe ũrarĩha igoti. Koguo nĩ ngũmũkaribithia mũno nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe, tũnyitanĩre hamwe nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩgĩkinya o mũthia tũgĩtirihe oro hamwe. Thengio mũno. Mercy, karibu sana. Nĩ njũĩ andũ kũrĩa Nyamakĩma nĩ magũtũmĩte na ngeithi na ngĩkũhe mweke ũmageithie. Tũcoke twambĩrĩrie nawe na kĩũria gĩkĩ. President araugire bũrũri nĩ ũrakũra wega, bũrũri no gũtherema ũratherema. Wĩ ta mũhũri biacara nĩ ũretĩkanĩria na ciugo icio kana we ũraigua atĩa kũringana na biacara ũrĩa ĩragũtwarithia? Reke nyambe ngeithie athikĩrĩria harĩa hothe marĩ na andũ aitũ a Nyamakĩma, ona arĩmi na andũ arĩa othe monjorithagia, mũndũ wothe ũkĩraga rũcinĩ agathiĩ gũtwarithia gurudumu la uchumi ya bũrũri ũyũ witũ. Reke ndĩmageithie na ndĩmere ona kuoneka ta kũritũhĩte, nĩ tũĩ no tũrĩgĩa na riumĩrĩra nĩ tondũ twĩhokete Ngai. Ũguo mwĩrwo njĩtagwo Mercy Njeri wa Maina, Hũraga biacara Nyamakĩma, nyendagia indo cia maĩ, mĩberethi, ũngĩenda gwĩka plumbing, ũngĩenda gwĩkĩra nyũmba cioro, ndĩho na ndĩna solution. Ndĩ gũkũ ndĩ ta mwonjoria, ndĩrenda gwĩciria na ndĩrenda kwĩra Inooro mũtithiĩte kũraihu kũrĩ andũ arĩa mangĩmũhe mbica njega ya ũrĩa bũrũri witũ ũikaire, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ twarahũkaga, nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa gũthiaga kũrĩa wonjoria-inĩ. Ngwĩre andũ arĩa maheaga president ndeto nĩ aingĩ, ena advisors aingĩ right rĩu tũraria, ona ti atatũ ti atano, ti ena advisors aingĩ, no gũtirĩ ona ũmwe ũkaga na kũu gwitũ matuka-inĩ magatũria mũikarĩte atĩa. O marũmagĩrĩra statistics, mathabu na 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 numbers iria tũtoĩ kũrĩa marutaga. No haha njikarĩte Gathoni, wonjoria Kenya ti mwega ingĩringithania na mĩaka ya hau kabere. Kuma 2023 nĩ gũkoretwo na thĩna mũingĩ. Twaingĩra 2023 twatuĩkire threatened na kuongererwo magoti, twatuĩkire threatened na kuonaga KRA magĩũka gwitũ kwambĩrĩria gũtũthuthuria, ũndũ wa makirie andũ mũno tondũ ti ũndũ wahanĩkĩte na kũu kabere. No rĩrĩ, wonjoria witũ mũno na ti KRA, wonjoria witũ mũno mũno mũno, niĩ personally ta Mercy, na kũringana na ũrĩa njiguĩte tondũ nĩ interactaga na andũ a biacara, mĩaka yakwa ya gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa biacara Nairobi nĩ mĩingĩ, na kũrĩ andũ arĩa tũkoragwo twĩ hamwe twĩ makurubu haha na harĩa hangĩ. Reke ngwĩre kwĩna ingĩhũthĩra kiugo kĩrĩkũ, kwĩna ũkunderu mũnene mũno mũno wa wonjoria. Ke ngũhe example ya andũ arĩa mathiaga China ũmũthĩ. Ũngĩthiĩ, tondũ andũ arĩa tũhũragĩra biacara Nyamakĩma, Kamũkũnji, Gĩkomba na kũrĩa kũngĩ guothe thĩinĩ wa Nairobi ũyũ, Nairobi nĩyo ĩbindaga thoko iria ingĩ ciothe ciĩ mataũni ma gũkũ Nairobi. Matũra mau mangĩ mothe nginya icagi-inĩ kũbindagwo nĩ Nairobi, nĩ tondũ andũ arĩa me Nairobi nĩo mathiaga kũgĩra kĩna hau na harĩa gũkũ, magacokanĩrĩria magoka makagũrĩrwo nĩ andũ arĩa mena kũu Mombatha, Eldoret, Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ, nĩgetha matwa nĩgetha nao mathiĩ mendie. Nĩ ithuĩ tũgũragĩrwo indo nĩ andũ arĩa mena projects cia thirikari, cia andũ kĩũmbe na na na, na andũ angĩ private. Rĩu ndĩrakwĩra tũtiramenya projects ciathire atĩa. Andũ kĩũmbe arĩa makaga flats nigetha we ũtarĩ na kanyũmba ũkona, woka Nairobi wona wĩra ũkona ha gũikara, woka Nairobi okorwo nĩ kabiacara ũrenda kwambĩrĩria ũkona ha gũikara. Tũtiramenya ũrĩa kũrathire tondũ tũtiramona na nditi ĩrĩa twamonaga hau gatene. Thengio Mercy, na nĩ tũgũka nĩgetha ũtũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ we wĩ ta mwonjoria kana onjoria arĩa mũkoragwo nao mũrarora mũkona kana mũkagĩa na anja ĩyo ya atĩ bũrũri ndũikarĩte wega. No tũgĩũka kũrĩ we Bwana Kagiri, Mercy nĩ atwĩre endagia indo cia maĩ, na tũkiuge mũndũ no auge okorwo he handũ areka arenda gwĩkĩrĩrwo tũmaĩ ndekwamba gwĩkĩrĩrwo, ambe akĩrĩe. No kũrĩa kwa ene irabu rĩ, tũtigwĩciria nĩ tuonaga gũkĩhwo andũ. Inyuĩ mũrona economy rĩhana atĩa? Nyambe ngeithie aikari othe a Kiambu na andũ arĩa makĩndũmĩte gũkũ marĩ o ene irabu thĩinĩ wa itũra rĩa Kiambu. Na ngĩaria ũhoro wa ene irabu, njaragia ũhoro wa andũ arĩa mendagia njohi ĩrĩa njĩtĩkĩrĩru nĩ watho. Ndigagĩikare haha ũkĩnjĩte ciamani wa chang'aa kana wa bangi kana wa madawa. Koguo njaragĩrĩria njohi ĩrĩa njĩtĩkĩrie nĩ watho, ĩgerete gwa KRA ĩgathimwo, ĩkoneka nĩ njega, nĩ ya kũhũthĩrwo nĩ mũndũ, na ĩgacoka ĩkendio thĩinĩ wa irabu citũ. Koguo nyambe ngeithie andũ acio. Nĩ makoragwo mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, no ningĩ nĩ mokagĩra o mũthenya o mũthenya rũcinĩ kũgeria kũhakikisha atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wagĩa na income. Nyambe njuge andũ aingĩ matirĩ mataũkwo kĩndũ gĩtagwo igoti nĩkĩ. Igoti nĩ mbeca iria thirikari ĩhotaga kuoya kuma kwĩ mũndũ, na nĩ compulsory, ti voluntary. Nĩ yoyaga kũrĩ andũ arĩa yandĩkĩte, ĩgatinia kĩndũ nĩgetha kĩgĩna kĩa bũrũri gĩkorwo na mbia, na nĩ ĩcokaga ĩkarĩhia the services iria cikoragwo ho. Wakorwo wĩna kabiacara, thĩinĩ wa biacara yaku nĩ mendaga kuoya tũbeca nĩgetha mahote gũtwarithia maũndũ marĩa bũrũri wĩnamo na mbere. Twĩna thigari irenda kũrĩhwo, twĩna jeshi, twĩna mandagĩtarĩ na andũ arĩa angĩ. Koguo services icio nĩ ciendaga gũkorwo ikĩrĩhwo, nao no makĩendaga kwĩrĩha oroho. Koguo magagĩtinia kagoti, nĩkĩo rĩtagwo igoti, nĩgetha rĩhote kuoywo rĩthiĩ rĩkarĩhe services iria thirikari nayo ĩkũhota kũhe andũ. Na waigua nĩ compulsory, nĩ kuga atĩrĩrĩ, rĩgũtinio nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Thirikari ndĩrĩ mũgũnda ũngĩ ĩrĩmaga, ĩrĩmaga kuma kũrĩ andũ, na koguo andũ acio nĩo matinagio igoti. No rĩu ona rĩatuĩka compulsory, he hĩndĩ rĩkoragwo rĩ excessive, ũgakorwo rĩu ningĩ nĩ wa oppress mũno, ũkahinyĩrĩria mũndũ ũcio ũrarĩha igoti rĩrĩ. Rĩa mũico tũrĩkagĩrĩria gũkorwo atĩ nginya rĩngĩ biacara ta ĩyo ĩrarĩhaga igoti ĩyo nĩ yakua, tondũ nĩ ũmĩtirie mũno. Gĩkũyũ kiugaga yenda mũno ĩkũraga rũrĩra. Koguo rĩ, haha tũkĩarĩrĩria ũhoro wa igoti na wonjoria, mwonjoria wothe ũrathiĩ kũgĩra kĩndũ ta kũu ũguo ndaigua China agĩũka nĩ ũgũkora nĩ ararĩhio igoti rĩa kũingĩria indo icio bũrũri-inĩ, nĩgetha thirikari ĩkorwo na kĩndũ. Thirikari ĩho ĩhote kũiganania igoti rĩrĩa tũrarĩhia na indo ici ciroka na mũndũ ũrĩa cirakinyĩra, kana nĩ rĩgũkorwo rĩ nĩ rĩgũkorwo rĩ consumerate. No rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo, tũkoraga rĩngĩ andũ arĩa me thirikari-inĩ marenda kwĩngĩnji na mbeca iria cironeka. Mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra mũno nĩ ũrĩa ũrahota gwĩtia igoti rĩingĩ. Na nĩkĩ gĩcokaga gũcũngĩrĩria nĩ atĩ kũrĩa thĩ rĩ, macinani rĩ, services nacio cikagĩa goro, rĩu andũ makanjia gũciũrĩra. Ũrakora kwĩna andũ marahota kũrehe indo rĩngĩ ta mbembe, cioka ũgakora citingĩthĩĩrwo Kenya, tondũ igoti rĩrĩa rĩkĩrirwo thitima-inĩ nĩ rĩũkire igũrũ mũno. Mũndũ akaroria mbembe ciake rĩngĩ kũndũ ta Uganda, na ndĩraria ũhoro wa mbembe tondũ indara itũ nĩ ĩhũthagĩra mbembe, nĩ ĩhũthagĩra mbarĩ. Nĩ ngũcoka njarĩrie ũhoro ũcio. Koguo cigathiĩ gũthĩĩrwo Uganda tondũ nĩkuo thitima rĩngĩ ĩna raithi, cigacoka cikarehwo Kenya. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩkĩ gĩgũtũma igoti rĩrĩa tũgwĩkĩra rĩtikũingata mũndũ ũcio ũronjorithia, kana mũndũ ũcio ũrenda gũthĩithia, kana mũndũ ũcio wĩna factory arenda kũiga. Haha nĩho measures citarĩ ciekĩrwo njega cia kũhakikisha atĩ nĩ twa guard bũrũri witũ, na potential ĩrĩa twĩnayo ĩkorwo atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma na nja. Rĩu ngiuge atĩrĩrĩ, all in all, nĩ ngũkwĩrĩte enda mũno ĩkwĩraga rũrĩra ta idara ĩrĩa niĩ ndĩ, idara ĩrĩa tũrĩ ithuĩ, ũkoraga magoti marĩa twĩkĩrĩirwo. Waigua he hĩndĩ tũratũraga tugaga atĩ njohi nĩyo ĩtongoretie thĩinĩ wa gũcokia returns. Tũracoka tũrakĩhĩtũkwo nĩ kambuni ingĩ na ndigwĩtinda ngĩgweta. Rĩu tũkĩrĩ namba 2 kana 3 hau. No rĩrĩ, ũkoraga he kĩndũ gĩtagwo excise duty. Na excise duty watua kũmĩrora wega rĩ, ĩkĩragwo ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa nyambe njarie ũhoro wa njohi, tondũ niĩ ndĩ thĩinĩ wa idara ĩyo nĩyo nyendagia. Ĩkĩragwo njohi ĩtarĩ ĩrauma factory, hena kĩndũ gĩtagwo excise duty, na no igua nĩ compulsory. Koguo ũgakoraga rita ĩmwe rĩ, nĩ kĩndũ ciringi 70 rĩu ĩrarĩha ĩtarĩ ĩrauma factory, ciringi 140. Koguo gĩkorwo rita ĩmwe nĩ ciringi 140, nĩ kuga cuba ĩmwe nĩ ciringi 70. Wathiĩ mabũrũri marĩa tũriganĩtie rĩ, ũgakoraga nĩ marahota kwenderia andũ ao cuba ĩyo ciringi 100. No ithuĩ tũtingĩhota Kenya, tondũ ciringi 70 nĩ ciambire harĩ cuba nĩ cioirwo nĩ thirikari. Yauma factory yacoka yoka nĩgetha niĩ hote kũmĩona rĩ, yekĩrwo ningĩ kĩndũ gĩtagwo value added tax. Tuma na excise duty, rĩu tuoka ningĩ value added tax. Value added tax cuba ĩyo warĩha ningĩ 16%. Ĩrĩa excise duty yuma 20%, rĩu ningĩ 16%. Cio nĩ cioka 36%. Nĩ kuga rĩu nĩ yakinyia ciringi 100. Ningĩ ndatua kũmĩenderia We mwonjoria, we customer wakwa rĩ, na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhoyagĩrwo nginya nĩ andũ a kanitha, ithuĩ andũ a irabu tũgũtũmana mahoya tũhoyagĩrwo. Ningĩ njoke ndĩhio ningĩ no thirikari kĩndũ gĩtagwo turnover tax, atĩ harĩ mbeca iria ngũrĩte na iria ndongerera we nĩgetha nyone baida, ĩyo nĩyo turnover. Ningĩ ndĩhio kagoti kangĩ keho karĩtwa turnover tax 3%. Hagacoka hagoka mũndũ ũngĩ nake wĩtagwo tourism levy, nake akauga atĩrĩrĩ, harĩ kĩrĩa gĩothe ũrendia nĩ ndĩrenda 2%. Icio nacio nĩcioka 5%. Koguo ũgakoraga kĩndũ gĩkĩ tũrendia ithuĩ na kĩragwo nĩ kĩũru, na nĩ tũhũragwo mũno andũ othe, nginya ndiũĩ kũrĩa atongoria marutire kacumba atĩ hingo ciothe mũndũ atuĩka mũtongoria arathiĩ kũrũa na njohi. Tũtibataire gũthiĩ kũrũa nayo tondũ nĩ igoti thirikari ĩroya, tondũ ĩkĩrĩ ningĩ na magoti mangĩ ngũgũtarĩria matarĩ ho. Rĩu icio nĩcioka 5%. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, njohi ĩno ĩtananginyĩra rĩ, thirikari nĩ yambire kũrĩa ciringi 100 kana 100 rĩa kĩndũ harĩ cuba ĩyo ĩmwe ĩiki. Then nake mũndũ ũrĩa ũthondekire rĩ, ekuona kĩ? Angĩkorwo njohi ĩno ĩrĩkinya gwakwa ĩna ciringi 170 rĩ, nĩ kuga we ona mbeca nini gũkĩra thirikari. Ĩcoke ĩkorwo hena distribution chain, nao mekuona kĩ? Koguo nĩkĩo ongorwo nĩ kĩndũ ta njohi, na ndaheana njohi example tondũ nĩkuo ndĩ. Ũngĩtua kũrora bill yaku ya thitima, nĩ warĩhaga token. Ta wĩyũrie, token ĩyo warĩha rĩ, ũrore hidden charges nĩ cigana. Ũgakora tũmagoti tũngĩ ũrarĩhio, ũgakora token ya ciringi 100 rĩngĩ warĩha ciringi kĩrĩa ũkuona nakĩo nĩ gĩa ciringi 40, 30. Ũthiĩ harĩ igoti rĩa maguta o taguo, ũrore thĩrĩ maguta marauma atĩa, ĩ Kenya magĩkinya marakinya na mbia cigana ũna, nĩkĩĩ gĩatũma mahaice? Ũgakoraga rĩu nginya Kenya nĩkuo kwĩna goro, kũrĩa kũngĩ kwĩna raithi. Haha nĩho tũrauga atĩrĩrĩ, nĩ hagĩa na igoti excessive. Igoti excessive rĩ, no korwo mũndũ no akĩigue ona no ahote gũkĩrĩha ĩ, kana akĩrĩhe agĩkiugaga nĩ bũrũri witũ tũraka. Mũraiya o wothe egũcoka eyũrie kĩũria kĩmwe, na rĩ igoti rĩrĩ rĩarogotwo na njĩra ĩno yothe rĩ, rĩrahũthĩka atĩa? Nĩ tũgũka hau ha ũrĩa igoti rĩu rĩrahũthĩka, bwana Kagiri, na nĩ thengio mũno. Tondũ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mathabu tũrĩ nao gũkũ thĩinĩ wa studio, nĩ ke rĩu tũthiĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio nĩgetha tũigue gũgĩkinyĩria atĩ Kagiri nĩ arakaya nĩ ũndũ wa magoti. Thirikari ĩkoragwo ĩkĩte mathabu mayo atĩa? Haron Njoroge wa Maina, mworono waku. Thengio mũno Gathoni. Tũgwatarĩria mwena ũyũ wa studio tũrĩ na andũ mohĩgĩrĩire rĩu mathabu, maũndũ-inĩ ma mathabu. Haha nĩ mathabu matheri, nĩ gĩthomo gĩtheri, nĩgetha matwĩre ũhoro wa mathabu marĩa thirikari ĩreka, na tũtiramenya tũrarĩria thirikari ĩrĩkũ, tondũ mwena ũmwe wa thirikari ũrauga economy ti rĩega, no mwena ũngĩ ũkauga nĩ rĩega. No ataramu a mathabu tondũ me haha rĩ, nĩ megũtwĩra nĩ mwena ũrĩkũ tũbatiĩ gwĩtĩkia. Na wega nĩ atĩ onao enyewe nĩ onjoria na nĩ andũ mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ megiĩ wonjoria, ũguo mekĩrĩte ngũbia icio igĩrĩ. Na kwanjĩrĩria harĩa haraihu na niĩ tũrĩ na CPAK Peter Mũngai Kĩmani. Tũkũnyite ũgeni gũkũ Inooro TV kwerotera rũcinĩ. Nĩ kwega biũ, thengio biũ Haron na athikĩrĩria Inooro. Karibu thĩinĩ wa uge waku. Njĩtagwo Mũngai wa Kĩmani kuma itũũra rĩa Gĩkambura kũrĩa Kikuyu. Nĩkuo tũrutagĩra biacara ya ũrĩmi, koguo ngeithia arĩmi othe kuma kũrĩa mwena wa Kikuyu, Gĩkambura, mĩena ĩyo gũthiĩ nginya Kamangũ. Yes, nĩkuo tũrĩmaga more so poultry, ũrĩmi wa ngũkũ cia matumbĩ, cia nyama, cia kienyeji na tũmaũndũ ta tũu. Good. Thank you mũno bwana Peter Mũngai kana Mũngai wa Kĩmani, nĩguo ndaigua ũreĩta wega. Yes, Mũngai wa No ate Kĩmani. Rĩu Peter. Yeah. Thank you, thank you mũno Peter. Yes. Haha hakuhĩ na niĩ mwĩroreri tũrĩ na ndagĩtarĩ Alex Kamau. Ndagĩtarĩ Alex Kamau nĩ mũtaaramu wa wonjoria na no mũrutani. Tũkũnyite ũgeni kwerwo atĩa, ndagĩtarĩ? Thengio mũno, ĩĩ kwega biũ bwana Harũni. Ĩĩ. Very good. Tũkũnyite ũgeni kwa Inooro TV, na nĩ thengio nĩ gũtuonera kamweke. Ĩĩ. Uma handũ uma a bit held up kidogo. Ĩĩ, thengio mũno nginya nĩ gũkĩnjeterera ona gũtuĩka ndina gĩcererwo mũno. Nyuma kũndũ ngũthomithagia. Ĩĩ, na thomithagia maũndũ makonainie na biacara, ũhoro wa taxation na ũhoro wa gwĩka mathabu, nĩ wĩtagwo accounting na finance. Na hingo ĩrĩa itarĩ kĩrathi rĩ, nĩ ngoragwo na kambuni ndutaga wĩra nayo ya gwĩka mathabu na ya gũtara onjoria. Ũrĩa magũcokia marĩhi mao ma magoti na ũrĩa mangĩhota nginya kuoya ngombo iria ciĩna citarĩ na goro mũno na kũmekĩra mathabu. Koguo ngorwo tũtararĩrĩria ndeto ĩno ya onjoria rĩ, ngoragwo ngĩmanyitĩrĩra mwena ũcio ũngĩ. Ĩĩ, thengiũ mũno. Thengiũ mũno, ndagĩtarĩ Alex. Nĩ ngatho na nĩ ũndũ wa gũtuonera kamweke. Twanjĩrĩrie he bwana Mũngai. Wĩ mwonjoria na wĩ mũtaaramu wa maũndũ megiĩ wonjoria kana economy, kana mũtaaramu wa mathabu. Wonjoria-inĩ waku ũcio, ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩithia ũcio wa ngũkũ, kũringana nawe maũndũ mahana atĩa kĩwonjoria? Well, maũndũ nĩ maritũ ka maũndũ nĩ mathiĩte makĩritũhaga. Ũrĩa tũiguĩte riboti cigana ũna, maybe ta wiki ĩmwe, 2, 3 hĩtũku, mbembe gũtirĩ, cina goro, thirikari nĩ ĩkuona ũrĩa cigũikũrũka. Mbembe o ici tũrarĩrĩria cia mũtu ũyũ ũrarĩo nĩ andũ nocio ithĩagwo nĩgetha kuonekane maize germ ĩrĩa ĩgũthondeka irio cia ngũkũ, cia ng'ombe, cia kĩrĩa kĩngĩ. Koguo nĩ kuga thogora nĩ ũthiĩte igũrũ kana the cost of production nĩ yongererekete to raw material ici locally citironeka, iria ciraima na nja ciroka na bei ya igũrũ. Koguo the cost of production nĩ igũrũ. Now the imbalance nĩ atĩ ngũkũ ĩno yarekia itumbĩ rĩrĩ rĩathiĩ thoko, thogora warĩo nduongererekete. Thogora wa irio nĩ wongerereka, thogora wa thitima nĩ wongerereka, tokorwo nĩ tũcui tũtũ nĩ tũrĩ brudwo, thitima, makara na indo ici ciothe, thogora nĩ wongerereka, but the final product mũrĩmi arendia, bei yayo ndĩnongerereka. Koguo ũgakora mũhuko wa mũrĩmi no gũkundera ũrathiĩ ũkunderete. Koguo hatangĩũka tũmaũndũ thirikari ĩkũgeria kũrora yone ũrĩa cost of production ĩkũnyiha, tondũ one kaũndũ kamwe kega ũhoro wa Kenya, and more so gũkũ kĩrĩma tũkĩrĩ, nĩ atĩ andũ nĩ erutĩri na nĩ andũ merutagĩra wĩra. But wahota gũkora mũrĩmi ũyũ okĩrire kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ atinde tungumanĩtie na wĩra, but then kĩrĩa kĩracoka mũhuko kĩrathiĩ o gĩkunderete nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũrĩa tũtũthiũrũrũkĩirie kana tũmaũndũ tũrĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtũteithia. Rĩu tũcokete tũkaigua rĩngĩ atĩ he tũmagoti tũkuongerereka tũkonainie na indo ciĩgiĩ ũrĩmi. Well, mathabu mau no mage gũtwarana mũno, to nĩ kuga nĩ ta twakĩnina mũrĩmi. And looking back 2, 3 years ago, since COVID, the formal employment ĩkoretwo on the decline, and more so and andũ nĩ ma embrace technology and a lot of things, so mawĩra ti maingĩ, the formal employment as it were. Mbeũ njĩthĩ aingĩ makorĩra thĩinĩ wa ũrĩmi na tũmaũndũ ta tũu, but then kũrĩa morĩra nakuo kũrathiĩ tũmĩeke tũkunderete, ũhoro ũcio ũgathiĩ ũritũhĩte makĩria, yes. Na bwana Mũngai, wĩ biacara-inĩ ũguo nĩ kuga other than cost ningĩ ya production, ĩyo rĩu ĩtuĩkĩte mũrigo kũrĩ mũrĩmi, either wa ngũkũ, wa iria, wa ng'ombe, thogora ũcio wa ũrĩmi ũgakorwo wĩ igũrũ mũno. Ningĩ no ũrĩbatara ningĩ kũrĩha magoti rĩu ma biacara matarĩ rĩu ma kũgũra irio icio cia mahiũ na kĩ. Namo mau mahana atĩa? Magoti, now thirikari nĩ ĩthiĩte, maigaga tightening the screw, makĩohaga kũrĩa guothe mwonjoria angĩrakĩrĩ na ka relief kanini. But then ũgagĩkora thaa ici, within the finance bill ya 2025, the proposed finance bill, part of tũmaũndũ tũrĩa maraiga nĩ atĩ he tũmaũndũ tũgũthenga twa data privacy, atĩ ũmũthĩ no mathiĩ bengi na maige nĩ mekwenda kuona statement ya mũrĩmi ũyũ, no mende kuona statement ya mwanabiacara ũyũ. Koguo nĩ kuga thaa icio ona angĩkorwo he mbeca wandũmĩire gathirĩ ndarĩ nako warĩ nako gakwa ka 50,000 na cigere akaunti-inĩ ĩyo, mangĩgeka ithabu na manjĩre mbeca ici nĩ ũgũbatara kũrĩhĩra rĩu, ũgakora nĩ haritũ, nĩ haritũ, yes. Thank you, thank you muno, bwana Mungai. Nĩ tũgũka tũgũcoka tũcoke kũrĩ we. Ndagĩtarĩ Alex, mũthenya wa ju mũthenya wa kiumia, mambũra-inĩ ma Madaraka, twaiguire ndũmĩrĩri ya president kũrĩa mwena wa Homa Bay akiuga economy nĩ rĩkũrĩte, na kiugo nĩ kĩranjia gũthiũrũrũka, the word is getting round that economy nĩ ĩkũrĩte, na no wĩra bila wasiwasi, na akiuga atĩrĩrĩ, makĩria ũrĩmi, na no igua bwana Mũngai e ũrĩmi-inĩ ũcio, ũrĩmi nĩ ũkũrĩte, na nĩ ũndũ wa ũheani wa bataraitha, maũndũ ta macio, thogora wa irio, kana thogora wa mũtũrĩre, inflation, ĩgakorwo atĩ nĩ ikũrũkĩte. Inyuĩ mwĩ harĩa mũrĩ ataramu rĩ, ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa twĩ nayo? Tondũ nĩ twaigua kuma kũrĩ onjoria, na rĩu mũtaramu Mũngai na mwonjoria, anga mbica ĩyo tiyo? Inyuĩ mũrĩ ataramu rĩu mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ĩyo nĩyo mbica kana kũhana atĩa? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu. Nĩ ingiuga ona kuma hingo ndemenyire rĩ, gũtirĩ kwagĩra ũguo kwagĩrĩte ũmũthĩ. Kuma hingo ndemenyire, tondũ economy rĩ ĩroragwo na indo inya. Ĩkarorwo na kĩndũ gĩgwĩtwo bei ya njoherera ĩrĩa ĩtagwo interest rate. Thaa ici ĩkĩrĩ kĩndũ ĩrĩ 10%, nĩ kũrĩ hingo ĩrarĩ 13.5%. Tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩa mbeca ya Kenya ĩracenjania na iria ingĩ. Thaa ici ĩracenjania na ciringi 121, 129, nĩ kũrĩ hingo ĩracenjanagia na 162. Tũcoke tũrore kĩndũ gĩgwĩtwo nĩ andũ aigana matandĩkĩtwo wĩra, ĩtagwo the rate of unemployment. Ĩyo nayo ĩrĩ 7%. Koguo ĩronania harĩ andũ 100 rĩ, no andũ 7 maretha wĩra. Na tũngĩrora nginya ũrĩa rĩu mũnene wa bũrũri arakiugire rĩ, ũhoro ũrĩa tũragĩkũra rĩ, nĩ tũrakũra na gatĩna ga 5.5%, hingo ĩrĩa thĩ yothe rĩ ĩrakũra na 3.3%. Koguo rĩ, hau ngauga nĩ tũhĩtũkĩte 100%. No ũgĩtware mwana thukuru, ũtware ũgĩtwara mwana thukuru rĩ, ũcoke ũnyitanĩre na arimũ makũiyĩre kĩgeranio rĩ, mwana ũcio akahĩtũkithio kĩgeranio rĩ, no ũgakũria mwana 2 plus 2 ndaramenya. Rĩu ũguo kaũndũ kau ndatarĩria nĩguo kahuana. Mwana ũyũ nĩ arahĩtũka mũno maratathi make, performance nĩ 100% na 90%. Ĩ wona inflation ĩrathoma atĩa? Nĩ tick, thaa ici ĩrĩ 4%, 2022 December rĩ. Atwĩrire ĩ 3. Ĩrarĩ 3, nĩ ĩracokire ĩroka 4%. Ngwĩciria ya April ĩrĩ 4, ndanagweta wega, no akĩanjĩrĩria rĩ yarĩ 9%. No ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, ndeto ici tũtingĩmĩthikĩrĩria, tondũ ndeto ici na nĩguo kwĩragwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo ũrarũmĩrĩra, angĩkorwo ũrenda o mwana waku ahĩtũke rĩ, na nĩkĩo nginya twehereire gĩthomo gĩkĩ gĩgwĩtwo gĩa 844 rĩ, nĩgetha tũke gĩa CBC rĩ, tondũ kĩa 844 ona aciari nĩ mekaga mĩtugo mĩũru, ona arimũ nĩ mekaga mĩtugo mĩũru, mwana akahĩtũka no gũtirĩ kĩndũ oĩ. Rĩu ona thirikari ndeto ici ĩratũhe cia kĩrĩa cia inflation nĩ ĩthiĩte thĩ rĩ, ĩgatwĩra bũrũri nĩ ũkũrĩte wega rĩ, ĩgatwĩra ciringi ĩrĩ thĩ rĩ, no ũcio no ta mũndũ wĩyogete, no ta mũndũ wĩkĩrĩte nguo theru no ndeyogete, ta mũndũ ũragũthekia no nĩ mũhũtu. Koguo niĩ ngauga kũringana na ũguo information ĩrĩa andũ arĩa mekĩte maraheana ũhoro ũcio rĩ, na andũ arĩa maraheana ũhoro ũcio nĩ andũ magwĩtwo Kenya National Bureau of Statistics, andũ magwĩtwo Central Bank of Kenya marĩ o hau, na ona Treasury ĩrĩ o hau. No ũhoro ũcio ũngĩũnyitithania na reality ĩrĩa ĩrĩ on the ground rĩ, nĩ nguga citiraiguithania. Koguo nĩ kũrĩ mũndũ ũrahenia ũrĩa ũngĩ, ĩĩ. Reke ngũrie atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ, mathabu maya rĩ, ndiĩ kana tũbatiĩ kũmarora na harĩa tũrarĩ, kana tũbatiĩ kũmarora na harĩa thirikari ĩno yoeire? Tondũ ũkĩringithania, gĩtũmi gĩa kũũria ũguo rĩ, thirikari ĩno tuge ĩkĩoya wathani rĩ, na yokire na kĩĩranĩro kĩu gĩa kũhũthia mũtũrĩre kũringana na ũrĩa warĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. na gũkũria economy na kĩ na kĩ. Makĩingĩra rĩ, ciringi ya Kenya akorwo ndirahĩtia August rĩ, yakũranagio na ciringi na dola ĩmwe na ciringi 123 hau 122. No maroka maramĩtwara thirikari-inĩ ĩno maramĩtwara 160 kĩndũ, ĩracoka rĩu ĩracoka 129. No nona tũtikĩrĩ tũragĩcoka harĩa twarĩ. Ithabu rĩu rĩhana atĩa? Maũndũ maya ngwĩciria nĩ tũrĩgĩa na njĩra ĩngĩ ya gũthima maũndũ, tondũ ũhoro wa nĩ gũtuĩkaga nĩ kũrĩ mũnene ũmwe wa bũrũri kana gataũni arĩ meya kwarĩ na mbĩa nyingĩ mũno. Koguo nĩgetha ahũrane na mbĩa icio rĩ, augire o mũndũ arehe mũtinga ũyũ wa mbĩa rĩ, nĩ ndĩmũheaga mbeca. Koguo eciragia hingo ĩrĩa akona mĩtingo ĩyo ĩingĩhĩte mũno rĩ, nĩ akamenya kũu gũtirĩ na mbĩa, tondũ mbĩa ciothe ĩramaanisha hihi nĩ ĩkĩũragirwo. No andũ nĩ mohĩgĩte handũ ha morage mbĩa rĩ, ona nĩ gũcirera macireraga nĩgetha mone mĩting'oe, mamĩrenga mĩting'oe makamĩiga ĩciarane. Koguo rĩ, gĩthimi kĩrĩa mũtongoria ũcio wa bũrũri ahũthĩrĩte nĩgetha amenye mbĩa nĩ cirathira rĩ, gĩtiarĩ kĩega. Na nĩkĩo ndĩrauga nginya gĩthimi kĩrĩa thirikari ĩkoretwo tondũ ĩkiuga atĩ andũ 7 harĩ 100 nĩo matandĩkĩtwo wĩra rĩ, ũcio ti ũhoro wa ma, tondũ mbeũ njĩthĩ ĩrĩa ĩtarĩ na mawĩra rĩ, ta rĩu niĩ ingĩthiĩ handũ ta mathiko handũ kana handũ ndĩranyitana na andũ aingĩ kũrĩa gĩcagi, nĩ ngoraga na andũ aingĩ mũno mena maratathi mathomete mũno, andũ mena Bachelor of Commerce, andũ mena nginya CPA, makĩnjũria wĩra, na angĩ maugage ona 10,000 matiregete. Koguo statistic ĩno ya kuga atĩ nĩ gacunjĩ ka 7 harĩ 100 rĩ, kau ndigwĩtĩkania nako. Ona gũtuĩka ta rĩu magĩũka ũngĩmoria nĩkĩ maugĩte ũguo rĩ, maugaga atĩrĩrĩ, tũragia tũgĩka tũkĩheana ũhoro ũyũ rĩ, tũra consider mũndũ wĩna mĩaka 18 nginya mĩaka 65, ũcio nĩ tũramũ-consider mũndũ ũtarĩ thukuru, tondũ mũndũ ũtarĩ thukuru na mũndũ ũrĩ thukuru na mea ndaretha wĩra. Nĩ tũra consider mũndũ mũrwaru kana mũndũ ũtangĩhota kũruta wĩra tũtiramũ consider. Na then rĩu harĩa kaũndũ ga bani rĩ, maugaga atĩrĩrĩ, tũconsideraga andũ arĩa maretha mawĩra. Koguo no gũkorwo hihi mbeũ citũ rĩ, nĩ cia give up, tondũ maikirie mayuthi mbeũ citũ njĩthĩ, nĩ magivire up, maikia mawĩra, magĩetha mawĩra, maikia maratathi rĩ, na magakorwo matiraheo positive feedback rĩ, magĩtiga gwĩka atĩa, gũthiĩ na mbere na gwethaga mawĩra. Koguo makiuga gacunjĩ ka 7 harĩ 100 rĩ, magetetera ũguo makauga ithuĩ rĩ, angĩkorwo mũndũ ndaretha wĩra rĩ, tũtingĩkĩmenya kana nĩ arenda kana ndarenda. Ithabu rĩngĩ ndagĩtarĩ Alex, nĩgetha tũcoke tũthiĩ kũrĩa matũũra-inĩ rĩ, nĩ ta rĩu thirikari ĩkĩingĩra August mweri wa gĩthurano-inĩ mweri wa 8 nĩgetha ĩingĩre mweri wa 9 rĩ, 2022 rĩ, maguta rĩ, betũrũ rita ĩmwe rĩ, yarĩ ciringi 159. Ũmũthĩ tutanakinya ũmũthĩ rĩ, nona ma 159 makĩingĩra wathani-inĩ, magĩũka magĩtwara maguta macio nginya hĩndĩ makinyire 218, I think ma 20 hau ũguo a lita. Rĩu magĩcoka makĩmacokia thĩ, magĩũka 170, thaa ici nĩ 174, 175 hau ũguo. So ĩyo nĩ growth, nĩ economic growth hĩndĩ ĩrĩa ũtacoketie harĩa we wamakorire, no na hĩndĩ ĩyo no twakayaga me 159, no ũtamacoketie hau rĩ, no wĩhũre gĩthũri uge atĩ economy nĩ rĩrakũra. Aca, ndũngĩhũra gĩthũri, ndũngĩhũra gĩthũri, tondũ ona thirikari ĩyo ĩngĩ ĩkĩehera rĩ, twarĩ na kĩndũ VAT yarĩ 8% yarĩ thogora wa maguta. No thirikari ĩno yoka rĩ, nĩ yacokire ĩgĩthikĩrĩria thauti ya andũ a IMF na njĩra yarĩ nene mũno, na andũ a World Bank, tondũ na finance bill na budget ici tũkoretwo tũgĩthondeka na gũcenjia mawatho ma magoti rĩ, tũkoretwo mũno tũgĩthikĩrĩria andũ acio, tondũ wĩragwo nĩgetha tũheo mbeca rĩ, tũkoragwo tũrĩ ngombo ciao. Na koguo ta rĩu thirikari ĩyo yarĩ hau kabere rĩ, nĩ yaheanĩte kĩndũ gĩtagwo subsidy, kũnyihanyihia bei ya nginya maguta, nĩgetha tondũ maguta mahũthĩkaga harĩ sector ciothe. Ta rĩu ngĩũka haha, nĩ ndagĩũka na ndahũthĩra maguta ngĩũka na ngari, kĩndũ kĩrĩa nginya thitima ta ici tũrakĩona nacio haha, nginya maguta mahũthĩkaga kũndũ guothe, nginya mũrĩmi no areka atĩa, no arahũthĩra maguta manufacturer. Koguo thirikari nĩ yonete ĩrĩ wega kũheana subsidy subsidy ya kĩndũ gĩgwĩtwo maguta nĩgetha atĩ nĩgetha ĩhote gũteng'eria kana gũkũria economy. Na nĩ kũrĩ mũndũ ũngiuga kĩndũ ta maguta gĩtiagĩrĩirwo kũheo subsidy, no ũkorigwo atĩrĩrĩ, angĩkorwo nginya kĩndũ ta gĩthomo nĩ tũrakĩhe subsidy rĩ, nĩgetha andũ magĩe na gĩthomo mahote kũgĩa na ũmenyo wa gũkũria economy rĩ, ona maguta no taguo mahũthĩkaga nĩgetha gwĩka atĩa, gũkũria bũrũri. Koguo ndingiuga bũrũri nĩ ũthiĩte wega, tũti na ona gacĩra karĩa tũgereire rĩ, tondũ tũkoretwo tũrĩ siasa-inĩ kuma hingo ĩrĩa twanjĩrĩirie 2022 nginya tũrorete 2027 rĩ, gũtirĩ na mwĩhoko mũnene, no tũtingĩgĩkua ngoro. Ndũngĩtumania ũguo ndagĩtarĩ. Mwĩroreri wa Inooro TV, ĩno nĩ tabarĩra ya uge waku, na haha nĩ tũgũthikagĩrĩria tũkĩarĩrĩria maũndũ marĩa makwĩgiĩ. Ta rĩu ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ kũrĩa wonjoria wa bũrũri werekeire. Nĩ tũgwendaga kũigua kinyagia uge waku, na nĩkĩo tabarĩra ĩno ĩtagwo uge waku, nĩgetha onawe ũkahota kwĩyaria tũgakũigua. Na rĩu nĩ ihinda tũigue aikari a Kĩrĩnyaga uge wao ũkĩrehwo nĩ Boni wa Thuku. Ngatho ngakwamũkĩra kaunti-inĩ namba 20 gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩthikĩrĩria uge wa aikari ũhoro wĩgĩmainie na maũndũ megĩmainie na mũtũrĩre, ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo rĩngĩ kĩbiathara marakorwo magĩtwarithia na njĩra ĩhana atĩa, na gwakinya kana mbeca iria marathũkũma nĩ irakorwo igĩtwarana na mũtũrĩre ũyũ. Twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kũringana na kwĩrĩrio hau ũguo, twanjĩrĩrie marĩtwa no twĩre kũringana nawe thogora wa mũtũrĩre ũrathiĩ atĩa, we kĩrĩa rĩngĩ ũrathũkũma nĩ wona ta kĩratwarana na mũtũrĩre? Ba marĩtwa njĩtagwo Wacira, no ba mũtũrĩre ũtũ naguo eke njuge mũtũrĩre ũtĩ mwega ona vanini, mũtũrĩre ũrathiĩ na mbere na kũthũka ũrĩa kũrakia. Ta rĩu ũmũthĩ ũyũ aba tũraria ũguo njikarĩte mathaa ta merĩ na gũtirĩ kĩndũ ndĩmba ndĩrakua, na mũciĩ ndĩromweterere. Bikibiki ĩno tũrathũkũma nayo ibinda rĩrĩ tũkinyĩte rĩu, indo no kuongerereka irongerereka, bikibiki ĩrathũka nginya mũndũ akamaka. Wakua customer ũkĩthiĩ kũmũtwara barĩa ũguo ndembia nginya ũkarigwo mũtũrĩre ũkobuganire atĩa. Ũmũthĩ ũyũ na rũciũ tũrarigwo gũgakorwo kũhana atĩa, tũkĩte kũthomerwo inyuĩ finalist mbiru, tũtiũĩ gũgũthiĩ atĩa to mũtũrĩre no ũrathiĩ na mbere na kũthũka. Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, thirikari ĩrarega gũtwĩciria nĩkĩ mũno mũno andũ ma mbonda mbonda, ithuĩ tũrabinyĩrĩrĩka mũno tondũ andũ ma mbonda mbonda tene tũrathũkũmaga wega, tondũ ndĩrona ngingĩria 1000 o mũthenya, ũmũthĩ ona 500 kũnyita nĩ binya. Reke tuge tũmabinyĩrĩku andũ ma bikibiki kwaria ũhoro wa ma. Nĩ ngatho, reke nyitane na mũikari ũngĩ nake atwĩre kũringana nawe mũtũrĩre ũkoretwo ũthiĩte atĩa, na mbia iria rĩngĩ mũrathũkũma nĩ irakorwo igĩkinyanĩria maũndũ marĩa mũndũ agĩkenda. Arĩ kwa marĩtwa njĩtagwo Mohamed, ndĩ mũikari wa gũkũ nguagĩra aba stage ya New Downtown. No thaa ici mũtũrĩre nĩ mũthũku mũno kũringana na nginya tũrathũkũma gũkũ kabere, tũtirathũkũma ũguo. Customer ũramũtwara nginya agakwandĩka thirĩ, mũkandĩkanĩra thirĩ. Rĩu kĩndũ kĩa mbere ona tũrarigwo nĩ atĩ mũtũrĩre tũgũikara naguo atĩa. Mbeca iria tũracĩbaga tũtiracĩba, nginya gĩa kũrĩa nĩ kĩrĩa areta thĩna. Mũtũrĩre ũragũtwarithia atĩa we kũringana nawe? Ai, mũtũrĩre ti mwega ona vanini. Not even ti kwega. Kwanja rĩu thirikari ĩno ĩkuo ĩratũhinyĩrĩria mũno, no tũhoe thirikari onakorwo nĩ maguta ĩgĩgũithie maguta, tondũ ona yagũithia maguta maũndũ nĩ mekwĩiga. Rĩu ndũngĩbota kũgũraga rita ciringi 100 macio na mũthii ũrĩa aronekana wa ciringi 50, ũgũkua 50 cigana, ũgĩkua 50 ithatũ maguta-inĩ rĩngĩ, tũgũikara ũguo hatuwezi kaa hivyo. So tungeomba hii serikali, no tũhoe thirikari ĩno wakorwo ni bei ya mafuta icoke thĩ, ona yacoka thĩ at least. Hii serikali kwanza ilikuwa ya mama mboga na watu wa bodaboda. I don't know what happened. Ndio ni hata kwathire yarĩ ya mama mboga na watu wa bodaboda. Sasa what happened? Sasa ilikuwa ni bottom up, sasa ni pocket empty. Tũrĩigara thĩ ũguo. Ndĩrenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, kũringana nawe mũtũrĩre ũratwarithia andũ thikũ ici na njĩra ĩhana atĩa? Wa marĩtwa nĩ Sofia wa kũthiĩ, na niĩ ũtani bakwa mũtũrĩre ũyũ nĩndĩriguo nditũbĩre biũ, tondũ nginya wĩra ũrĩa mũndũ araruta arabingũra ũkathi mĩthenya 3 nginya ndũrĩ wendia kĩndũ. Rĩu niĩ mũtũrĩre ũyũ nĩndĩriguo nditũbĩre biũ, nginya niĩ ngarigwo ka ngũthiĩ nakũ. Na iko ndũkwendia kĩndũ thikũ ta 3 nake mwene nyũmba no arabatara mbia? Na mwene nyũmba no arabatara ndĩmũrĩbe nyũmba, license nĩ njetererwe na maũndũ mangĩ mingĩ, kũrĩa ngomaga no gũkombora. Nginya rĩu ndĩrarigwo mũtũrĩre ũyũ ko gũgĩtũtwara atĩa. Ngatho ucio arĩ guo uge wa aikari kaunti-inĩ ya Kirinyaga arĩa makorwo magĩtarĩria uge wao wĩgĩmainie na ũrĩa thogora wa mũtũrĩre ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na makauga nĩ ma mũtũrĩre nĩ ũthiĩte na mbere na kũgĩa goro. Makauga atĩ kĩrĩa marakorwo magĩthũkũma nĩ rĩmwe nĩ kĩrakorwo gĩtagũtwarana na ũrĩa maũndũ makoretwo magĩthiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV gĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa gũtũmenyithia uge wa aikari a mwena ũcio wa Kirinyaga, na nĩ twakĩigua kũringana nao marauga maũndũ ti mega. No tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio, reke nyambĩrĩrie nawe Mercy. He hĩndĩ Alex ekwendete gũtũma ngoro ĩrũgame, no nĩ agĩcokire athathaũra nĩ atĩa kugaga ũhoro wĩgiĩ namba ya andũ arĩa matarĩ na mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Mũrĩ tonjoria na makĩria ũtũhe mbica ya ta kũrĩa Nyamakĩma-rĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ mũrarora mũkona anga kũrathiĩ gũgĩthũkaga ti kwega? Twambe tũnyitane atĩrĩrĩ, kũu tũrĩ wonjoria-inĩ, na ndirarĩrĩria Nyamakĩma peke yake, ndĩrarĩrĩria onjoria othe handũ maruma thĩinĩ wa Kenya. Ithuĩ nĩ ithuĩ tuoyaga andũ arĩa thirikari ĩtangĩhota kwandĩka, bengi ĩtangĩhota kwandĩka, na arĩa angĩ, kana andũ arĩa angĩ mũndũ araigua nĩ arenda gũkorwo thĩinĩ wa biacara, magoka nĩgetha marani ũhoro wa biacara kuma na gwitũ. Ciana ciarĩkia university, wamũira mũndũ onete handũ, mokaga kũria ibarũa na kũu gwitũ. Nĩwona? Andũ a TVET mandĩkagwo nĩ andũ arĩa mena projects, magoka kũgũrĩrwo materials gwitũ nĩgetha gũkorwo kĩ, nĩgetha gũkorwo mawĩra. Right now tũraria nawe, tũtikarĩte biacara-inĩ tondũ nĩ tũrona mbia, tũikarĩte biacara-inĩ tondũ tũtirĩ na gwa gũthiĩ. Korwo hena ũndũ ũngĩ ingĩka, no nyambe thengere biacara, ngacoka rĩrĩa gũkagĩra, rĩrĩa ngamenya atĩ ndahingũra mĩrango ũguo, wonjoria nĩ ũkũhe kĩndũ gũkenerera. Wandĩkani kũrĩa gwitũ haha njikaire, ndiraririkana rĩrĩa njĩrĩga kuona mũndũ mwerũ andĩkĩtwo thĩinĩ wa nduka icio tũkoretwo nacio. Na tondũ nĩ twaranagĩria na andũ a Gĩkomba na Kamũkũnji na kũrĩa kũngĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ũhana kũndũ guothe. Ithuĩ nĩ ithuĩ andĩkani arĩa anene ona gũkĩra thirikari, ona gũkĩra mabengi, ona gũkĩra ma insurance. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkuĩte mũrigo ũrĩa mũnene mũno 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 wa kwandĩka andũ a Kenya. Na hĩndĩ ĩrĩa wonjoria wakundera gwitũ, nĩkĩo ũrona ciana itirona gwa gũthiĩ ciarĩkia thukuru. Tondũ rĩu ndingĩoya mwana wene ndĩmũige hakwa nduka-inĩ, aikarage ũguo na ndĩmũheage mũcara, ngũkĩruta mbeca kũ cia kũmũrĩha. Tũtingĩtĩkĩra kwandĩka andũ tũtangĩhota kũrĩha, tũtingĩtĩkĩra kuoya ciana ciene ciũke cinyamarĩkĩre matuka-inĩ maitũ, magĩte mbeca na ciana irenda mbeca. Na ũnyamarĩku ũcio ũrona wĩna ciana na kũrĩa kĩrĩa, toguo mwanake ũcio ũrĩithagia ngũkũ aroiga. Angĩremwo nĩ kwandĩka anake erĩ a kũmũrĩithĩria ngũkũ kana atatũ, wandĩkani woima kũ? Ũngĩcoka kũrĩa thirikari, ko thirikari nĩ ĩikare thĩ na ĩkwĩre ũhoro wa ma, tũtiũĩ ũrĩa mandĩkanaga, tũtiũĩ ũrĩa marandĩkana. Maroya ciana citũ makamahe mawĩra atĩ maraciĩta atĩa? Contract kana interns. Internship. That is the word. Internship nĩyo maroya mwana tondũ ona ndĩ nake ũroetwo. Makoya ciana citũ thomu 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 makacihe intern. Mwana ũcio tondũ ndarĩ na gwa gũthiĩ akoya wĩra ũcio wa intern, akaheagwo anga ciringi 25,000, akaruta wĩra mĩeri 8, agacoka agacokio thoko ethe wĩra. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, mwana ũcio acokio kũrĩa agethe wĩra onĩkũ, na ũrĩa wĩna wĩra nĩ ũyũ. Twĩna ũgwati mũnene mũno mũno twerekeire thĩinĩ wa bũrũri witũ, tondũ nĩ waigua ithuĩ tũtirandĩkana, na nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũkĩandĩkana. Gwitũ kwagĩrĩire nĩ gũkorwo na movement nene mũno ya ciana iria irarĩkia form 4. Actually ciana iria irarĩkia form 4 ciũkaga gwĩkĩrwo ngia cia gũkindĩria na kũu gwitũ mandĩkwo nduka-inĩ iria ciĩkuo. Na arĩa marĩkia university, ũkona mwana ũrĩkĩte account nĩ ũkũmũhe wĩra agwĩkĩre mathabu hau. Nĩwona? Okorwo nĩ arĩa mekĩte engineering, ũkona mwana nĩ andĩkwo mwako-inĩ arorage mwako wa mũndũ wamũire etereire akona kĩ. Right now tũraria Gathoni, mĩako ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, private constructions ya mũndũ taniĩ kana tawe, nĩ mĩnini mũno. Kũrĩa gwitũ tũikaraga twetereire agũri arĩa mũndũ araka nyũmba yake akĩenda gũkomborithia andũ. Na right now tũraria nawe, ti ũrĩa twahingũraga nduka ũrarĩ na quotation ĩretĩtio ira, mũndũ agoka agakwĩra quotation ĩrĩa rĩ, ĩkĩra ngari ũtware, mbeca nĩcio ici. Nĩ ũreka quotation ĩyo na ĩkanina mwaka ũgĩkerwo ũtware indo mwaka mũgima, tondũ mũndũ ũcio no nginyanagia ecokanĩrĩrie. Na ingĩ ona arĩa mekaga developers nĩ mararora economy ya bũrũri witũ ĩrĩa hana makĩ mone kana nĩ megũikia mbeca ciao hau kana nĩ igũco kana nĩ igũcoka. Koguo kũrĩa gwitũ wandĩkani gũtirĩ, ndigũkwĩra nĩ kũrĩ, o ta ũrĩa thirikari onayo ĩtaratwandĩkĩra andũ, o ta ũrĩa bengi nacio itarandĩka andũ. Koguo ũguo ithabu rĩu mwanake ũrĩa ekugĩte, ndikũmenyete ndikũmenyete nĩ kĩnyũrĩ oima nakĩo, ndacoka ku understand athiĩ na mbere kwaria ko uma hakuhĩ, korwo uma hakuhĩ nĩ ingĩagũkunya na ngũrie we. Aikaraga bũrũri ũrĩkũ? We wĩna mũtwe mwega kaĩ Kenya mwena ũrĩkũ? Tareke tũigue kuma kũrĩ Kagiri. Kagiri, kũrĩa biacara-inĩ thĩna no nĩ ũhoro wĩgiĩ magoti kũingĩha ĩ, kana nĩ nginya ũhoti wa mũndũ ũrĩa mũkoragwo mwetereire gũka kũgũra kwaga ũhoti ũcio? Angĩkorwo harĩ andũ mamenyaga rĩrĩa andũ a bũrũri mena mbia nĩ ithuĩ, tondũ ithuĩ twendagia gĩkeno na gũtirĩ mũndũ wendaga kũrakara. Koguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akena kana agĩa na indo, nĩ endaga gũka gũkena, na ithuĩ tũkoragwo industry ĩyo ya gĩkeno. Na angĩkorwo ithuĩ twendagia gĩkeno nĩ tũrarĩra, nĩ gũkiuga ũmenye gũtirĩ kũndũ gũtararĩrwo. Na njuge atĩrĩrĩ, rĩrĩa andũ othe marĩhwo rĩ, mũico wa mweri rĩ, nĩ mageraga gwitũ nĩgetha moke magĩtige cia Kaisari, macoke makĩinũke na icio ingĩ. No rĩu gũkinyĩte atĩrĩrĩ, kĩrĩa gĩothe mũndũ arona nĩ gĩake gĩa kũrĩa na mũciĩ wake. Na hingo ciothe ũgĩkĩra capitation ya taxation, nĩ ngũiguĩte mũtaaramu agweta ũhoro ũcio, no nginya ũrore ũhoti wa andũ acio gwĩkinyĩria kũgũra kĩndũ kĩu na thogora ũcio ũrenda gũgĩkĩra. Nĩ hakinyĩte handũ indo nĩ ciambatire gũkĩra thogora ũrĩa ũhoti, nĩ ciambatire gũkĩra ũhoti. Gũkĩra ũhoti, andũ magia gwetha kĩndũ gĩtagwo alternative. Ta ithuĩ twendagia njohi, na gũtirĩ mũndũ wendagia njohi arĩũkwo, mũndũ endagia njohi arĩo. No angĩkorwo ũrevi ũyũ nĩ wagĩa goro mũno rĩ, ĩno wekĩra igoti tio tũkũnyua, tũkũnyua chang'aa, bata tũthiĩ to tũkĩrĩo. Chang'aa ĩgagĩkorwo nayo ndĩkũgerete thĩinĩ wa ithimi cia thirikari, tũkanjia kũgĩa na andũ ningĩ marakua kana maronja. Koguo rĩ, nĩho njugire kiugo kĩa mbere yenda mũno ĩgakũra kĩ, ĩgakũra rũrĩra. Twahaicia thigara igoti mũno rĩ, andũ makauga ona bangi ndĩthimagwo. Koguo thaa ici nĩ ũgũkora bũrũri wa Kenya bangi nĩ ĩranyuo mũno gũkĩra thigara. Nĩ ameĩkĩte ũguo nĩ thirikari nĩ kwenda mũno. Njuge atĩrĩrĩ, korwo igoti no rĩrĩhio na njĩra ĩrĩa mũndũ wa Kenya ekũhota gwĩkinyĩria rĩ, na rĩgĩtegũtinda rĩgĩtũma andũ marĩre mũno rĩ, ona thirikari ĩyo nĩ ĩthiaga na mbere na ĩgathiĩ kũndũ kũraihu. Ithuĩ andũ a biacara rĩ, tũtikoragwo na kĩama gĩa siasa, tondũ wĩra thirikari ĩrĩa yothe ĩgoka rĩ, nĩyo ĩkangora ngĩruta biacara na nĩ ngaruta nayo. No nĩ tũkoragwo na ũhoti wa gũthiĩ gũikia kura, njikie harĩa ngaikia. No thirikari ĩrĩa ĩgoka kana nĩ kũrĩa itaikirie, tũkaruta wĩra ona kĩ onayo. Koguo rĩ, haha nĩkĩ ndĩrenda kuga rĩu haha? Ndĩrenda kuga angĩkorwo taxation ũguo ĩrarĩhio rĩ, na nĩngwenda kwaria ũhoro wa ciugo cireranĩrwo anga economy nĩ ĩkũrĩte anga ndĩkũrĩte, na maũndũ maingĩ meranagĩrwo. He president wa bũrũri o haha, ndikũmũgweta haha haraihu, hatarĩ haraihu mũno, mwaka wa 1990 kĩndũ, Erĩire andũ othe a bũrũri wake iratũ mamũthura. Kĩmera niĩ mwathura ngamũgũrĩra inyuothe iratũ. Na andũ makĩmũthura mĩthũ ĩkĩraga ndare. No thutha wa kũmũthura maikaranga nĩ metereire iratũ magĩka atĩa? Ndario ciugo icio tondũ ndaigua hena mĩting'o ya ya mbĩa handũ ĩgwĩtĩtio. Andũ magĩkĩmũthura mena mwĩhoko atĩ nĩ makagũrĩrwo iratũ no matiacionire. Koguo rĩ nĩ macokire magĩtũmana ĩ mũtongoria tondũ wakiugire nĩ ũgagĩtũgũrĩra iratũ rĩ kaĩ gwagĩthire atĩa? Amoririe ingĩmenya namba cianyu cia magũrũ atĩa? Koguo nĩ namba ndarigirwo nĩkĩo itagũrire. Haha naho rĩ ta reke twĩyũrie atĩrĩrĩ tũgĩũka twarĩ na mwĩhoko atĩ mathĩna marĩa tũrarĩ namo hau kabere ma taxation mwena-inĩ wa biacara cigakorwo nĩ ciritũhire rĩ nĩ ikũhũthahũtha na handũ ha kũhũtha rĩ nĩ kũritũha kũraritũha. Mũndũ wa biacara akoragwo na option. Wa mbere niĩ angĩkorwo nĩ ndaritũhĩrio tondũ ta rĩu ta reke twambe tũrore tũmagoti gutio ni tũmagoti twa njohi from the national government no igua nĩ yarĩhia excise duty, yarĩhia tax yetagwo 16% VAT, yarĩhia turnover tax na marĩhia kĩndũ gĩtagwo tourism levy. County nayo rĩ nĩ yoka nĩ yongerera license fees ĩgacoka ĩkarehe maũndũ mangĩ metagwo business permits na maũndũ mangĩ metagwo public health harĩ o mũhũri ũyũ wa biacara. Kumanagia na hau rĩ ũgakoraga atĩrĩrĩ he kĩrĩa nginya county yerĩtwo yagĩrĩirwo nĩ kũrĩhia article 209 sub article 3. A county may impose property rates nĩ mekũhĩtia igoti rĩa mĩgũnda rĩa entertainment na tax ĩngĩ o yothe ĩtĩkĩrĩtio nĩ national legislation. No nĩ twehereire haha tondũ county government nĩ mbia ĩretha ĩkamenyeka nĩ yarutire wĩra nĩ ũndũ wa mbia iria yahota kũrogota kũrĩ andũ ao. National nayo government ĩrenda kwĩgana na ũrĩa ĩhotire kũrogota. Kwoguo othe macoka mũhuko wa mũrĩmi, mũhũri wa biacara, mũndũ ũcio ũngĩ importer, macoka mũhuko wake magĩra, macoka mauga rĩu nĩ tũhotire gwĩ sustain twĩna this percentage. Kũu nĩ kũiya mwaiya andũ anyu. Tondũ andũ aya rĩ mwatiga mathĩna muoya mbia. Harĩa tũkũrora nĩ kĩ? Rĩu nĩ wagi wa wandĩkani. Ta rĩu indara itũ nĩ kũbuta tũrabuta andũ. Arĩa angĩ rĩ tũgatigwo tũgĩthiĩ magoti-inĩ kũgeria gũchallenge kĩrĩa tũrarĩhio. Ningĩ thirikari ĩkandĩka mawakiri na mbeca o icio ningĩ magĩra kũrĩ ithuĩ mathiĩ makarũgamĩrĩra magoti-inĩ makarĩha mamirioni ma mbia na mabirioni handũ ha mangĩikarire thĩ. Thĩna witũ rĩ wĩha? Nĩ ndĩraũrora ngawona hena watho wĩtagwo County Government Act section number 98 nĩ yarĩtie ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo civic education na ĩgacoka ĩkauga niĩ ndiũĩ ngũhũthĩra ciugo irĩkũ cia ũgĩkũyũ njuge atĩrĩrĩ we are not empowered and we are not enlightened. Nĩ watho twĩtĩte ũguo ithuĩ tũtirĩ na ũmenyo na tũtirĩ na ũhoti. Ndiũĩ kana nĩcio ciugo iria ciagĩrĩire. Ndwagĩte ũmenyo na tũkaga ũhoti tũtirĩ na ũtaũku. Nĩkĩ? Tondũ niĩ ongorwo reke njuge na hũthĩre na ndigagĩkuũtwo atĩ mũno ingĩtua kuma kanitha hihi ongorwo nĩ wa Catholic nyingĩre kanitha ũngĩ ta SDA nĩ for example without prejudice ndĩreciria ndathiĩ kwa SDA ngwamba gũthoma kĩrathi menye maũndũ macio mothe na ndige marĩa ndĩretĩkĩtie Catholic. Kana hihi ingĩtua kuma Catholic thiĩ kana ingĩtua kuma kũndũ ta Anglican nĩyo ĩtũmĩta Church of England tuke Catholic ningĩ ndigane na o England njuke Catholic thomithio nĩgetha batithio. Ithuĩ andũ othe a Kenya tukiuma gatiba karĩa gakũrũ tũke gaka kerũ tũtiekirwo civic education ina curriculum. Koguo rĩ ũmenyo ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo naguo nĩgetha tũhote kũ participate thĩinĩ wa finance bill ta ici rĩ na structure iria ciĩkĩrĩtwo nĩ watho cia gũtũhotithia gwĩka civic education rĩ tũticirũmagĩrĩra. Tũtũrĩte na gatiba gakũrũ tũgĩka thĩinĩ wa karĩa kerũ. Na nĩho ngũkĩte ũhoro wa mahũthĩri ma igoti rĩrĩ namo mahana atĩa. Ũgũkora duplication of services nĩ ũgũkora indo tũhetwo nĩ gatiba tũhũ nĩcio ciĩkĩrĩirwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa mbia. Kĩndũ ta reke tuge gĩthomo for example article 53 ya constitution ĩheanĩte gĩthomo gĩa tũhũ na compulsory. O ũguo igoti rĩrĩ compulsory kũrĩha rĩ ona gĩthomo nĩ compulsory tũkorwo nakĩo tũtekũrĩhio ona ciringi ĩmwe. No ũgakoraga atĩrĩrĩ hatirĩ corruption scandal nene ta nyamũ icio mwĩtaga ciĩtagwo NG na andũ a mathabu maciĩtaga NGCDF anga andũ atĩ andũ othe marathiĩ kũrĩhĩrwo kĩrĩa gĩ tũhũ. Gĩthomo gĩkĩ gĩ tũhũ ningĩ MP nĩ aheo mbia cia kũrĩha gĩthomo kĩrĩa gĩ tũhũ. MCA na mbia cia kũrĩha gĩthomo kĩrĩa gĩ tũhũ, governor ena mbia cia kũrĩha gĩthomo kĩrĩa gĩ tũhũ, hakuhĩ o mũndũ wothe nginya president nginya national government mena mbia cia kũrĩha kĩu gĩ tũhũ. Kĩarĩ ĩyo nĩ scandal ĩrĩa ũtarĩ waigua. Na mbeca citũ ciothe rĩ, nĩkĩo tũroria atĩrĩrĩ, no nginya tũrĩhio magoti maya mothe angĩkorwo indo iria ci tũhũ nĩcio tũrathiĩ gwĩkĩra mbeca icio ciothe. Kagiri, reke tũrũgamĩre hau, twĩtĩkĩrie mwĩroreri twambe tũikĩrie o hanini. Nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria. Ĩno nĩ tabarĩra ya Uge Waku gũkũ kwa Inoro TV. Twĩkĩrie, nĩ tũracokereria. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. I'm just I'm like, telling you. what date is What date today? is it? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ota ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkarehe harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48, na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794 800 000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Iga mũthithũ ũtanyĩte gwĩka ũndũ ũroneka ta kĩgĩna kĩa maũndũ ma hi na hi, icera, kũigithia kana kũgũra indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial star 334 hash. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta, ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Dial star 860 star 288 hash to get Nĩwega Ngai. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inooro TV ni guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ nĩ tabarĩra ya uge waku tukimurika uria wonjoria wa bũrũri ũikaire na gũkinyĩria haha ndũikaire wega twĩ hatĩka-inĩ. No arĩa me thirikari-inĩ anga mararĩa na gĩciko matiramenya arĩa mararĩa na moko nĩ marahĩa. Reke tũigue aikari a Nyahururu makĩaranĩria na mwandĩki witũ Peter Mwangi magĩtwĩra ũrĩa wonjoria wa bũrũri ũikaire. Thengi muno Gathoni wa Njihia na Harũni Njoroge wa Maina. Nĩ ndĩramwamũkĩra wega ndĩ gũkũ taũni ya Nyahururu na no tũrakĩrũmĩrĩra ndereti iria ĩragĩthiĩ na mbere ĩgiĩ ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo ũhana. Ageni nĩ tũrakĩigua arĩa tũkĩrĩ nao studio no tũrakĩigua ũrĩa marakiuga. Naguo mwena ũyũ ndĩna mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ cia 4NT etagwo Wilfred Kimotho, na nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ mokũria ma biacara, na hihi no agĩtũtarĩrie maũndũ marĩa makoretwo makĩona ta ahũri a biacara rĩ, hihi nĩ maraigua nĩ marona ũtonga wa bũrũri ta ũragacĩra kana ta ũrakĩhagũka. Na ndikwenda gũkĩruta ciugo ciake kanua-ĩ, ndũkage tũkĩnyitanĩre nake atũtarĩrie hihi maũndũ makoretwo mahana atĩa. Ngũnyite ũgeni gũkũ kwa Inooro TV tabarĩra-inĩ nĩ uge waku, hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wilfred Kimotho na nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa 4NT. 4NT tũrutaga wĩra wa gũkua andũ tũkĩmatwaraga kuma Nyahururu gũthiĩ Nyĩrĩ, gũthiĩ Nairobi, gũthiĩ Eldoret, gũthiĩ Meru na bũrũri ũyũ wothe gũtirĩ handũ tũtathiaga. Na nĩguo wĩra ũyũ mũno tũrutaga. Nĩ tũrutĩte wĩra kĩama gĩkĩ twambĩrĩirie 1992 na nĩ tũkũrĩte kuma hĩndĩ ĩyo, no rĩu harĩa tũthiĩte tũkinyĩte nĩ tũrona nĩ tũrathiĩ tũgĩthuaga hanini, tũgĩũkĩraga, tũgũaga tũgĩũkĩraga, no rĩu nĩ tũthuĩte biũ rĩu na tũrathua nĩ ũndũ wa biacara kũhiana nĩ irathiĩ ikĩgũaga. Andũ rĩu mĩthiĩre ya andũ, tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ turnover, tũtarana turnover, twakua andũ tũkamarĩhia kĩrĩa gĩgagĩtigara kĩnini twekĩra maguta tũgagĩtũteithia. Ĩyo nĩyo biacara ĩrĩa tũrutaga. No rĩu harĩa tũkinyĩte mĩthiĩre nayo nĩ ĩkunderete mũno ya andũ, andũ matirathiĩ bwana Mwangi. Rĩu ndiũĩ nĩ bũrũri ũhianire andũ matirĩ na mbia, na ona arĩa maroka wamwĩra mbeca tũtingĩongerera. Ũngĩtara ciringi ta rĩu tũkuma haha gũthiĩ Naikuru tũrĩhĩtie ciringi 350 for the last 3 years. Na hihi mũkĩrora harĩa mũrĩ rĩ, nĩ maũndũ mangĩ marĩkũ mũngĩenda makorwo makĩmũrĩka, especially kahinda ta gaka kwĩna ndereti ya kĩgĩna kana ya finance bill? Ta rĩu kwĩna ndereti ya kĩgĩna, no tũrie thirikari ĩtũ provide na kũrora atĩ ĩno nĩ service tũraheana na nĩ ithuĩ tũrũraga economy ya bũrũri ũyũ. Koguo tũgerie kũnyihanyihĩrio magoti. Ko magoti no tũnyihanyihĩrio, ithuĩ no tũtienda tũheo mbeca icio andũ marauga nĩ iraheanwo atĩ ngurubu ĩgetwo ĩkaheo mbia, ithuĩ tũtikwenda mbia ici cia kũheo. No korwo thirikari no ĩgerie gũikara thĩ na stakeholders, tũgerie tuone atĩ nĩ ha tũrahihinywo. Mwena wa maguta nĩ tũrĩ ahihinye, mwena wa thibĩa tũrĩ ahihinye, mwena wa taĩri tũrĩ ahihinye, mwena wa insurances tũrĩ ahihinye. Wala insurances ici iroka ikarogota mbia igatũtiga andũ aitũ nĩ mohirwo tondũ mũndũ aroka akarogota mbia agacoka agathiĩ akaga gũkũrĩhĩra claims ici. Koguo ko magoti maya no mathiĩ manyihanyihĩte na maũndũ marĩa maya overheads iria ciĩ matatũ-inĩ cikorwo no cinyihanyihe. Ngwĩciria wĩra no ũkorwo no tikuga nĩ ũkwagĩra mũno, no no tũthiathiĩ makinya maigana ũna tũcoke o harĩa tũrakĩrĩ, tondũ rĩu nĩ gũitĩka tũraitĩka, ũngĩrora ngirabu kũrĩa tũrorete andũ nĩ gũitĩka maraitĩka. Thengiũ mũno ngoya tũkinyia hau nĩ ũndũ wa mahinda kũringana na ũguo wakĩigua kuma kũrĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩkĩo 4NT nĩ atĩ thogora wa ngari ona mũrutĩre wao wa wĩra no mũritũ, na o ta ũrĩa ũkĩũĩ yaikio ĩgĩikagia ĩrĩa ĩngĩ, maũndũ maya magagĩtwarĩrwo na mũndũ ũrĩa ũngĩ wa kawaida. Na ngoya tũkinyia hau nĩ ũndũ wa mahinda handũ-inĩ ha tabarĩra ya uge waku kuma gũkũ taũni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio mũno Mwangi. Ona icio atwarithia a matatũ na anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa matatũ anga maũndũ mao ti mega. Bwana Mũngai, maũndũ ma mũrĩmi rĩ, harĩa rĩu nawe wĩ biacara-inĩ ya ũrĩmi, tiga rĩu cost ĩno ya kũgũra irio cia ngũkũ na kĩ na kĩ, cost ĩno ĩngĩ nĩ mwĩkithagio rĩu nĩ mũrĩhagio ningĩ magoti mangĩ ma rĩu biacara ma biacara ya kawaida rĩu tiga ũrĩmi, tondũ ũrĩmi rĩu kũringana na ũrĩa njiguire ũraũrĩma rĩu wĩ ũrĩmi biacara na andũ aingĩ nĩguo mararĩma bũrũri-inĩ rĩu tiga rĩu cost ĩrĩa ya akorwo nĩ ta mũrĩmi wa irio nĩ egũgĩbatara kũrĩha kũgũra fertilizer kĩ agakĩrĩha magoti. Rĩu woka biacara-inĩ nĩ warĩkia kũrĩma Rĩu nĩ kwanjia kwendia, nĩ ũgũtarĩrwo we, nĩ inyuĩ nĩ mũtaragĩrwo turnover tax, magoti macio mothe, na hihi nĩ marĩkũ na marĩkũ? Good, good. Magoti nĩ tũtaragĩrwo. No tukĩrora ũhoro ũyũ wa wonjoria, mwonjoria ũyũ ambĩrĩirio harĩa kuma gwetha mbia. Nĩ agĩa na idea ĩno, nĩ ekwenda kũruta biacara ĩno, nĩ arabatara mbia. Mbia ici nĩ athi harĩa bengi, nĩ arenda mbia. As much as rate ĩrĩa ĩkĩrĩtwo ĩ thĩ, ũgakora pia thirikari nĩ ĩrakomba mbia nyingĩ, na thirikari ĩrakomba mbia na rate njegega ona gũkĩra ĩyo maheanĩte. Gũkĩra rĩu ĩrĩa we ũngĩkomba Yes. nayo wĩ Koguo rĩu mũrĩmi. He bengi nĩ raithi makombithie thirikari mbia gũkĩra makombithie mũndũ wa biacara. Koguo nĩgetha bengi ĩtĩkĩre gũgũkombithia mbeca ici, megũgũkombithia na interest rate ĩiga igũrũ gũkĩra ĩrĩa twĩrĩirwo harĩa, nĩ tondũ onao makĩrĩ biacara-inĩ. Koguo nĩ wakomba mbia ciaku na interest rate ĩiga igũrũ. Nĩgetha ũtuĩke nĩ ũkũhingũra premise ĩno, nĩ ũgũbatara permits. Wathi kũrĩa gwa county na authority ici ingĩ nacio, ũgakora permit ici nĩ ciongereirwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Ũgakora maybe ta last year kana 2 years ago, maybe a permit tũrarĩhagĩra 10,000, right now it's about 16,000, nĩ ũndũ wa tũmagoti tuongereirwo haha na harĩa. Nao nĩ wakomba mbeca ciaku, nĩ wetha permit na andũ to just set up that premise, tũindo tũrĩa ũrabatara ũgakora natuo bei nĩ ciongererekete, nĩ tondũ angĩkorwo nĩ ũrabatara thimũ ya wĩra ũcio, tene thimũ ũngĩragũrire 5,000, thaa ici nĩ 8,900. Ndũrutĩte wĩra, no setup yaku ya biacara na tũmaũndũ tũrĩa tũngĩ ũreka, koguo ũgakora cost icio cigũrũ. Then tene wathiaga ũgakora to mawĩra marĩ kuo, ti andũ aingĩ mũno maigaga biacara. Koguo wathiaga okorwo nĩ Gĩkũyũ, mĩkawa nĩ ta 3. Thaa ici to mawĩra marĩa ti moneki, ũgũthiĩ ũkore mĩkawa ĩno nĩ 10. Koguo kaũndũ ka mbere mũkwamba gũkompitĩra nĩ price, tondũ Njoroge, Kamau na ũrĩa ũngĩ nĩ mokĩrire na othe nĩ marenda marĩinũka na kanyamũ hwaĩ-inĩ. Koguo ũgakora nĩ mwamba mwa compete mũno, tondũ no nginya o mũndũ agerie gũ survive. Koguo mwamba mwa compete on pricing, to hatirĩ na ũndũ ũngĩ, the pricing, quality and a few things. Twarĩkia hau, nao rĩrĩa ũgũtua kwendia indo cia matumbĩ make mũkawa cukuru ka harĩa hangĩ, thaa ici ũkerwo no nginya ũrute invoice harĩa eTIMS. Nĩ kuga angĩkorwo ndendia matumbĩ, no nginya njĩre thirikari harĩa ndendia matumbĩ tray 10, ndamendia mbeca ici. Koguo nĩ kuga mwaka ũgĩthira, whether ndĩrathire hathara kana ndinathi hathara, nĩ tũĩ nĩ wendirie, koguo tũnengere kanyamũ. No nginya, koguo thaa ici no nginya ũtigĩrĩre okorwo nĩ ũraruta wĩra na nĩ ũkwenda gũkinya gĩkĩro kĩu, nĩ watuĩka compliant na tũmaũndũ tũu tũigana ũna. Na mwonjoria ũrĩa ũtakĩrĩ na ũmenyo ũcio nĩ egũbatara ningĩ kũ cost ĩngĩ gwetha mũndũ ũkũmũgeneratĩra okorwo nĩ eTIMS ici na tũmaũndũ ta tũu. Koguo ũgakora biacara ĩno gwĩ kũndũ ĩrathiĩ ĩritũhĩte. Na ũgakora within the same economy, thaa ici tũraiga nĩ tũreka project nyingĩ cia housing na tũmaũndũ ta tũu. Kũrĩa gwitũ Kikuyu nĩ tũreka project cia housing, but then ndirĩ very sure nĩ hardware cigana within itũra rĩu cikũrĩte nĩ ũndũ wa project ĩno ĩ, tondũ hena mũndũ wĩna rori 2 nĩ maitaga mahiga, hena mũndũ wĩna hardware nĩ matwaraga thimiti, ũngĩ nĩ aratwara cuma, ũngĩ nĩ aratwara kĩna. Hingo ĩyo no tũkorwo tũkiuga economy ĩno nĩ ĩrakũra ĩna to mbeca ici ciraka nyũmba ici, arĩa anini monete mawĩra fomo nĩo marakire nguo ciake nyũmba ici, but then ciakinya harĩa, korwo mbeca ici nĩ ciracoka within that circulation, nĩ ũgĩkorwo ũyũ wa hardware nĩ egũkĩhota kũigĩra mũrũ wa nyina ũrĩmi akĩrĩithie tondũ akĩrĩ na mĩonekere ya indo. Koguo ũgathiĩ ũgakora wonjoria ũrathiĩ ũritũhĩte, na magoti magathi maingĩhĩte haha na harĩa, kwĩ levies iria ũrarĩha within the county level and ultimately at the national level, magoti marĩa ũkũrĩha ũgakora nĩ marathi maingĩhĩte, koguo wonjoria ũgathiĩ ũritũhĩte o ũrĩa. Yes. Ah, thank you, thank you muno bwana Mugai. Ndagĩtarĩ Alex rĩ, hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua ũrĩmi tugaga nĩguo mũnyiginyigi, na ũngĩrora rũhonge rwa ũrĩmi na rũhonge rwa biacara cia MSMEs, ta iria kũrĩa mace makoragwo Nyamakĩma, nĩcio ciandĩkaga like 80 70 80% ya andũ gũkũ bũrũri-inĩ, na thaa ici gũtirĩ mawĩra maya formal, maya ma wabici ma tai na kĩ. Ũguo kũu nĩkuo andũ mangĩũrĩra, na waririkana namba iria tũrekagĩrĩria kuma universities, colleges, kũu biacara-inĩ nini na kũrĩa ũrĩmi-inĩ nĩkuo mangĩũrĩra. Hĩndĩ ĩrĩa waigua gĩthiũrũrĩ rĩu kĩrĩa na ũritũ ũrĩa wĩho rĩ, tũrorete ha kĩwonjoria na kĩ nginya sustainability ya nginya ayuthi aitũ? Nĩ kĩũria kĩega mũno bwana Harun, tondũ nĩ riboti ya mũnene wa bũrũri mũthenya ũcio wa Madaraka Day on Sunday, na bado ngĩmĩthoma, tondũ ta rĩu akĩaria ũguo rĩ, na akĩaria gĩthũngũ kĩega rĩ, ndakoragwo akĩruta kĩongo gĩake, akoragwo aigĩirwo project amwe mĩena ĩrĩa agĩthoma. Koguo nĩ kũheanagwo riboti, no nĩ ndĩmĩthomete. Harĩ riboti ĩyo ĩraugaga atĩrĩrĩ, na nĩ ũhoro wa ma that ũrĩmi ũteithagĩrĩria ũtonga wa bũrũri na gacunjĩ ka 25 harĩ igana, 25%. Naguo ũrĩmi ũcio rĩ, nĩ wandĩkĩte andũ makĩria ya nĩ wandĩkĩte andũ makĩria ya 40% bũrũri ũyũ, andũ arĩa mandĩkĩtwo directly nĩ ũrĩmi, na angĩ 40% indirectly. Koguo ngauga atĩrĩrĩ, gacunjĩ ka 80 harĩ igana rĩ, tũkoragwo tũgĩtegemera harĩ ũrĩmi. No kĩndũ kĩa magegania mũno rĩ, na hau nĩho ona kĩndũ gĩkoragwo gĩkĩritũhia ngoro rĩ, atĩ andũ magwĩtwo MP nĩ makũheo NGCDF ya 58 billion, naguo ũrĩmi Kenya yothe rĩ, na no igua 80% nĩkuo tũrĩ othe rĩ, tũraheo 72 billion. Mbeca nini gũkĩra ambunge. Mbeca nini gũkĩra ambunge. Na mbeca ici ambunge maraheo rĩ, nĩ mbeca cia tarĩu ici tuga cia NGCDF rĩ, nĩ mbeca already cirũgamĩrĩirwo nĩ mbeca ingĩ ciheanĩtwo kũndũ kũngĩ, okorwo nĩ ta cia county government, nginya national government nĩ ĩkoragwo na kĩrĩa na function icio cia gũteithia, okorwo nĩ ta mathomo na maũndũ marĩa mangĩ. Koguo niĩ ingiuga korwo thirikari no ende gũteithia bũrũri ũyũ rĩ, kwĩragwo nĩ ũinvest kũrĩa mbeca icio cigũkinyĩra mĩhiko ya andũ aingĩ. Koguo kĩndũ ta ngirigaca rĩ, nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo ĩgĩbandwo na mbeca nyingĩ mũno, no ti 70 billion hingo ĩrĩa kĩndũ gĩgwĩtwo CDF kĩrabandwo na 58 billion. Koguo nĩ mũtaratara wa thirikari, na rĩu ta rĩu nginya kĩndũ gĩkĩ tũrendekithia budget ĩno tũrathiĩ gũthoma rĩ, nĩ ĩrauga VAT, marĩhi ma VAT harĩ production wa bataraitha rĩ, na ndawa iria cihũthĩkaga nĩgetha tũkũrie indo rĩ, nĩ gũtuĩka nĩ kuma harĩ kĩndũ gĩtagwo zero rated ĩtuĩke exempt. Koguo ĩramaanisha bei ya bataraitha nĩ ĩkũgĩa goro. Na goro ũcio ũgũcokerio mũrĩmi. Ĩĩ, ũguo Michael Ringi arauga haha rĩ, cost ya production nĩ ĩgũthiĩ na mbere na gwĩka atĩa, na kuongerereka, na hau tũkaga kĩndũ gĩtagwo tarĩu bado nĩ araugire atĩrĩrĩ, mũnene wa bũrũri araugire nĩ akenete mũno tondũ nĩ tũragĩire na kamweke ga gũtũma indo cia ngirigaca mabũrũri 27 ma Europe, tũtagũthimĩrwo gĩthimi kĩrĩa tũngĩtũma na tũtakũrĩhio duty, tũtũme kũndũ gũgĩtwo Europe. No rĩu rĩ, mũnene wa bũrũri akariganĩrwo atĩrĩrĩ, ona tũkĩendaga gũtũma mbembe ici kana tũkĩendaga gũtũma marigũ maya kana kĩndũ gĩgwĩtwo waru rĩ, ti ithuĩ peke yake tũhetwo kamweke kau Afrika ng'ima kana thĩ yothe. Ona Uganda nĩ ĩhetwo, ona Tanzania nĩ ĩhetwo. Koguo mũndũ ũrĩa wĩ kũrĩa rĩ, kũndũ gũgwĩtwo Europe rĩ, nĩ egũkorwo akĩrora nĩ bũrũri ũrĩkũ ũrandehera na mbei ĩrĩa njega. Koguo ingiuga nĩgetha mũrĩmi atige kũrĩra mũno rĩ, thirikari ĩrore kĩndũ gĩgwĩtwo farm inputs, reke citige gwĩkĩrwo igoti. Indo cia ũrĩmi. Indo cia ũrĩmi reke citige gwĩkĩrwo igoti. Na kĩndũ okorwo nĩ budget ya Kenya rĩ, reke tarĩu nĩ twereirwo indo ciĩtagwo county aggregation Centers. Centers. Icio rĩ, almost 10 years later, no, no, I'm not sure nĩ ndiũĩ ona ĩmwe atĩ ĩragĩ function, tondũ icio ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩhe mũrĩmi the bargaining power nĩ kũndũ ta Kinango kũrĩa, cigakorwo nĩ ciramũhe storage facilities. Agatiga kwendia indo na thogora wa kũgetha. Ĩĩ, na thogora wa kũgetha, tondũ endagia indo na thogora wa kũgetha nĩ ũndũ wa gũkorwo indo iria ararĩma nĩ indo perishable, nĩ indo ta nyanya, indo ta waru, na ciaga kũigwo wega na cooling system rĩ, nĩ cigũthũka, na cooling system icio cikorwo cirĩ very expensive. Maũndũ macio tũtirĩ tuona makĩhinga. Koguo nĩ rĩũria rĩakwa nĩ thirikari ĩcenjie maũndũ ma ũrĩmi, ũheo hinya makĩria. Okay. Thank you mũno, ndagĩtarĩ Alex. Ndĩrerwo nĩ maci mathaa maitũ matũhatĩkĩte gũtũhatĩka, tũkwamba tũhũmũke, nĩ tũgũcokereria. Pragia kamomo gakwa, nĩwe niĩ nĩ ngwendete. Ĩ abuhi, nĩ njũĩ nĩ ũnyendete. Ũnyendete ta kĩ ũguo? Ngwendete ta itũra rĩa Kĩthioko rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway, kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti cithimĩtwo wega ta ũraihu waku, kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku, na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku. Kamomo, tĩri wakuo nĩ mũnoru ta tũmakai twaku, ũmeraga nginya njũgũ, na no ciringi 160,000, na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai, abuhi, na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ, ndũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa? 0704 000 111, kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis, third floor, room number T7. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtongoretio nĩ His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ yeheretie gĩcunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank, Kiambu branch, account number nĩ 011 037 154 35001, na ene no mũhaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia county ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa sola na indo cia mĩgũnda. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho. Ciĩko cia wĩici kuongerereka mwena wa Gĩtuaga tondũ ica ikuhĩ onjoria magĩbunjĩrwo nduka ciao. Tunauliza serikali angalau tuwekee bumps hata ikiwa ni mbili ama tatu hapa Mwatungu, kwa sababu speed ngari kutoka huko Kabenge inakuja na hapa inawekwa tu inakimbia sana. Mũigana wa andũ arĩa makuĩte mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Mwingi gũkinya andũ 8. Na ahũri biacara taũni-inĩ ya Nanyuki gũteta nĩ marĩhi ma nyũmba gũkorwo marĩ igũrũ. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Urauga kandĩkagĩrwo andũ rĩ nĩ karatathi gakoragwo na kĩũria niĩ ndĩ ta ndagĩtarĩ ndeciria ena mĩnyoo niĩ laboratory njũke ndĩmwĩre kana nĩguo kana tigĩ kana tiguo. Ngatho mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ nĩ twacokereria na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ o kũrĩa matũũra-inĩ na tũgũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira. Ngatho muno ngakwamũkĩra na njĩra njega mũno kuma mwena ũcio wa studio na haha ndũgamĩte nĩ flyover-inĩ ya Kabati barabara-inĩ nene ya kuma Thika na ndĩrenda kũnyitanĩra na mũingĩ mwena ũyũ njigue thirikari ĩkiuga hihi nĩ ĩhotete kũgũithia thogora wa mũtũrĩre o meta Kenya nĩ marakorwo makĩigua ũhoro ũcio. Kuhĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inooro TV tabarĩra ya uge waku wanjĩtie na marĩtwa maku nĩ kĩ wĩkaga haha Kabati na we nĩ ũrona thogora wa mũtũrĩre ta wĩika ikũrũkĩte? Aca ti mũikũrũku kosa nĩ kwambatĩra ũrambatĩra makĩria na marĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Chambi na ndutaga wĩra wa biacara no mũtũrĩre nĩ mũigũrũ mũno tondũ wakorwo nĩ ta wĩra ndutaga wa biacara customer nĩ tiragũra tondũ gũtirĩ na mbeca akorwo nĩ andũ aya mokaga gũtũrĩhia kanjũ thogora wĩ igũrũ mũno magatuongerera twarĩhaga mbere mbeca nini mũno thaa ici wĩ igũrũ mũno twarĩhaga kĩbaũ tene na thaa ici tũrĩhaga 50 rĩu ũkona nĩwona economy nĩ nditũ mũno ona mbere mbere kwarĩ kwegega no thaa ici nĩ kũritũ mũno mũtũrĩre ti mwega ona hanini. Ũcio nĩ thogora wa kũhũra biacara ĩ thogora wa kĩmũtũrĩre wacoka kũrĩa mũciĩ gwaku hwaĩ-inĩ? Ona kuna kũritũ ndora akorwo nĩ uchumi nĩ mũritũ wathiĩ nduka-inĩ kũgũra kĩndũ nĩkĩ ũragũra thogora ũtagũraga tene wakorwo thogora thaa ici indo nĩ nyongerere akorwo nĩ ta nyanya nĩ nyanya nĩ kĩng'ori twagũraga ithatũ 10 thaa ici nĩ ĩmwe ciringi 5 ũguo mũtũrĩre nĩ mũritũ mũno. Nĩ ngatho ũcio nĩ mũhũri biacara reke ningĩ njigue kuma kũrĩ mbeũ njĩthĩ njigue thirikari ĩkiuga thogora wa mũtũrĩre nĩ wĩika ikũrũkĩte we nĩ ũrawĩigua hihi? Reke tuge ha marĩtwa ha marĩtwa njĩtagwo Mapozi na ndĩ mũhũri wa biacara gũkũ Marago na thogora ũyũ thirikari ĩraiga nĩ ũikũrũkĩte ndũikũrũkĩte ona hanini tondũ rĩu tũngĩgeria kũrora ona GDP kana ona ũhoro wa industry park ciitũ nĩ gwaka na nĩgetha mbeũ njĩthĩ ĩkorwo ĩkĩona mawĩra gũtirĩ ũndũ ũcio ũkoretwo ũkĩhanĩka tena tũtingiuga thogora wa mũtũrĩre nĩ ũgwĩte angĩkorwo na mawĩra marĩa matigirwo nĩ Uhuru mũndũ gwĩtwo President Ruto ndarĩ arahota gũkorwo akĩmathondeka kana akĩmaruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ aracokirie kazi mtaani kũrĩ mbeũ njĩthĩ. Reke tuge tũtirĩ na bata wa kazi mtaani tondũ nĩ kũgeria arageria kũwin mbeũ njĩthĩ agĩciria nĩ makamũnengere kura no akĩmĩcokia no wega nĩgetha makĩone ha kũrokaga but ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ kura cia mbeũ njĩthĩ ndagaciona makĩria kaunti ya Murang'a kana na Mount Kenya at large. Ningĩ njigue kuma kũrĩ mũikari ũngĩ haha mwena wa Kabati kuhĩrĩria na hihi ndikĩũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ wanjĩtie na marĩtwa? Harĩ marĩtwa makwa he marĩtwa makwa nĩ Elizabeth Njoki mũikari wa gũkũ Kabati mũtũrĩre ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ gũthũkire mũno rĩu tũtirĩ na thayũ gũthũkĩte gũthũka rĩu wa mũndũ ararigwo nĩ nakũ tũrahingĩrwo nyũmba mũndũ akarigwo ekũrora nakũ wokĩra kĩroko arigwo nĩ nakũ rĩu tondũ nĩ gũthũkire waingĩra wĩra-inĩ kũrĩa ũrathiĩ kũhacũ gũtirĩ mbeca nĩ kũ. Nawe ũhacũraga kũ? Niĩ hacũraga gũkũ bara nyendagia tũmeroni na tũmananathi na rĩu ihinda rĩrĩ nĩ gũthũkire mũno ti kwega Nĩkĩ nĩ agũri gũtarĩ kana nĩ igoti rĩrĩa mũrekĩrĩrwo? Igoti rĩrĩa rĩkuo rĩ igũrũ mũno nĩ rĩrahinyĩrĩria mũrĩmi mũnini. Nĩ ngatho na nĩ uge wa aikaria haha Kabati flyover kuma mwena ũyũ wa mũhuro wa kaunti ya Murang'a. Ngũcokerie mwaro, niĩ njĩtagwo Joseph Wachira. Thank you Joseph Wachira kuma kũu kaunti ya Murang'a. Tũgĩcokereria gũkũ thĩinĩ wa studio Mercy, reke nyambĩrĩrie nawe rĩu tũgĩtiriha. Angĩkorwo harĩ na ũndũ thirikari ĩkoragwo ĩkĩranĩra o mũthenya nĩ ũhoro wa kwagĩrithia rĩera rĩa wonjoria na makĩria kũrĩ onjoria ya anini, ta rĩu nĩ mwĩrĩga kwandĩkĩra president marũa mũgĩteta ũhoro wĩgiĩ mbeca iria mũrarĩhio ũkĩruta indo ciaku kaunti ĩno ũtwara ĩrĩa ĩngĩ. Rĩera rĩa wonjoria thirikari ĩngĩrĩagĩrithia atĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ta ũrĩa ĩkoragwo ĩkĩranĩra? Nĩguo icio nĩcio cikoragwo ci ciĩranĩro cia thirikari. Thirikari iria ciothe cigĩka campaign ciugaga nĩ igũthondeka rĩera rĩa wonjoria, no macoka moka kiugo kĩu gĩkoragwo anga kĩ thutha wa meciria mao, tondũ ta rĩu ũguo tũraria nyamũ ĩno yetirwo devolution, ndĩmĩte nyamũ for lack of a better word, nĩ kiugo itarĩ na kĩega, ndiũĩ kaingĩ mĩta system kana ndũ. Yagayanirie Kenya, ũkĩruta mũrigo Nairobi ũingĩrie Mavoko, nĩ ũrĩhĩire ngari yaku igoti rĩa kwendia, especially advertising, ngari iria branded, kana ngari ta kanta iria irutaga mĩrigo kuma haha gũthiĩ harĩa hangĩ. Ingĩingĩra Machakos, thigari cinjetereire harĩa mũrorongo, manyite mandware kagoti kao ke harĩa mũrĩmo harĩa Athi River, matigĩrĩre nĩ ndarĩha, na igoti rĩu rĩrarĩhwo nĩ rĩa mwaka ũyũ, na niĩ no ũkorwo mwaka ũcio ũmwe ngũthiĩ Mavoko maita maya merĩ kana rĩmwe. Nĩwona? Haya, ngari ĩyo ĩcoke ĩgũthiĩ Mavoko, ĩcoke maybe ĩ connect to Kajiado, nakuo Kajiado ĩkorwo nĩ ũndũ wa revenue ĩno ĩrerwo own revenue ya county governments, ĩyo ĩrehete magoti mararĩhio hakuhĩ ithuĩ tũkĩoneka tumĩte Nairobi tũingĩre kĩrĩa individually, ũkerwo ũgatiga mekĩre tero station, ũgatiga tũbeca harĩa. Nĩ kũritũ tondũ ndingĩruta mũrigo haha ndĩũtware na gũkũ Gĩthumo itahĩtũkĩire county government tofauti, na ngakora o county government nĩ renda ndĩmĩrĩhe. Ũgate mathaa maku ũgĩtwarithio haha na harĩa thĩinĩ wa county ĩyo, ũgacoka ũgathiĩ ĩyo ĩngĩ ũgatwarithio na harĩa hangĩ, ũgacoka ũgathiĩ kũngĩ ũkerwo ngari ĩno ndĩngĩkĩra haha nginya ũrĩrĩha mbeca icio. Mbeca ingĩ nĩ nyingĩ, especially cia branded vehicles, nĩ mbeca nyingĩ mũno andũ metagio tondũ nĩ advertising, indo ciaku nĩ ikũmenyekana kũu. Gũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno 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 igũrũ rĩgiĩ magoti marĩa tũrathiĩ tũgĩkoraga mangĩ mũndũ aterĩgĩrĩire. Okorwo nĩ ithuĩ tũrehaga mĩrigo maingĩra 2023 nĩ 20 maingĩra 2022 2023 mambĩrĩirie kũmũrĩka mĩrigo itũ. Njuti ĩrĩa twarĩhaga hau mbere ĩkĩhaicio, ona tiga twagĩire na gĩikaro na the then deputy president akĩarĩria na different institutions cia thirikari, ndiũĩ kana nĩ tũngĩrahota kũrehe mĩrigo rĩu nĩ ũndũ wa magoti mau. Magoti maratũma warehe mĩrigo ũkarigwo ũkendia atĩa, na tondũ we warĩhio igoti rĩu na ũkarĩha duty free, kwĩna andũ angĩ maretĩkĩria marehe mĩrigo, foreigners from China and from wherever else, makarehe mĩrigo na tũtiũĩ ũrĩa marĩhaga magoti mao, tondũ okorwo nĩ thimũ ĩno ĩrarehetwo, okorwo niĩ ndĩrarehete thimũ ĩno na ngwendia 30,000, ũkona mũndũ ũcio nĩ aroka nayo na akendia 23,000, ũkarigwo atĩrĩrĩ, 7,000 rĩ ciaku rĩ, thimũ yaku yagĩa goro na 7,000 nĩkĩ? Ũkona ti ta kwĩna ũiganania wa ũrĩa magoti mararĩhwo, kana kwĩna andũ mara exemptwo kũrĩhwo magoti. In fact, Ithuĩ twĩna kũrĩa tũrona ta thirikari maitho mayo na mwerekera wayo nĩ gũtũnina matũthengie wonjoria-inĩ marehe hihi andũ angĩ kana tũtikĩũĩ kũrĩa mekũruta. Tũgĩtiriha ũngĩendekithia atĩa? Niĩ ingĩendekithia atĩrĩrĩ, gũkũria wonjoria rĩ, na noguo ingĩenda president amenye rĩ, gũkũria wonjoria rĩ ti kuongerera magoti, na gũkũria wonjoria rĩ ti gũthiĩ kwanĩrĩra kũrĩa arathiĩ thĩinĩ wa magongona marĩa arathiĩ kuga atĩ wonjoria nĩ ũrakũra. Gũkũria wonjoria nĩ kũ empower mũndũ ũrĩa ũngĩandĩka andũ arĩa thirikari ĩtangĩandĩka, ti kũnina mwonjoria ũcio ũrandĩka mũndũ ũcio mũnini. Gũkũria wonjoria ti gwĩtĩkĩria members of parliament makuage kaci mathiũrũrũkage gũkũ makĩhe andũ atĩ nĩgetha mathiĩ mĩcemanio. Kaci ĩyo yagĩrĩire gũkorwo ĩ bengi ĩgĩkombwo nĩ mũndũ ũrĩa wothe ũreciria kwambĩrĩria kũgĩra iria Murang'a agoka kwendia Nairobi kana kũrĩa kũngĩ. Gũkũria wonjoria ti kuoya mbeca cia thirikari mũkaiga nyũmba nĩgetha mũhakage andũ nacio, kũu ti gũkũria wonjoria. Na tuonaga character ĩyo yarĩ kuo hĩndĩ ya Moi na nĩ yacoka rĩu ningĩ, but in between nĩ twarĩ na Kibaki. Kibaki ona ndiũĩ kana nĩ arĩ wareti, ona tũtiũĩ kana nĩ arutaga mũhothi kanitha-inĩ. I sincerely thikũ iria ndarũmĩrĩire Kibaki atĩ the late president Kibaki, thikũ iria and I was fond of him, actually Kibaki arĩ prayer item yakwa. I would pray for him. No ndĩrakwĩra thikũ iria ciothe ũgũthiĩ harĩa ũkaigua Kibaki ona nĩ arĩhĩire mwana atĩ tondũ nĩ amũinĩra wega amũrĩhĩra thukuru, ndũkaigua. Reke tũkinye hau Mercy nĩgetha tũhe Kagiri ndagĩka tu igĩrĩ kwagĩrithia wonjoria ta ũrĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩranĩra nĩ atĩa? Ũndũ wa mbere kwagĩrithia wonjoria nĩ gũtũma andũ arĩa mararehera thirikari mbia mahote gũkorwo makĩruta biacara, ti kuongerera magoti, nĩ gũhotithia biacara ĩrutĩke. Na gũtirĩ andũ makoragwo na mwĩtĩo na nĩ marabatara igoti ta thirikari. Ũthiaga kwanjia kabiacara ũtananjia ũgakora nĩ ũroka wĩrwo ngo comply na gĩkĩ, comply na gĩkĩ, na mbeca iria ũgakorwo ũgĩthũkũmĩra ningĩ nĩ thirikari ĩgakorwo ĩkĩoya. Ũgoka gwĩkĩrwo ningĩ ma inspection, ũgakoraga timu nene othe marenda kũhakwo makĩgũragĩrwo ranji, na kĩrĩa gĩothe ũrĩkaga gũtirĩ handũ thirikari ĩtakona mbia. Koguo rĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhũthia ũrĩa mũrutĩre wa biacara ũngĩrutĩka nĩgetha thirikari ĩhote kuona mbia. Wa kerĩ, tũtingĩhota gwetha mbia twake bara cia gũtwaraga andũ mocarĩ. No twethire mbia tũgĩaka bara tũkamenyaga mũndũ ũcio waruta mbia icio nake e muoyo. Mbia citũ cirahũthĩrwo ũru. Ao acio marauga economy nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkũra rĩ, hĩndĩ ĩrĩa tũrauga atĩ nĩ budget irathondekwo rĩ, amwe marahagĩka tũkambuni twao hau thĩinĩ tũrĩa tũgakorwo tũkĩgunĩka na kĩgĩna kĩrĩa gĩgakorwo kĩahĩtũkio thĩinĩ wa budget. Mũndũ wa kawaida ndarĩ handũ ahotire kũ participate tondũ ndarĩ empowered na ndarĩ enlightened, ndarĩ na gĩthomo kĩu gĩa kũhota kũmenya nĩkĩ ndoĩ kwandĩka memorandum. Koguo ndahucikire thĩinĩ wa ũkũria wa bũrũri wake. Wa gatatũ, bũrũri witũ wothe nĩ ũrĩte na ũrĩire kĩndũ twĩtaga old habits, mĩtugo ĩrĩa yekagwo hĩndĩ ya cũcũ noyo tũreka. Kĩrĩa kĩarĩhagio hĩndĩ ya cũcũ nokĩo tũrarĩhia. Ndĩramakire kũigua atĩ red ants tũciĩtaga thuraku kana tũciĩtaga atĩa, atĩ cigana ũna nĩ cia mbia cigana na ithuĩ tũciũragaga na makinya. Ndĩrakora atĩ ningĩ rori ĩngĩ anga yaku aloe vera juice ndĩraigua nĩ bilioni cigana, milioni cigana ciatarwo. Kaĩ tũtangĩkĩgĩa na ũrĩmi, heana andũ metagwo extension officers, agricultural officers, twametaga ngirigaca. Andũ kaĩ tũtangĩkĩgĩa na ũrĩmi wa kĩu kĩrarehe mbia twenderie thĩ handũ ha gũtũra na ũrĩmi wa mbembe. Tũngĩkie kũria aloe vera rĩ, twĩrwo ĩka ici 800 kana 10,000 nĩ cia aloe vera rĩ, angĩkorwo icio nĩcio mbia tũngĩgĩtonga. Koguo twage njĩra ingĩ ngĩtiriha njuge atĩ ithuĩ tũraruta biacara nĩ tũrabatara kũrangĩrwo na nĩ tũrabatara igoti ritũ tuone rĩkĩrutithio wĩra wega. Kĩrĩa kĩheanĩtwo nĩ gatiba tũhũ, reke tũkĩoe gĩ tũhũ. Mbeca citũ nĩ ihũthĩke na njĩra ĩrĩa ciagĩrĩire, na ona handũ ha kũhaicia magoti, tondũ rĩu thaa ici marekĩra budget ya gũkũhera haha na ngũtunyĩre harĩa, o kĩrĩa ndĩrakũhe ĩyo nĩyo budget ũrathoma, ndagũtinĩria kĩ nĩgetha ngũtunyĩre ha. Ĩyo nĩyo budget. Koguo ũhoro ũcio wa ũthire nĩgetha tũhote gũkũria bũrũri witũ na ũtonga wa bũrũri naguo Thank you. wagĩre. Thank you muno. Ũcio nĩ Richard Kagiri, chairman wa ene irabu kuma kũrĩa Kiambu, na ningĩ no tuma na Macenjeri Maina, ũyũ nĩ mwonjoria kũrĩa Nyamakĩma, matũtarĩria wega maũndũ ũrĩa mahana kũrĩa ground. Harũni Njoroge wa Maina, reke ngũikĩrie mwaro. Thengio Gathoni, ona ithuĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ rĩu no gũtirĩha. Reke twanjĩrĩrie na bwana Mũngai, kĩũria kĩa nĩkĩ rĩu kĩngĩkwo ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũrĩmi na ndagĩka ĩmwe tu na nuthu, nĩ atĩa kũngĩkwo nĩgetha mũrĩmi ahote kwĩyũkĩrĩria acoke harĩa tuoĩ hetagwo atĩ ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa wonjoria wa bũrũri? Good, thank you. Na njĩra nguhĩ ngwĩciria tũkiuga ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi, thirikari ĩno ĩkĩingĩra nĩ yatwĩrĩte kwĩna mĩgũnda, kwĩna maĩ na tũmaũndũ ta tũu. Korwo nĩ mekĩrĩre project icio, tũkorwo tũkĩmenya Kenya, na gũkũ Ngara na Kulalu kwĩna mbembe ciragethwo cingĩthĩo, kwĩna soya ĩrarĩmwo mwena wa western, mĩgũnda nĩ mĩingĩ, resources cikuo. Koguo thirikari nĩ ĩkĩre tũmaũndũ tũu, na pia thirikari ĩno pia nĩ ĩteithie, nĩ ĩgitĩre mũrĩmi wa gũkũ, to rĩu mũrĩmi wa gũkũ arĩma cost yake igũrũ, tũcoke tũigue matumbĩ nĩ moka kuma Ũganda, na kũrĩa Ũganda matumbĩ nĩ 200 ma kĩndũ, ma gũkũ onendetie 360, ndathondekete kĩndũ. Ngũkũ ya broiler, gũkũ nĩgetha akĩendia 300 no arang'ang'ana akĩendia 300 kiro, kũrĩa kũngĩ nĩ ũgũkora cost of production no nendetie 200. Koguo nĩ tũgitĩre mũrĩmi na macoke methe mĩtaratara ĩgũteithia, okorwo nĩ raw material ici nĩ cioneke locally, to no cioneke na nĩ igũteithia gũ create mawĩra, to kwĩna andũ mathomeire agriculture na technology itiganĩte cia ũrĩa kũngĩrĩmwo. Angĩkorwo Israel nĩ mararĩma na tũkagĩra macungwa na apple na ndũ kuo, Garissa no tũgĩre mbembe na soya na sunflower na ndũ. Nĩ mekĩrĩre tũmaũndũ ta tũu, nĩtuo tũgũteithia kwarahũra economy ĩno, handũ ha kũhihinya kũrĩa kũnini. Mbeca nĩ nyingĩ monganĩtie, nĩ cihũthĩke wega. Thengio mũno. Ũcio nĩ CPAK Peter Mũngai Kĩmani, nĩ mũrĩmi o hamwe na mũthomi na mũtaaramu wa mathabu, ũguo agĩkwĩra ũrĩmi-inĩ kwa ihinda rĩrĩ ti kwega, nĩ ũkũmwĩtĩkia tondũ ekĩte nginya mathabu ma ũrĩmi. Ndagĩtarĩ Alex, tũgĩtiriha ona na ndagĩka ĩmwe tu na nuthu, nĩ waigua arĩmi nĩ maria, onjoria kũrĩa Nyamakĩma na matũra marĩa mangĩ nĩ maria, onjoria airabu nĩ maria, generally onjoria othe nĩ marĩtie kinyagia kũrĩa matũra-inĩ, na hatirĩ handũ twaigua mũndũ akiuga wonjoria wa bũrũri nĩ wĩti nĩ wĩhandĩte, mauga nĩ ti kwega. Hihi nĩkĩ kĩngĩkwo within a short term na long term, gũkĩririkanwo atĩ kiumia gĩũkĩte nĩ kũrathomwo budget? Ĩĩ, budget nĩ ĩgathomwo kiumia gĩkĩ tũkĩte. Ũrĩa ingiuga, thirikari ona tũtiugaga ĩheane mawĩra, tugaga nĩ ĩheane kĩndũ gĩtagwo rĩera rĩega rĩa gwĩka biacara na gwĩka wonjoria, na rĩera rĩega rĩanjagĩrĩria kuma harĩ mawatho marĩa thirikari ĩraiga, na mũno ngwarĩrĩria mawatho ma magoti. Magoti taru ona taru magoti marĩa mekuo rĩ, thaa ici budget ĩno tũroka gũthoma rĩ, nĩ ĩrendekithia atĩrĩrĩ, atĩ KRA ĩngiuga wagĩrĩirwo kũmĩrĩha 1 mirioni rĩ, nawe ũmĩre ĩhĩnjagĩrwo kũrĩha 100,000 rĩ, kũringana na ũrĩa niĩ ndeka mathabu rĩ, mũthiĩ na cira obici-inĩ yao rĩ, mwaremanwo rĩ, KRA ĩrendekithania atĩ nĩ ĩgũtũmĩra mabengi mothe me Kenya marũa makiuga KRA PIN ĩrĩa ĩkonainie na biacara ĩyo rĩ, na nĩ hingũrĩte bank account kũu kwanyu rĩ, bank account icio ciothe ciambe cihingwo nginya mũndũ ũyũ nĩgetha abocwo arĩhe mbeca. Rĩu ngauga atĩrĩrĩ, njĩra ta icio rĩ, tondũ ona hingo tene ũrĩa kũrathiaga na mbere rĩ, nĩ ũretĩkagĩrio ũthiĩ high court mũngĩremanwo na KRA, ũthiĩ nginya court of appeal, na kĩndũ ta biacara ya kĩroco nĩ yakinyĩte nginya kũu guothe, nginya gũthiĩ Supreme Court. No rĩu marauga atĩrĩ, mwaremanwo na KRA at that stage rĩ, magatũma marũa mabengi nĩgetha marogote mbeca mbeca icio. Ngauga atĩrĩrĩ, rĩera rĩu ti rĩega, ona andũ arĩa mokaga kuma thĩ cia na nja nĩgetha moke monjorithie gũkũ rĩ, maigua ta mawatho ta macio nĩmo marathondekwo gũkũ rĩ, ona matigũkorwo magĩka atĩa, makĩenda gũka gũkũ. Na nginya ta rĩu nginya mawatho maya tũthondekaga rita rĩrĩ, tũgathondeka tũgacoka ningĩ tũkaugũkwo, ĩyo nayo nĩ scareaga foreign investors, na tũgakorwo nĩ nĩkĩo nginya twĩna tũtarĩ na twĩna andũ aingĩ mũno matandĩkĩtwo mawĩra. Koguo nĩ thirikari ĩthondeke rĩera rĩega rĩa gũthondeka biacara, na andũ othe nĩ magũkena, ona magoti onao nĩ magwĩka atĩa, makũhota kũrogota maingĩ. Thank you, thank you muno ndagĩtarĩ Alex. Ũcio nĩ ndagĩtarĩ Alex Kamau, nĩ mũrutani o hamwe na mũtaaramu wa maũndũ ma biacara. Tũmũcokerie ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtuonera kamweke na gũka kũgayana na ithuĩ ũgĩ wanyu ona mahinda manyu, rĩu ta rĩu ũgĩ na mũrutĩre wa wĩra. No igua kinyagia mwena ũrĩa ũngĩ gwĩ Gathoni, tũrĩ na andũ rĩu nĩo ndereba a ikonomi rĩrĩ, na nĩkĩo ithuĩ tũretĩkania nao ũrĩa marauga, tondũ mũndũ ũrĩa ũikaraga mũtĩ gĩtina nĩwe ũĩ kĩrĩa thambo ĩrĩaga. Ũguo thambo ĩkiuga atĩ ikonomi nĩ ĩkũrĩte, ũrĩa wĩ mũtĩ harĩa gĩtina nĩwe ũramenya thambo ĩno kana nĩ ĩrĩte kana ndĩrĩte. Ũguo nĩ igũrũ rĩa thirikari ĩcirie na ĩthikĩrĩrie ĩno rĩu twamĩka, ona nĩ ngwĩciria nĩ public participation njiganu, ĩthikĩrĩrie uge ũcio wa andũ arĩa othe tuma nao gũkũ studio na andũ arĩa maria kũrĩa matũra-inĩ, tondũ ũguo nĩguo kũrĩ. Niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, ngwendithĩrie mũthenya mwega na ũrĩme gũkumia, na tũthiĩ na mbere kwĩra thirikari ĩthondeke rĩera rĩa wonjoria bũrũri-inĩ. Nĩ ma Harun, hatirĩ ũndũ nguongongerera kana kũrutaruta, ũguo wauga nĩguo maũndũ mahana. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra na ithuĩ. Tabarĩra ya ũgĩ waku ĩgũkinyagĩra o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia mũthenya wa gatano, kuma thaa 5 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho. Koguo ndũgetĩkĩre nĩ kũhĩtũkwo nĩ tabarĩra ona ĩmwe. Niĩ ndĩrakwendithĩria mĩaraho mĩega. Njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Nĩ ũretha broti gũkuhĩ na Thika, ũkatũgũtware Kithimani Paradise kuma kwa Awana Realty. Nĩ broti cia 50 by 100 na nĩ ndagĩka 35 kuma Thika taũni na ndagĩka 5 kuma barabara ya Thika Garissa Road. Ciĩna ready title deeds, maĩ, thitima na nĩ gũkuhĩ na macukuru na mawabici. Ũkĩgũra cash nĩ 349,000 kana ũrĩhe na mĩeri 3 ũrĩhe ciĩ 399,000. Broti na 7 tu ndigaru, koguo hũra thimũ o rĩu. Namba nĩ 0721 9080 80. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Hũthĩra mĩtambo ya kĩrĩu ya nenda kana wandĩke handũ kũrora kũrĩa mbeca ciaku irathiĩ. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Uliza Biashara. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa Business App ama dial star 234 hash. M-Pesa. One of the biggest challenges I find entrepreneurs is they don't know how to delegate. They feel they're the only ones who can do things. Other people can do it. You use your mind to build your vision and to do your strategic thinking and maybe to do the connections. But the team can do it. Imagine they can. There's been a study done that women tend to fear taking loans. A loan, if it is taken for the right thing, is okay. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Muriega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Makagio nĩ Ngai na ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ takĩmakio nĩ Ngai. Ũngĩenda rwĩmbo rũtuĩke rũgambi thimũ-inĩ yaku, hihinya star 860 star 282 hash na ũririkane Inooro nĩ mũciĩ wa aini othe. Kũhungura nĩ tũhungurĩte ng'ongo na ng'ongo. Tharaka Nithi County, Kikuyu sub county, Meru County. Kĩhoto gĩaku nũĩ harĩa kĩrathirĩra nĩho nakĩo kĩa jirani yaku kĩrambĩrĩria. Macira nĩ marĩaga mbeca, even emotionally nĩ ũtuĩkaga drained. Tabarĩra-inĩ ya Menya Kĩhoto Gĩaku ũrĩa twĩkĩte na ũrĩa tũgũthiĩ na mbere na gwĩka, tũgoka nginya hau haku nja na nĩgetha we ũkorie ciũria iria irakũgia, namo mawakiri maitũ marĩa mohĩgĩrĩire mũno thĩinĩ wa watho magagũcokeria ciũria ici. Ndũngĩhota kwendia kĩndũ kĩa mũndũ akuĩte. Thĩinĩ wa tabarĩra ya Menya Kĩhoto Gĩaku oro mũthenya wa Juma, na niĩ Kĩhara wa Mwangi, njamba ya watho na kĩhoto. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Ciĩko cia wĩici kuongerereka mwena wa Gĩtuaga tondũ ica ikuhĩ onjoria magĩbunjĩrwo nduka ciao. Tunauliza serikali angalau tuwekee bumps hata ikiwa ni 2 ama 3 hapa Mwatungu, kwa sababu speed ngari kutoka huko Kabenge inakuja na hapa inawekwa tu inakimbia sana. Mũigana wa andũ arĩa makuĩte mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Mwingi gũkinya andũ 8. Na ahũri biacara taũni-inĩ ya Nanyuki gũteta nĩ marĩhi ma nyũmba gũkorwo marĩ igũrũ. Ngatho cia mwanya mwiroreri nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩkũrehera mohoro ma Inooro mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na ndĩ haha handũ-inĩ ha Wawerũ wa Nyambura. O harĩa hothe ũngĩkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ tũgagũcokeria ngatho, na oho ngakũririkania no ũkorwo ũgĩtwĩrora kũrĩa mũtambo-inĩ wa YouTube Inooro TV Live. Na rĩu tũkĩanjĩrĩria mohoro maitũ tũranjĩrĩria na riboti ya kĩeha kũrĩa mũigana wa andũ arĩa makuĩte mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Mwingi kaunti-inĩ ya Kitui rĩu ũkinyĩte andũ 8. Andũ 5 marakuire hau hau mũtino wahanĩka wa kerĩ kiumia gĩkĩ na watatũ makuĩte makĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ. Mũtino ũyũ ũhanĩkĩte thutha wa matatũ kũgwa na kũgaragara maita maigana ũna barabara-inĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Mwingi. Arĩa maragurarire marathiĩ na mbere kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Matu. Na mimi niko na huzuni sana kwa sababu nikija hapa naona hii gari, nimesikia kasini yangu ameenda. Sasa tunauliza serikali angalau tuwekee bumps hata ikiwa ni 2 ama 3 hapa Mwatungu, kwa sababu speed gari kutoka huko Kabenge inakuja na hapa inawekwa tu inakimbia sana. Na imeua watu 5 na gari imelora mara 5. Na the place has been prone to accidents. Hii mahali imekuwa tu hivyo, imekuwa na accident mingi sana tukiona. Sasa serikali inafaa ichukue hatua kuhusu hiyo. President William Ruto nĩanyitĩte ũgeni makomishona 5 na ambassador ũmwe bũrũri-inĩ thutha wa gũcagũrwo marũgamĩrĩre mabũrũri ma gũkũ Kenya. Nĩamanyitĩte ũgeni gũkũ bũrũri-inĩ na kũmendithĩria ihinda rĩega makĩruta wĩra, kũrĩa amwe ao nĩ Agnes Wamucho wa Rwanda, Anthony Ruiz wa South Sudan na Peter Kwawawa wa Sierra Leone. Your Excellency, Kenya and Rwanda enjoy strong relations that continue to grow from strength to strength. Our partnership is evident in areas such as trade, infrastructure, education, security cooperation, and people-to-people exchanges. Rwanda appreciates Kenya's role as a strategic partner, both bilaterally and within regional frameworks such as the East African Community. In fact, when I was informed of my appointment by His Excellency President Bio, I told him that I was returning home. This underscores the strong and excellent bilateral relations between our two sisterly countries, which we cherish, and it is my fervent hope, with the help of God, to strengthen and deepen those bonds of friendship, mutual trust and respect. Excellency, to present the compliments of my head of state and the people of Bangladesh to you personally and through you to the people of Kenya. It is my earnest hope that I shall succeed in my endeavors to promote further the relations that exist between our two countries. Tũgĩtigana icio cia president, nake mũnini wa president Kithure Kindiki nĩacemanĩtie na gavana wa kaunti ya Embu Cecily Mbarire thikũ ĩmwe thutha wa gũcemanio na ambunge kuma kaunti ĩyo. Maya mahanĩkĩte thutha wa njatũkano ya kĩũteti kwĩyumĩria gatagatĩ kao kuma mwaka mũhĩtũku. Ica ikuhĩ gavana Mbarire akiuga kwĩna mũndũ wĩna gĩturwa gĩa bata kĩama-inĩ kĩa UDA ũramũnyararia kĩũteti. Kindiki nĩerĩgĩrĩirwo gũthiĩ mũcemanio wa arĩmi a makadamia kaunti-inĩ ĩyo ya Embu. Na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ ma Gĩtwe na Kamũtwa wadi-inĩ ya Ndaragwa Gatũndũ ya mũhuro. Ciĩko cia ica ikuhĩ arĩ gũtuo kwa nduka, ũndũ ũrĩa ũtigĩte onjoria mwena ũcio makiuga biacara ciao irĩ hatĩka-inĩ, na rĩu marenda abithaa a borithi kũgacĩrithia mĩriũngo ya mathaa ma ũtukũ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ na riboti ĩno makĩria. Receive tax on behalf of KRA. Onjoria aya na ene nyũmba cia gũkomborithia mokĩte hamwe kwarĩrĩria ũrĩa makwagĩrĩria rĩera rĩa biacara taũni-inĩ ĩno oro hamwe na ngombo itiganĩte. Hao mamoguls wametoka mbali na wamejenga mabiashara yao kwa miaka na miaka, kwa hivyo wamelan hii biashara ya real estate wameilan kwa undani na kwa experience. Marĩhi ma igũrũ ma nyũmba marerĩkana kũhatĩrĩria mũno onjoria nini nĩ amu matikoragwo na ũhoti wa kũmarĩha, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria o gwĩtigĩra kwambĩrĩria biacara na aingĩ ao gũcitabanĩria nenda-inĩ. Marĩhi ma nyũmba marĩ igũrũ mũno na nyuki, na nĩ tũngĩahoya landlords mũno aya tuma nao tũmorie na gĩtĩo ko no manyihanyihie matige kũingata investors, tondũ nginya mũhũri wa biacara mũnini wa kuma 100,000 gũikũrũka thĩ agĩũka kwambĩrĩria ndarahota gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa kũrĩha nyũmba goro ĩrathiĩ thutha wa mĩeri 6 ũkaigua nĩ ahingire nyũmba no korwo no mathondeke thogora wa thĩ ahũri a biacara nginya aya anini anini a kuma 100,000 200,000 no mahote kũruta biacara Nanyuki. Kama vijana, shida ile kubwa inakuanga ya biashara ni seed capital. Capital ya kuanzisha biashara, alafu ile expense za kuanzisha biashara, ulipe licenses, ulipe nini, ulipe landlord, uitishwe goodwill, uitishwe nini. So vijana wengi wanaenda kufanya biashara zao online, ama unafanyia kwako. Kama ni biashara ya kupika, unapikia kwa nyumba, unauzia kwa WhatsApp, kwa sababu huwezi pata space town. Oho ene nyumba ingĩ marerikana gũciaka na gũcirĩhia goro nĩ ũndũ wa nyota ũrĩa ũkoretwo kuo wa nyũmba ici na rĩngĩ marĩhi ma igũrũ ma tĩri ma kaunti. Andũ aingĩ mũno nĩ marenda kwanjĩrĩria biacara na space iria irĩ gũkũ citiganĩte, na ũngĩrora tu na the rule ya demand na supply ũgakora kwĩna space nini na andũ arĩa marenda kwanjĩrĩria biacara nĩ aingĩ, koguo rent ĩgakorwo ĩrĩ igũrũ mũno, na rĩu no nginya mũndũ agĩcirie ũrĩa ũkũhota kũ match that based on the kind of business ũreka rĩ, na harĩa ũigĩte biacara yaku rĩ, no nginya ũkĩrutanĩrie nĩguo ũhote kũrĩha rent ĩyo. Onjoria aya rĩu nĩ marathaitha ene nyũmba ici maikũrũkie marĩhi nĩguo Nanyuki ĩgucĩrĩrie biacara nyingĩ. Environment ya kũhũra biacara Nanyuki nĩ njega na nĩ kũrĩ na andũ aingĩ a kũhũra biacara, but they are being scared off because of the high rent of the houses. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ. Thengio Gĩthui wa Wairimũ nĩ riboti ĩyo. Mũtaratara wa kũmba werũ Commission ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ woete ikinya rĩngĩ kũrũmĩrĩra kamĩtĩ ya mbunge ya watho kũhĩtũkia marĩtwa ma andũ 7 arĩa mamũrĩtwo marĩ commissioner na marĩ chairman na makomishona 6. Kuma haha riboti ya kamĩtĩ ĩno ya JLAC ĩgũtwarwo kwarĩrĩrio nĩ gĩikaro kĩa mbunge yothe nĩguo metĩkanĩrie kana nĩ meraregana na itua rĩa kũhĩtũkia marĩtwa maya. To be the chairperson. Thutha wa kamĩtĩ ya mbunge ya watho ĩrĩa yoĩkaine ta JLAC gũthũrima andũ 7 arĩa nĩ chairman na makamishina 6 arĩa mamũrĩtwo kuuma IEBC, kamĩtĩ ĩno nĩ mahĩtũkĩtie othe. Aya mahĩtũkĩtio nĩ Erastus Ethekon arĩ mũikarĩri gĩtĩ na makamishina Ann Nderitu, Moses Alutalala, Mary Soroboit, Hassan Nur Hassan, Francis Aduol na Fahima Abdalla. JLAC marutĩte riboti yao thutha wa gũkinyanĩria mĩhang'o ya gũthũrima makamishina aya amũre ĩrĩa yatwarithirio Jumamothi tarĩki 31 mweri wa 5, na kuma haha riboti ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtemanio mbunge-inĩ nĩguo yarĩrĩrio na itua rĩrĩ rĩhũrwo mũhũri kana rĩteanĩrio. Independent Electoral Bunge ĩngĩrega kũhĩtũkia ona rĩtwa rĩmwe harĩ maya 7 nĩ ũndũ ũngĩhĩnga mũtaratara wa kũmba IEBC tũtigĩtie thĩ wa mĩaka 3 gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene. No na bunge yanyita mbaru itua rĩa JLAC na ĩhĩtũkie kwamũrwo kwa aya othe 7, president nĩohetwo moko nĩ watho wa igoti ũrĩa ũgirĩtie gũkindĩrwo ona kana kũhĩtithio kwao nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ ũthikĩrĩrio na ũtuo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Thengio Wangui nĩ riboti ĩyo. Tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi kũrũmĩrĩra gwĩkururia gwa thirikari mũbango-inĩ wa kũgũra mũcere wa arĩmi thikimu-inĩ ya Mwea. Rĩu atongoria na arĩmi kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩ mororia thirikari kwarĩra mũtaratara wa kũgũra mũcere ũyũ nĩguo kwagaga kũherithia arĩmi. Seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango orĩtie thirikari mbere ya kũgũraga mũcere kuma nja wa bũrũri ĩkoragwo ĩgĩtigĩrĩra mũcere wothe ũrĩa arĩmi magũrĩte nĩ wagũrwo. Boni Wathuku nĩ na riboti ĩno. Kumana na gukorwo na makiria ma tani 5,000 cia mucere thito-inĩ ya Mwea na iria ikoretwo ikomete gũkũ kumana na wagi wa kũgũrwo nĩ thirikari, rĩu seneta wa Kĩrĩnyaga Kamau Mũrango nĩokĩrĩire ministry ya ũrĩmi na ya wonjoria nĩ gũkoragwo ĩtarĩ na mĩbango ya kũgũraga mũcere wa arĩmi rĩrĩa kwagĩrĩire. Mũrango ugĩte atĩ gũcererwo gwa thirikari gwa kũgũra mũcere ũyũ nĩ ũndũ ũrauna arĩmi moko, kuona atĩ rĩmwe nĩ maraga kwamũkĩra marĩhi mao rĩrĩa kwagĩrĩire, ona thengia wa gũkorwo mekĩrĩte kĩo mĩgũnda-inĩ yao. Tũtige kuna mũrĩmi njara, ke mũrĩmi ndagacerithĩrio mbeca ciake, ke mũrĩmi ndakĩigwo, ke mũrĩmi erirwo na ngera nginya cooperative societies tondũ mũigue ũrĩa twaria. Agreement ĩrĩa mũrathiĩ kwandĩkanĩra ya mũcere, mũhakikishe atĩ ciringi 180 mbicũri na 135 kuomboka uria thirikari kana nimba na senator uria turaranĩirie na andũ acio na tũraiguanĩra. Mũrango akiuga atĩ mĩbango ya thirikari ĩtwarithanagio na njĩra ya maandĩko ĩrĩ ti kwaranĩria na kanua, na koguo thirikari yagĩrĩire kwamba kũgũra mũcere ũrĩa wĩ makũmbĩ-inĩ ma mbere ya gwĩciria kũrehaga mũcere ũngĩ kuma nja wa bũrũri. Mbere ya mucere uguritwo na nja ni kwagĩrĩirwo nĩ gwĩtagwo cooperative society ciothe cia mucere, either nĩ Mwea, either nĩ kũndũ gũgwĩtwo Taita Taveta, either nĩ kũndũ gũgwĩtwo na gũkũ Nyanza Rwakuja, either nĩ Ahero. Gũgaikara thĩ gũkamba kũria atĩrĩrĩ, inyuĩ mwona mucere wĩigana atĩa? Thirikari ĩkamba ĩkamũpap. Kũmũpap nĩ kuga ĩkawĩgũra guothe ĩgatiga thitoo itheri. Marũa-inĩ marĩa andĩkĩire rũhonge rwa KNTC na rũrĩa rũgũraga irio nyũmũ, Mũrango nĩ amorĩtie macarie mbeca cia kũgũragĩra arĩmi mũcere o ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Na gũtirĩ thĩna na budget mbia ibo cia kũgũra mũcere ũyũ ibinda rĩrĩ, no nĩ tũrenda ciĩkĩro ingĩ budget ĩno ĩngĩ ĩroka gwĩkwo cia gũtũgũrĩra mũcere ona ithuĩ, atĩ mũrĩmi ona no amenye atĩrĩrĩ, mbia ciakwa ndendia rĩ ndĩrĩcionaga thutha wa mĩthenya 15 kana ndĩrĩcionaga thutha wa wiki 2. Ũguo mũrĩmi ũcio no abote kwĩbanga ũrĩa egũkorwo akĩgũra fertilizer yake thĩinĩ wa cooperative society yake, amenye ũrĩa ekũrĩmithia mũgũnda wake, akamenya ũrĩa ekũbũra mũgũnda wake na abote kũbanda. Angĩkorwo nĩ tũkwenda kuongerera irio thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na nĩguo president arauga. Arĩmi mathiĩte ona mbere na gũkinyĩrĩria atĩ mũcere wa kuma nja wa bũrũri ndwagĩrĩire gũkoragwo ũkĩrehwo gũkũ bũrũri-inĩ, mũcere wa Mwea ũtagũrĩtwo na ũgathira kaimana. Kiumia kĩhetũku thirikari nĩ yaranĩire gũkorwo ĩkĩgũra mũcere ũrĩa wĩ makũmbĩ-inĩ maya. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Mwea kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na tukimurika riboti andu magukungwira thirikari igitongorio ni minista wa ugitiri Kipchumba Murkomen ni itangathite ati muthenya wa gatano wiki ino ugakorwo uri thiguku kuria aithiramu magakorwo magikungwira Idul Adha. Magikungwira thiguku ino etikia a ndini ya ithiramu mathiaga mithigiti-ini kuhoya na magacoka gucerera arata kuria mateithagia aria matehotete matura-ini. Tukimurika ciĩgiĩ gĩthomo, wagi wa mbeca njiganu mathukuru-inĩ nĩ ũndũ wahota kũhĩnga mĩhang'o ta mathako tamu-inĩ ĩno. Arutani anene thukuru-inĩ cia secondary makiuga atĩ mamũkĩrĩte o gĩcunjĩ kĩnini kĩa mbeca iria mamũkagĩra kuma kũrĩ thirikari nene. Mũikarĩri gĩtĩ wa arutani anene kaunti-inĩ ya Kajiado Daniel Makau arauga mbeca iria mamũkĩrĩte ti njiganu gũkinyanĩria mĩbango yothe ya tamu ĩno na oho marĩhe mbeca cia aruti a wĩra. Michezo ama awamu ya pili ya michezo katika tamu hii ama muhula wa pili inaanza majuma mawili yanayokuja. Na ni kwamba tuna changamoto kwa sababu fedha zinazohitajika zilipaswa kuja kupitia kwa awamu ya FSC ya muhula huu ambayo ilifika wiki jana. Jambo lilopo ni kwamba pesa zinapo kutoka shuleni, michezo inabakia ile ile. Matumizi ya michezo haipungui na pesa zimepungua. Michezo ni ile ile, wanafunzi wanaocheza kama ni wa futiboli ni 22. Inabakia hivyo hata kama huna pesa. Kwa hivyo imekuwa wakati mgumu kwa walimu wakuu kuweza kuandaa michezo. Na kama serikali itaweza kutuma pesa hasa kwa wale officers on the ground iweze kutusaidia, itakuwa ngumu kuweza kukimu mahitaji ya michezo muhula huu wa pili. Tuna matumaini kwamba tutapata ripoti nzuri kutoka kwa wakuu wetu kwamba pesa zitaingia. Tarehe ciĩgiĩ gĩthomo andũ ethĩ 100 kuma wodi ya Karau kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ makũgunĩka na kothi ngũrani cia moko iria magũkorwo magĩthomera thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Ol Karau. Arutwo acio mahũrĩtwo njeki nĩ thirikari ya Nyandarua kũrĩa morĩtio mahĩmbĩrie kothi icio iria irĩ njĩra ĩmwe ya kũmaruta mũbango-inĩ wa gwĩkũria. Simon Ngure arĩ na riboti ĩyo. Kũhĩtũkĩra wabici ya MCA wa Karau Daniel Gitau, mbeũ njĩthĩ 100 nĩo magunĩkĩte na mĩeke ya gũthomera kothi citiganĩte cia moko thutha wa kũhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Mũthĩ nĩ ma reports a youth aitũ 56 na tũmoete Karau ng'ima na hatirĩ handũ tũtoyanĩte. Koguo arĩa tũroyaga transparency magaikia kura. Akĩaria thutha wa kumagaria arutwo acio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Ol Kalou, Gitau orĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkũria o hamwe na kũhĩtana na ũnyihu wa mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Ũngĩthi matũra ma icagi-inĩ, mũndũ nĩ athomete Na nĩ arenda wĩra no ndarĩ na certificate, nĩkĩo tũramarehe gũkũ na nĩ ma report. Koguo rũciũ nĩ makambĩrĩria gũthomithio, na twĩna arimũ ega gũkũ tondũ nĩ matarĩrio, ciana icio nĩ ciatarĩrio arĩa cigwĩbanga, na twangiri matirĩũkaga marĩa rĩu, matirĩũkaga kũrĩa mĩgũka, na mathĩke nĩgetha thutha wa mĩeri ĩyo 6 mũndũ aume na skill yake. Minista wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Agnes Njunje augĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ ikĩro-inĩ citiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magacĩra kũhĩtũkĩra mathomo na mĩeke ya mawĩra. Namba ya andũ arĩa marenda kũingĩra programu ĩno nĩ namba nene mũno, no arĩa twanjĩrĩria nao nĩ ciana 65, na governor e committed kuongerera MCA mbia nĩgetha tũhote kuongerera ciana icio in the next intake. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na kothi icio nĩ meranĩire kũhũthĩra ũũgĩ ũrĩa mekwĩgwatĩra gwĩkũria na oho kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ angĩ gũthomera kothi cia moko. Cokeria ngatho Mheshimiwa Honorable Gitau wa Kapteni, MCA witũ wa Karau Ward, manyitanĩire na gavana witũ Kiarie Badirisha nĩ gũtũrĩhĩra kothi. Nĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno marĩhĩirwo, mũndũ rĩu kũrategemea na ĩrĩa mũndũ areka. Niĩ ndĩreka ya plumbing na ndĩrehoka ndarĩkia nĩngũthiĩ nyitane na acio angĩ mena kũu nja na gain some knowledge tũhote gwaka bũrũri witũ. Niĩ kothi rĩ ndĩreka plumbing na tokorwo ndauma haha rĩ nĩnguona wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengiũ Simon Ngure nĩ riboti ĩyo. Rĩtana nĩ rĩthiĩte na mbere na gũikio kũrĩ mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ rĩa kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩrĩa ĩngĩmaguna, nao aciari makorio moe ithenya rĩa kũruta ciana ciao mĩtugo mĩrũngarũ, ta ũrĩa Wacuka wa Kĩarie aratarĩria. Mbeũ njĩthĩ matũũra-inĩ mathiĩte na mbere na gũthingatwo mahũthĩre nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩgwete. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio nĩ atongoria a kanitha matongoretio nĩ Bishop Stephen Mutua wa kanitha wa Eagles Christian. Social media sio Kenya pekee, ni ulimwenguni kote, ni ulimwenguni kote. Kwa hivyo social media tuibadilishe, tuitumie kwa uzuri. Hawa Gen Z vile tunahitaji kwa mambo ya social media ni kuwafunza how to use social media positively, kwa uzuri wa nchi, kwa uzuri ya wao wenyewe. Hiyo social media inawapatia pesa, hiyo social media inawapatia kasi, na tena tukiwacha wanaweza kutumia kwa ubaya. Kwa hivyo tuwasaidie watumie positively, na hiyo tutaona ikienda vizuri. Oho aciari makĩũrio moe ithenya rĩa kũruta ciana ciao mĩtugo nĩguo gũkũrana kĩrĩa mabatiĩ gwĩkĩra nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Nĩ tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa parenting kana kũrera ciana, na ciana citũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩ tũmarerete wega arĩa tũikaraga nao, no rĩmwe nĩ kũrakinya mahinda aciari makaga mathaa mangĩikara na ciana na kũmatara ta ũrĩa twataragwo ithuĩ tũgĩkũra, na nĩkĩo tũrona ciana cigĩthiĩ gwa social media na mageka maũndũ marĩa mareka. Ciana icio tũtiagĩrĩirwo nĩ gũciona tarĩ ciana cia nakũu nja, no kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũmonereria njĩra na kũmatara. Kũringana na MCA wa Ngong'u Mbĩrĩri Mwaura, thirikari nĩ ĩbatiĩ kũgĩa na njĩra njagĩrĩru cia gũthomithia mbeũ njĩthĩ ũhũthĩri wa nenda, ĩndĩ ti kũmaima mĩeke ya kwĩitũrũra. Mambo ya regulation na maybe moderation ya mambo ya usage ya social media ni ya kuiangalia na pande zote mbili, kwa sababu so long as tunaweza tuweke regulation lakini tusimute ama tusimam ama tusizuie watu kuongea roho zao na akili zao, basi itakuwa ni sawa. Marĩtio hĩndĩ ya mĩhang'o ya gũtheria mĩtaro ya maĩ ma gĩko taũni-inĩ ya Ngong'u. Ihinda-inĩ o rĩu nakĩo gĩkundi kĩa Go Green na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩrũmbũiya marĩa matũrigicĩirie nĩ gĩkũngũĩire mĩaka 6 kuma rĩrĩa kĩambĩrĩirie, kũrĩa morĩtie thirikari gũtigĩrĩra nĩ yarũĩrĩra icunjĩ cia mũingĩ iria itigarĩrĩire na njĩra ona nginyagia ya kũhanda mĩtĩ na mahũa kuo. Rĩu thirikari nĩ muhimu mũno izingatie kuweka public spaces kwa wananchi. Ni era ya climate change. It is becoming extremely hot nowadays. Riũa rĩa thikũ ici ti rĩo ta 2, 3, 4 years ago. Na as continuously okorwo tũtigũkorwo na mikakati ya ku make sure public spaces nĩ irakorwo protected, tũtigũkorwo na mĩtĩ. Omba serikali kama ni space wa watu consider wakifanya hiyo upgrading. Bado park ni kitu ya muhimu sana, bado inasaidia na mental health. Mtu ameshinda huko akihustle, hata hakuna kitu amepata, unakuja hapa unabarizi chini ya mti, at least hiyo mawazo inatulia. So tungeomba hii space watusaidie kuilinda. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Ngong'u Kajiado ya rũgongo ngĩtwo Wacuka wa Kĩarie. Thengio Wacuka wa Kĩarie nĩ riboti ĩyo. Ihinda-inĩ rĩa mwĩroreri tũkũhũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokerera na mohoro mangĩ. Nĩ ũretha mũciĩ ũrĩa ũtũrĩte wĩrirĩirie. Comfort Homes marĩ haha nĩ ũndũ waku na nĩ matambũrĩkanĩte mũno nĩ wĩhokeku harĩ wendia wa mĩgũnda na buroti iroima 350,000 lipa mdogo mdogo ũrĩa ũrabuku buroti na 10% only, balance ũkaheo mĩeri 12 na ciĩna ready titles. Marĩ na buroti Lenchari Gardens Phase 8 kũrigania na Isinya Konza Bypass na kwĩna maĩ, thitima na neighbors. No marĩ na buroti ingĩ Kitengela, Mwea, Kiserian, Isinya, Konza na Maĩ Mahiũ. Macerere Nairobi Information House Bypass Kamakis na Kitengela Newton House. Thimũ nĩ 0719881887. Na sisi Comfort Home kwa bei poa rahisi. View Travel takes you to iconic destinations: Paris, Rome, Santorini, Istanbul, Amsterdam, and more. Discover the charm of Germany, Portugal, the United Kingdom, Belgium, Denmark, and more European treasures. From vibrant bazaars to breathtaking landscapes, we take care of every detail: accommodation, transport, and expertly guided tours. Adventure, culture, or relaxation awaits. Tembelea Europe na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Rĩu no wĩgĩre rũgambi rũu thimũ-inĩ yaku. Ũkũingĩra thimũ-inĩ ĩyo yaku ũhihinye star 811 star 445 hash. Na njoke ngũririkanie atĩrĩrĩ, Inooro nĩkuo mũciĩ wa Ngai. Nĩ twacokereria tũthiĩ na mbere na mohoro ma Inooro mĩaraho. Tũgĩthiĩ na mbere, mandagĩtarĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ateteri a ihoto cia andũ arĩa mena mawathe nĩ mateteire ũrigitani wa clubfoot makiuga nĩ ũndũ ũngĩigĩrĩrwo ũngĩmenyereka tene. Na mwĩroreri, riboti ĩyo ndĩratarĩrio nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya. Ihinda-inĩ rĩrĩ twambe tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri nĩ ithiĩte na mbere na kuongerereka na gĩkĩro kĩnene matũũra-inĩ ma Gĩtwe na Kamũtwa wadi-inĩ ya Ndarũgũ Gatũndũ ya mũhuro. Ciĩko icia ica ikuhĩ nĩ gũtuo kwa nduka, ũndũ ũrĩa ũtigĩte onjoria mwena ũcio makiuga biacara ciao irĩ hatĩka-inĩ. Mwandĩki witũ Werũ wa Mwangi nĩ na riboti ĩno. Matũũra-inĩ ma Gĩtwe na Kamũtwa Gatũndũ ya mũhuro, ĩno nĩyo mbica ĩrĩa ĩratũtũnga ya onjoria na ene matuka magĩcinĩrĩra mĩrango ya nduka ciao thutha wa gũtuo ũtukũ nĩ ekinaĩ. Gũgĩtwe ũtukũ gũkĩakwo ũmũthĩ nĩ gwĩkĩkire kĩũndũ anake mataramenyeka nĩa maingĩra matuaga nyũmba no matinahota kũingĩra kũiya indo. Anake acio nĩ kuonania kwĩna insecurity thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, na tũikarĩte thĩ na business community na tũkabanga mikakati ya ũrĩa tũngĩthondeka itũra rĩrĩ ritũ. Twĩna maũndũ matatũ tũrecirĩtie ũhoro wamo, no twandĩke watchman, no tũige CCTV kila handũ nduka-inĩ. Rũgongo ũtanathiĩ it's less than 2 kilometers kwĩ nduka ĩmwe mamanĩnjire kũingĩra, mahota gũkua iria, mĩgate, matigũkua indo ciĩna bata, magũkua mĩgate, iria, biscuit, Regals, o indo cia kũrĩa meteithie nacio. Maugĩte kuongerereka gwa ciĩko cia ũici matũũra-inĩ maya gũthiĩte na mbere na kũmatũngia hathara ona kũmaigana wagagu wa gũcokio na thutha mahinda-inĩ maya maritũ ma kĩwonjoria. Ci nĩ matuĩkĩte a gũtũhithũkagĩra Na mena silaha cia mĩthemba yothe tondũ maroka magatua makuburi nĩ ta maya, ona wageria gwetha makuburi ma goro no maroka magatua na makaingĩra. Nĩ tũrageria gũtara hathara nene mũno. Rĩu ũrĩa tũngĩũria no tũririe tũheo security nĩ andũ a Ndarugũ na Gatũndũ. Korwo no tũgĩe na police station nĩ wega mũno, tondũ korwo police station ĩrarĩ ho, ũndũ ũcio hihi kana arĩa marenda gũthugunda maũndũ maya nĩ mangĩretigĩra. Nĩ ciĩko maugĩte atĩ cikoretwo cigĩthiĩ na mbere kwa ihinda rĩu, makiuga atĩ no mende itũra rĩa Gĩtwe rĩkorwo na borithi, na oho makĩenda borithi magacĩrithie mĩriũngũ ya ũtukũ matũra-inĩ macio. Arabu nĩ tũrahoya ihoya rĩmwe kwĩ thirikari nene ĩtũteithie ũrĩa tũngĩgĩa na police station haha, tondũ kĩroko twathiĩ kũ report twĩrirwo gũtirĩ na ngari ĩngĩhota kũrehe borithi thĩinĩ wa Gĩtwe, koguo nĩkĩo mĩkora yongererekete, tondũ they are aware gũtirĩ na ngari, so hakuna vile anaweza shikwa. Ngiribota Inooro TV kuma Gĩtwe Gatũndũ ya mũhuro, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Thengiũ Werũ wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũgĩcoka makinya manini na thutha tũmũrĩke riboti ĩyo ya ũgima wa mwĩrĩ, kũrĩa mandagĩtarĩ anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũgima wa mwĩrĩ o hamwe na ateteri a ihoto cia andũ arĩa mena mawathe nĩ mateteire ũrigiti wa club foot, makiuga nĩ ũndũ ũngĩgirĩrĩrio ũngĩmenyekana tene. Makĩarĩrĩria thĩna ũyũ wa magũrũ gũkorwo marorete na thĩinĩ, arũgamĩrĩri a thibitarĩ mũnene wa Meru hamwe na kĩũngano gĩa kanitha wa Catholic ya Caritas maugĩte makĩria ma andũ 550 nĩ mamũkĩrĩte ũrigiti wa thĩna ũyũ na makahona. Aciari rĩu nĩ mathing'ĩrĩirio gũkinyia ciana ciao thibitarĩ tene mangĩkorwo na thĩna ũyũ, amu no ũrigitwo. It's quite common. As I've said already, we have been in operation for how many years? 15 years. For 15 years. And for this duration of time, we have been able to rehabilitate more than 550 children. And according to the statistics by the World Health Organization, we are told that at least one child out of 1,000 can be born with this condition. Kuwajulisha ya kwamba ni hali ambayo mtoto huzaliwa nayo na ni hali ambayo inaweza rekebishwa kupitia kwa njia ya kufinywa ama njia ya kulainishwa ama njia ya upasuaji. Tunashughulikia haya mambo Doms Park na pia hapa Meru Teaching and Referral Hospital kuna wataalamu ambao wanashughulikia hilo na watoto wengi wameweza kusaidika, na tuombe wazazi watokeze hao watoto wasiwafiche ndio waweze kupata upasuaji ama kurekebishwa kwa njia nyingine. Nahimiza wazazi wengine wote wenye wameficha watoto wao nyumbani waweze kuwaleta ili waweze kupokea matibabu yao vema, kwa sababu baada nimepokea matibabu kwa sasa naweza tembea hata bila hizo orthopedic shoes, natembea kwa miguu yangu mimi mwenyewe. Alafu pia unakuwa na ujasiri, hauogopi wengine wakuone na miguu pinde. Kwa hivyo nahimiza wazazi walio na watoto nyumbani wawalete waweze kupokea matibabu yao. Kwa 2 years ago, lakini alikuwa na shida ya hiyo club foot, but kupitia Meru General wamenisaidia sana. Amekuwa under treatment and for now I don't regret. Ninawahimiza wazazi wote wenye wako na watoto wako na ulemavu, it is treatable, wasiwafiche, wawatokeze, inaweza treatiwa, inaweza kuwa treated, na for now naona mtoto wangu ako sawa. Na rĩu tũkiuma nja wa bũrũri o hanini, komanda wa borithi mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩakanĩte atĩ ateteri a ihoto cia mũingĩ Boniface Mwangi wa Kenya na Agatha Atuhaire kuma bũrũri wa Uganda nĩ maranyamaririo moko-inĩ ma borithi a Tanzania. Komanda ũcio wa borithi augĩte angĩkorwo ateteri acio a ihoto nĩ manyamaririo magĩrĩire kũhũra riboti kũrĩ honge cia ũthuthuria, ta ũrĩa Mwangi wa Maina aratarĩria. Thikũ ithatũ thutha wa ateteri a ihoto cia ũmũndũ Boniface Mwangi na Agatha Atuhaire kuma bũrũri-inĩ wa Uganda gũtarĩria mĩnyamaro ĩrĩa magereire moko-inĩ ma borithi cia bũrũri tũrigainie wa Tanzania. Komando wa borithi mũciĩ-inĩ mũnene wa Dar es Salaam kũrĩa ateteri aya a ihoto manyitĩirwo nĩeyumĩrĩtie kũregana na mateta ma Mwangi na Agatha. Akĩaria na ceceni ya BBC, komanda ũyũ Jumanne Muliro oigĩte mateta ma Mwangi na Atuhaire nĩ mawoni mao na muonere wao wa maũndũ. Oigĩte akorwo nĩ manyitirwo mĩgwate magĩrĩirwo mahũre riboti Nĩguo mahũngwo na mateta mao mathuthurio. Komanda ũyũ werĩte ceceni ya BBC nĩ angĩamũririe ciũria cia kĩrĩa marauga na ciũria ingĩ nyingĩ itiganĩte. Oigĩte angĩkorwo nĩ aranĩirie na Boniface Mwangi nĩ angĩamũririe ciũria nyingĩ nĩguo amenye kĩrĩa aroiga. Mwangi na Atuhaire matetetie kũnyamario, kũhũrwo na kũhamwo kĩmwĩrĩ marĩ moko-inĩ ma borithi cia Tanzania thutha wa gũkinya bũrũri-inĩ ũcio kũrũgama na Tundu Lissu ũrĩa nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro ĩndĩ ang'etheirwo nĩ thitango cia kũgeria kũgarũra thirikari ya Tanzania. Ateteri aya moigĩte mahingĩirwo nyũmba-inĩ cia kuhanĩrĩirie kũrĩa o mũndũ aiguaga ũrĩa ũngĩ agĩkaya na mũcayo wa ruo rĩrĩa manyamaragio. So we spent the night on that floor. I could barely walk. I was bleeding. And then I could hear Agatha screaming. And one of the men was there saying, why don't you give me permission to rape her? Because this one is like big good. She looks very nice. Let me just allow me to shusha mzigo, like let me rape her. At first I didn't know why, but I heard Boniface screaming and I knew they were trying to block that, me from hearing that. So they violently picked me out of that vehicle and they also ordered me to strip naked. Hĩndĩ o ĩyo Mwangi oigĩte hĩndĩ ya kũnyamario arĩa mamũnyitire mĩgwate nĩ mamũheire mĩkana na kũmwĩra angĩkaumbũra maũndũ marĩa ekirwo kũrĩ na mĩkwa ya video ĩkũrekererio nenda-inĩ ĩrĩa yoirwo hĩndĩ ya kũnyamario. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thengio Mwangi wa Maina nĩ riboti ĩyo. Tũkũmũreka ciĩgiĩ gĩthomo. Kĩama kĩa arutani KNUT kiugĩte kĩrenda nyongerera ya mĩcara yao na gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kumana na ngirimiti ĩrĩa mandĩkanĩire na mwandĩkani wao TSC. Makĩaria marĩ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, abithaa anene a kĩama gĩkĩ matongoretio nĩ mũnini wa mwandĩki Mũkarũ Hesbon Otieno maugĩte ngirimiti ĩrĩa mandĩkanĩire hau kabere ĩrĩ hakuhĩ gũkinya mũthia. Boni Wathuku nĩ aratarĩria. Nĩ mathiko-inĩ ma kũhurũkia Harrison Gĩcĩra na ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtongoria wa kĩama kĩa KNUT kaunti-inĩ ya Kirinyaga kwa ihinda iraihu, igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩtio ACK Kĩandangai mwena wa Ndia. Solidarity forever. Na gũkũ nĩkuo atongoria a kĩama kĩa arutani kĩa KNUT marutĩire mũkana mũrũrũ thirikari gũkũ magĩtia nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kĩa mĩcara yao. Mũnini wa mwandĩki Mũkaru Hesbon Otieno augĩte atĩ kuona atĩ ngirimiti yao ya nahau kabere ĩkirie gũkinya mũthia, metĩtie nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 60 harĩ igana kuma kũrĩ thirikari, ũndũ ũrĩa augĩte atĩ matikũgũagũa. Tunaona kuwa walimu wakipata nyongeza katika mishahara yao ya 60% itakuwa mzuri. Sawa sawa. Asilimia ngapi? 60. Hiyo ndio tunaitisha kutoka kwa mwajiri. Tunajua hiyo proposal imeenda kwa Salaries and Remuneration Commission, na tunaambia hiyo commission wafanye hala hala ili inapofika June mwisho tuwe tumekamilisha hiyo mambo ya CBA. Augĩte atĩ thirikari ndĩagĩrĩire kũhutia kĩgĩna kĩrĩa kĩheagwo arutani kĩa nyongerera ya kũrĩa kũmũ, na wona yeka ũguo arutani nĩ makũrũrũngana. Hata hardship ambaye chairman amesema hapa, serikali inajaribu kukatiza sehemu zingine, tunasema waguze hardship allowance, wataona walimu wakijitokeza kutetea wenzao ambao wanaenjoy hardship allowance. Wasiguze hiyo pesa. Mĩario yake ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Joseph Langat, na ũrĩa augĩte atĩ nĩmamakĩtio nĩ ũrĩa thirikari ĩracerithĩria gũtũma mbeca cia mathukuru na thutha ĩgacoka ĩkagarũrũka arutani. Tusiwe tunaambiwa pesa inakuja shule kidogo kidogo, tunakuja tunataka ikuje ile ya kutosha, wanafunzi wetu, walimu wetu na stakeholders wote wapate kuwa na amani wakati pesa imekuja shule. Naita, kuna ile wanaita capitation, hakuna, inakuja kidogo kidogo, badala ya kuja 50, 30 na 20% mula wa kwanza, mula wa pili, mula wa tatu, inakuja kama tone ya maji. Augĩte atĩ magũthiĩ na mbere na gũtetera arutani nginyagia rĩrĩa marĩona kĩhoto kĩao. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩandangai Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Thengiũ Boni wa Thuku nĩ riboti ĩyo. Na namba ya andũ arĩa marora maitho kumana na mathĩna matiganĩte kaunti-inĩ ya Busia nĩ yongererekete, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ĩyo. Mathabu ma ũthuthuria ũrĩa ũtabanĩtio monanĩtie atĩ thĩinĩ wa ũrũgamĩrĩri harĩ andũ ana arĩ ithabu-inĩ rĩa andũ 100 andũ 4 nĩ marĩ na mũrimũ ta ũrĩa Joseph Gĩcumo aratarĩria. Gatagatĩ ka mathĩna marĩa mongereire namba ya andũ kũra maitho kaunti-inĩ ya Busia nĩ mũingĩ kwaga gwĩkĩra macicio ma ndagĩtarĩ, mathĩna marĩa maumanaga na mĩrimũ ĩtarĩ ya kũgwatanio gatagatĩ ka mangĩ, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte kaunti ĩno ĩtongorie harĩ andũ arĩa marora maitho. Ihinda-inĩ o rĩu aikari a Busia nĩ mahetwo mũkana wa gwĩthemana na ũhũthĩri wa ndawa cia kĩmerera na gũcerera thibitarĩ kũrorwo mahinda kwa mahinda mathĩna ma maitho. Takwimu zinaonyesha ya kwamba ile prevalence ya blindness Busia iko juu hata kuliko ya zile za global prevalence. So Busia iko na 4.77 na ya globally ni 0.4. Sa unaona tuko na a lot of burden ya blindness. Thengia wa gukorwo kuri na macini cia kuigana cia gwika ithimi kaunti-inĩ ĩno kuri na unyihu wa arigitani, rĩu thirikari nĩ yũrĩtio gũthomithia arigiti makĩria. Magonjwa mengine ambayo pia tunaona ni inatokana na lifestyle diseases kama diabetes na hypertension. Tunapata diabetic retinopathy, hypertensive retinopathy ambayo inaharibu macho na watu kwa umma hawana hii habari. Mtu akiwa na shida ya macho asiende kwa dawa kienyeji, aende kwa hospitali, hasa wale wakazi wa Busia wajue ile mahospitali yetu vile daktari amesema wako na uwezo wa kushughulikia matatizo ya macho. Ukiri uguo aria mathondeketwo na makahona ni mambiriirie mihango ya uthomithania kuri muingi. Budgets waongeze na wahakikishe kwamba kuna pesa ya kutosha badala ya kutegemea tu wafadhili. Kaunti hii itenge pesa ya kuhakikisha kwamba numbers ya health facilities ambazo zinapatiana huduma hii inaongezeka na waajiri wataalam madaktari wengi ili hao watu waweze kupata matibabu. Shida ya macho ni ugonjwa. Hasa wale ambao wanaambia washirika wao ya kwamba hii ni uchawi, waelekeze washirika wao kuenda kwa daktari district, watashughulikiwa. Handu-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Thengio Gĩcimo Joseph nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere kũmũrĩka icio ciĩgiĩ mathĩna ma maitho, nayo thirikari ya kaunti ya Isiolo ũnyitanĩri-inĩ na kambuni kĩũmbe nĩ ĩnyitĩte itemi harĩ kũhukia thĩna wa ũtumumu na njĩra ya kũhingũra rũhonge rwa ũrigiti wa maitho thibitarĩ-inĩ mũnene wa Galbatura, na oho gũthomithia arigitani 25 a gũkinyanĩria motungata maya. Akĩrugũria rũhonge rũrũ rwa kũrigita maitho, mũrũgamĩrĩri mũnene wa ũgima wa mwĩrĩ mwena ũcio Habiba Jirma augĩte gatagatĩ ka andũ 2300 arĩa mathimetwo maitho, andũ makĩria ma 400 nĩ mahonete na thĩna nĩ monetwo na thĩna ũyũ, kũrĩa andũ 197 mathĩnjĩtwo na kũhona. Clinic here, and for sure that will not go just like that. We are going to ensure sustainability of this program. You will be here for 1 year, but you've promised us that if we do good, if we do well, then you shall extend your services. So I urge our community to give maximum support to our team who are here to support us, so that this eye clinic won't be closed. There should be a sustainability. And to ensure that as a county, we are going to ensure that all your requests will be taken care of in matters transport. Tula people will not have eye diseases, isn't it? If we all play our part. Yes, watu hawatakuwa naenda Maua, watu hawataenda wapi kwingine, watu walikuwa naenda Isiolo. Hii itakuwa state of the art eye clinic. Ngwatanĩro ya ciama cia gũtetera Aruti a wĩra kotu nĩ ĩrutĩte thirikari mahĩtia nĩ kwenda kũhũthĩra gĩcunjĩ gĩa kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia raithi kũruta mawĩra mangĩ marĩa matathĩrĩirio. Ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ koti maugĩte mbunge ya bũrũri yendekithĩtie kĩgĩna gĩkĩ kũhũthagĩrwo harĩ waki wa mathukuru, thibitarĩ, thoko o hamwe na tabarĩra ingĩ, ũndũ ũrĩa maugĩte nĩ gĩtũmi kĩrĩa mbeca iria itathĩrĩirwo. Kĩama gĩkĩ kĩũrĩtie President William Ruto kũingĩrĩra ndeto ĩno amu nĩ mũgarũ gũcenjia ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ kuona gĩathĩrĩirwo tu harĩ waki wa nyũmba cia raithi. Itu rĩa kĩeha nĩ rĩgũmĩire bamĩrĩ ĩmwe mwena wa Mabera Migori thutha wa mwana wao kũragwo nĩ mũingĩ taũni-inĩ ya Migori gũkĩrĩkana nĩ aiyĩte nduthi. Bamĩrĩ ĩratarĩria mwana wao Samuel Yoba ararĩ mĩhang'o-inĩ yake ya wĩra rĩrĩa aratũngirio mbara ĩyo. Ta ũrĩa ithe mũciari aratarĩria, mwana wake ndarĩ ekuruhania na ũici o wothe, na rĩu maroria abithaa a borithi kũingĩrĩra na gũtigĩra kĩhoto kĩa mwana wao nĩ gĩakinyĩrwo. Ni mtoto ambaye namjua, ni mtoto msanii, sio mwizi. Na nilishangaa sana kusikia kwamba eti ameiba pikipiki karibu na mahali walikuwa wameenda kufanyia drill hii ya usanii wao huu. Sasa mmoja wao akamtupa pikipiki ambayo walikuwa nayo, kumbe akaconfuse kidogo, akashika ya jirani, akashika pikipiki jirani hapo. Kushika tu kwamba labda ameconfuse mwenye pikipiki akadai kwamba anamuibia pikipiki. Akakuta huyo kijana hako hapo kwa hoteli hapo, vile nilikuwa naambiwa sababu sikukuwa hapo. Wakakuta hiyo pikipiki iko hapo. Nasema na wao wako hapo. Wakaanza sasa kuuliza pikipiki ulikuwa na baraka wapi? Kabla achaongea akatuangu mpaka akaanguka chini. Huyo ni ndugu yangu tangu zamani, hajaiba, hajaifanya chochote. So tulikuwa tunaomba kwamba haki itendeke kwa huyo kijana. Kama huyo kijana alikuwa amepatikana na pikipiki, angepatikana na pikipiki wamuulize hii pikipiki, ama hata wamshike wapeleke polisi. Hakuna sheria ya kuua mtu. Ihinda-inĩ rĩrĩ mwĩroreri tũkwamba kũmũka o hanini tu, ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokerera na mohoro mangĩ. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Lads Kenya. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care nĩ tũnyitanĩire na bengi ya Equity na tũgekanĩrĩra ngirimiti ya gũtigĩrĩra we ũtarĩ na mbeca cia kũigana nĩ wegĩra na mburoti. Ingĩra bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũmere nĩ ũrenda mũgũnda gwa Top Care makũgũrĩre. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 na ũngĩ tũgakwenderia 2.1 million, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395 na 995,000, na kuo Matu nĩ 285,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Iga mũthithũ ũtanyĩte gwĩka ũndũ ũroneka ta kĩgĩna kĩa maũndũ ma hi na hi, icera, kũigithia kana kũgũra indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial star 334 hash. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Urauga kandĩkagĩrwo andũ rĩ nĩ karatathi gakoragwo na kĩũria niĩ ndĩ ta ndagĩtarĩ ndeciria ena mĩnyoo niĩ laboratory njũke ndĩmwĩre kana nĩguo kana tigĩ kana tiguo. Nĩtwacokereria rĩu tũmũrĩke kũrĩa iharo-inĩ kũrĩa rũhonge rwa kũhinyĩrĩria athaki bũrũri-inĩ gwĩthema na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrũrũkia icoka nĩo doping ADAK nĩmehĩtĩte gũtwarithia na mbere wĩra ũyũ nĩguo kũiga bũrũri handũ hega thĩinĩ wa thĩ. ADAK marĩtie thutha wa kĩgĩna kĩrĩa magayagĩrwo nĩ ministry ya kĩgĩna bũrũri-inĩ gũcokio thutha na gũkorwo kĩrengetwo mwaka ũyũ ũrathira wa kĩgĩna. There is critical funding decision by the government of Kenya marks a major step forward in the country's efforts to uphold the integrity of sport and reinforces the nation's commitment to the global anti-doping agenda. The agency is working diligently around the clock to fully address the collective actions and other mandatory requirements in a bid to maintain full compliance with the World Anti-Doping Code. Nao athaki marĩ na wathe a timu ya bũrũri mũthako-inĩ wa volleyball ĩkĩnanio paravoli mathiĩte na mbere na kwĩnora mbere ya mashindano ma gĩtarũ kĩa Afrika marĩa magathakĩrwo kĩharo-inĩ gĩa Kasarani mweri ũkĩte wa mũgwanja. Mbĩtĩka ici na iria ikambĩrĩria tarĩki 4 irarehe gũcagũra timu ya gĩtarũ gĩkĩ ĩrĩa ĩgatungata mathako-inĩ ma thĩ mwena wa Fort Wayne, Indiana, USA mweri wa 10 mwaka ũyũ. Athaki a maugĩte meharĩrĩria nĩ mathiĩte na mbere kũnyita thing'a kuona ministry ya mathako nĩ ĩkoretwo ĩkĩmarũmbũiya kũigana. Timu cia mbere igĩrĩ Kasarani thengia wa kũgata mweke wa World Cup Indiana, USA oho nĩ magakorwo makĩona tigiti wa mashindano ma thĩ bũrũri-inĩ wa China mwaka ũkĩte wa 2026 iria ikarehe hamwe timu 32. Makocha wanajaribu kutufanyisha ndio tuweze kuelewa vizuri, tuwe na mawasiliano mazuri kati ya wachezaji wote. Bila shaka naona vitu zinaelekea vizuri. Naweza sema challenges tu yenye tumeyapitia this time round, we can say thank you to our government because wame come in na wametusupport 100%. Zile challenges tumekuwa tu nayo ni place za kufanya training. As you can see sahi Kasarani places za kufanya hizi indoor games imekuwa ni chache kabisa na kuna demand. Na hau mwĩroreri nĩ tũgũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ ma Inooro mĩaraho. Tũgũcokeria ngatho nĩ ũnyitanĩri waku. Tũcemanie rĩngĩ ciehanda thaa 10 ngĩkũrehera matemo nyuma haha handũ-inĩ ha Wawerũ wa Nyambura. Saa hii kila mtu amejipanga na kamistress, kila mtu amejinyakulia kamistress. Hata mimi niko na kamoja kwa nyumba. Kamistress ndio kila kitu saa hii. Si nilikwambia? Nilikwambia. Sio venye unafikiria. Tembea, tembea unionyeshe hiyo mistress. Tembea tu polepole. Tembea. Surprise! Ah, ulikuwa unafikiria ni mpango wa kando? Ah. Baridi ikiingia, fikiria Mistress. Mistress ni suluhisho maalum ya kuangamiza magonjwa ya early blight na late blight kwenye nyanya na viazi. Mistress 72WP ina uwezo kamili wa kuzuia na kuponya magonjwa mbalimbali ya mimea yako. Tumia gramu 40 kwenye pampu ya lita 20 na unyunyizie kwenye matawi. Mistress 72WP, dawa thabiti dhidi ya baridi. A product of Osho Chemical Industries Limited. If you're not good as an employee, it'll be very difficult for you to be good as an entrepreneur. People in employment think that you're there to work for a particular boss or a particular client. No, you're working for yourself. And if you don't have that discipline there, employment will teach you very fast that how you do anything is how you do everything. Yeah. So you better do things with a certain sense of discipline and a certain sense of excellence. You know, you might think being a dollar millionaire means you're out there spending lots of money, but it's what you keep. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Mo nĩ njĩra njega ya gũkũhingũra meciria na maitho nĩgetha iria ingĩcenjia mũtũrĩre waku kaimana. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na ũhoti wa gũgũthomithia kothi itiganĩte kũhĩtũkĩra the latest cutting edge technology. NIBS Technical College nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ makoragwo marĩ critical thinkers and problem solvers. Gũkũ NIBS Technical College tũrĩ na balanced academic and social life na nĩ tũkiriĩtĩte conducive campus environment. Mũciari, kĩĩranĩro gitũ kũrĩ we nĩ atĩ nĩ tũgwĩka o ũrĩa wothe tũngĩhota gũtigĩrĩra mwanake kana mũirĩtu waku nĩ erũgamia mũtũrĩre-inĩ. Ũrigitani wa mĩrimũ ya matũ, mĩmero na maniũrũ, goita, hamwe na mĩrimũ ya atumia ta kansa ya nyondo, cervix, nyũngũ ya mwana ta fibroids, oro hamwe na wagi wa ciana, nĩ ũgakorwo ũkĩheanwo thibitarĩ-inĩ ya Santa Mo Hospital Keno kuma tarĩki 9 nginyagia tarĩki 13 mweri ũyũ. Kwĩyandĩkithia no ciringi 200 tu. Ũthĩnjani o wothe nĩ ũkarũgamĩrĩrwo nĩ kandi ya SHA, Kang'ata Care kana insurance o yothe. Ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0722 887596. Nifiche ndani ya mabawa yako kufika mwisho wa safari. Najua kwamba mimi ni wako, unanipenda tena sana. Nuru yako imenitoa gizani. Mimi naitwa Vestine, one of Vestine and Dorcas. Kupata wimbo huyu bonyeza star 811 star 381 hash. Kumbuka, Sikiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Today is a good day. Mwigagaro. Niĩ ngetwo Jonato Gĩkũnyũrĩ, Skuma India son of Murang'a. Na nĩngetwo Ses the Fiesta Girl. Tũgatwarana wega wega wiki ĩyo na nyĩmbo mwaki mwaki. Gũkũ DJ akũrehagĩra mĩtukanio ĩrĩa ũretia. Yes, ĩno nĩ macini, ĩno nĩ macini, hau ũkamenya no ndĩgwĩkĩra maũndũ ũguo ũguo ũguo. Nao atabania magakũmenyithia marĩa marahanĩka nenda-inĩ. Nĩ mwĩgangaro Inooro TV tũkũrehagĩra show ya mwanya. Kũrehere ũthaka na mĩhumbĩre, kũrehagĩra designers na models kuma matũra ngũrani ngũrani, mwokoko mwaki mwaki unacheza wewe. Mwĩgangaro kũrĩa tũgũthomithagia na tũgagũcanjamũra na nyĩmbo na mathekania. Tũcemanie o mũthenya thaa 10 Monday to Friday. Njĩtagwo DJ Smile. Ĩno nĩ flow ya mwĩgangaro thĩinĩ wa Inooro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Eya, Mary, ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ kwega mam. Atĩrĩrĩ, korokerire wĩra? Rĩu ndakũruta rĩ, no ũgũthambia mũthuri wakwa na no nginya aikare e mũtheru. Haya, aca Mary. Nĩkĩ kĩratũma wende gũkorwo ũkĩruta wĩra mũingĩ na rĩu ũguo wetereire kũgĩa kana ndwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩruta wĩra mũingĩ? Rĩu na nĩ ndagĩtuĩkire mũtumia mam, rĩ to nginya ndore mũthuri wakwa. No no ũkĩmũroraga kairĩtu gakwa. Wĩra nĩ ũkwenda ũhũthahũthie wĩra. Ko ũrenda kũiyuna mahĩndĩ mau ũranyitĩra nĩ ndamenya nĩ ũrĩa ũraigua. Hĩ? Rĩu ngwĩka atĩa? Nĩ to nginya ndute wĩra. Aca, rĩu nĩ niĩ nawe. Wĩra ndirarega nĩ ũkũruta. No ndũngĩkĩruta na gĩthemba kĩu ũraruta nakĩo. Nĩ ngokĩra mamwe ngagũteithia. Nguo icio rĩ, ũgatiga gũciga igakinya ithatũ. Ũmũthĩ ũkahũra kamwe, rũciũ kamwe. Wĩra no ũkũruta no ndũgũkĩruta na ihenya ũguo. Sawa. Rĩu ũrĩa ngwĩka nĩ atĩrĩrĩ, ona kũruga ndũgũcoka kũruga. Ona ndarĩkia haha ndĩrathiĩ nduge o ta kawaida. Aca, ndĩrenda niĩ nĩ niĩ ngũthiĩ ngũrugĩre tũirio twega. Tondũ rĩu wakorwo na ndeto ĩno ndũmenyaga ũrĩa mũndũ arĩaga. Ta rĩu niĩ ndĩ na nda ya Kĩmani, ndarĩaga wega biũ. Rĩu nawe ndĩrenda ũrĩe wega biũ tondũ nĩ ndĩrenda ndĩhakanĩre ũnjiare mbere. To nginya mũndũ eke tũmazoezi. Tũmazoezi ndakwĩra nĩ ũgwĩka, nĩ ngũkuonia ũrĩa ũrĩkaga. No thaa ici nĩ thiĩ ngũrugĩre, ngagũthondekera tũmatunda, ĩ tũirio twĩna healthy, tũmaĩ twa glucose ũkanyua, nĩgetha mwana ũyũ agĩũka ũkorwo wĩna hinya. No rĩu wĩra ũyũ tũtikũiguanĩra nawe. Na he handũ hegũkinya njarie mũndũ akũhũragĩra ici nguo. Niĩ wĩra wakwa nĩ ngũhota no nginya ndĩũrute. Ta reke ngwĩre tondũ wĩthĩ rĩ, wĩthĩ mũndũ aiguaga ena hinya. Ũkĩnjĩra mamu rĩu njethera mũndũ, nĩ ũndũ ũrĩa ũrakinya harĩa ho. Nĩ ndĩrona ũgĩtua tũmatũngũ, nĩ ũndũ ũrakinya ho kũmatuĩra thutha biũ. Nĩ njũĩ no ũkanjĩra kaũndũ, ta reke nyingĩre nyũmba ĩ. Na please, ndũkarute nguo ingĩ. Thiĩ nĩgetha nduge, ũgĩũka ũkore ngũrugĩire tũindo tũu ndakwĩra ngũgũthondekera twega. Na nĩ ngwaria na Kĩmani tondũ ona he ũndũ andũ macocoragwo mahĩndĩ. Tondũ ndĩrona ũraikara ũguo ũgaikara ũguo. Niĩ gũkũ rĩ, no ndĩrakĩng'ang'ana. Rĩu we rĩ, reke nyambe njoke nyũmba ĩ, ũngore, ngũthondekere ka juice, ndũĩ wĩ kairĩtu gakwa. Reke nyambe thiĩ ngũthondekere ndingĩenda ũkĩona ũũ. Baby. Baby. Oh, pole muno nĩ ũndũ wa gũkũ interrupt. Kawoka tene atĩa? Ĩ ndakiuma wĩra no ndĩ mũnogu. Wĩra uma mwega. Inyuĩ mwatinda atĩa? Twatinda wega. Niĩ ndĩrakwĩra niĩ ndingĩeterera gũkananyita kana gaka na moko makwa. Gakorwo ge gathaka tawe. Kagie maitho ta maku. Mary ngwire we wĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai, my one and only wife. Really? Na kweli nginya kĩrĩkanĩro gĩkaiga, he who finds a wife finds a good thing. Niĩ Mamĩrĩ nĩ ngwendete. Ngũrute kanyamũ ke. Aya nginya gokĩte nderu-inĩ. Anyway. Anyway, nĩ ũkũrĩkĩtie kũhoya? Akorwo ndarĩkia na nĩwe ngũhoyagĩra. Ah, that's so good. Ngĩhoyagĩra mũthuri wakwa. Rĩu rĩ gũtirĩ kĩndũ nginya kĩndũ ingĩrũma. Nĩ ngũrugĩte gacai, tũ snacks tũrĩa wendete twa hwaĩ-inĩ. Rĩu rĩ ona niĩ rĩ nĩ ngũkũreheire kĩndũ. Kĩ? Ndũkamake nĩ ngũkuonia. Ngũreheire kamũkate tũrĩa wendete, kĩndũ gĩothe ũra crave. Nĩ ngũmenyaga tuindo Hena tũrĩa kanyama wendete. choma? Of course, hadi kanyama Ka choma. mbũri? Ĩho. Ona enda nginya ka ngũrwe. Tũthiĩ ũkanjonie. Ngwĩraga atĩrĩrĩ, we nĩwe mũtumia wakwa na gũtirĩ ũngĩ, na we nĩwe Ngai araheire, and I will take care of you. Niĩ ngũkũmenyerera. Tene andũ nĩmarakwagĩire kĩene, rĩu marĩkũroraga ũguo magakuonanagĩrĩria. Ma, Niĩ ngũtũma ũthakare. ũnyendete ũguo hana? Ngwendete ũguo tondũ nawe nĩ ũmenyagĩrĩra mũno na nĩ ũnyendete. Thank you. Na thayũ wa mũthuri nĩ kũinũka akora gwake kwĩna thayũ na agĩakaheo kĩ thayũ. Ĩrĩ tiguo? Na niĩ ndĩramenya. Ũrĩa akũmenyereire wathi wĩra ona wacemani na andũ angĩ Ngai agakũgitĩra kuma maũndũ mo. Niĩ ona ngenaga nĩ gũkorwo atĩ ndagĩire mũtumia ũhoyagĩra na mũtumia ũnyendagĩra mawega. And top of that akĩendwo nginya nĩ bamĩrĩ itũ. Baba agĩkwenda, mami agĩkwenda. Rĩu rĩ, who am I? Na niĩ ngũkwenda maica maku mothe. Ona ndĩcio nginya kana gaka gaitũ goka, niĩ ngũtũra ngwendete. Nawe ndũkanandige, ndũkananjonore, tondũ ona ndigagũconora. Harĩa tũrutanĩtie nawe kuma rĩrĩa wahonokirie na andũ acio nginya nĩ mangĩanjũragire. Niĩ ona ngĩmakagio nĩ maũndũ Nĩwaheire mwĩhoko. Na ndũkanakue nginya ngoro, na ona hinya ndũkanetĩkĩrie ũgũthire. Rĩrĩa waigua ta ũragwa ũkehe hinya. Ithuĩ tũthomaga kĩrĩkanĩro wega. Na rĩu rĩ, igũrũ wa mau mothe rĩ, niĩ nĩndatuire itua atĩ we nĩwe na gũtirĩ ũngĩ. We wamenyerera na niĩ ngũmenyerere. Otherwise, ona mũndũ agĩka kũhoya tũmaĩ, ũkamwĩra nĩ twaũ? Nĩ twa mwene. Nĩ twa mwene. Oya, oya, ngwĩre. Tũthiĩ tũingĩre kũrĩa nyũmba. Ũkĩra, ũka. Ngũrũgamie. Ĩi. Ĩi. Arĩ mũritũhire. Ta kũgĩa mũtumia nĩ kĩndũ kĩega. We nawe ũrĩire kwa macuguri ndũrona ũrĩa ahana rĩu. Nĩkĩte no kũigaga wega ũguo. Nĩ Ngai. We nĩwona wahikire gwa itonga no ma we kamĩrĩ rĩu wewe nowe ona no wĩte mũrata wakwa rĩu. Yani we ndũrĩ watiga drama. Maũndũ maya ngwĩraga nĩ ma Ngai. Wathigire thoko ngĩkĩra nyeni ũrera niĩ ndingĩenda gũikara tawe njikare ũguo. Nĩ ndĩramenya no wende gũikara ta niĩ. Niĩ Ngai andeheire mũthuri unexpected, ona ndierĩgagĩrĩra atĩ no nyone mũthuri kĩhinda ta kĩu. Na ti gwetha ndethaga, niĩ Ngai no kũndirikana. Ũraririkana ũrĩa ndatindaga ngĩũrũria tũmacungwa gũkũ? Maũndũ maya matiendaga ihenya. Nĩ wĩikare ũhoe Ngai na wĩcirie mũthuri ũrĩa ũrenda gũkorwo nake. Na nĩ ndĩrenda kũhika tawe kũrĩa ũhikĩte gwa itonga. Na nĩ ndagũtigĩra irathimo icio wone mũthuri mwega ta wakwa, akũige wega, akũgũragĩre nguo cia goro, akũheage irio cia goro. Niĩ nginya gĩtanda kĩrĩa ngomagĩra, niĩ ndirĩ ndona maica ta mau. Watara harĩa aciari akwa mandigire, niĩ no Ngai njokagĩria ngatho. Ũcoke ũnjĩre ũcio ti ta sponsor. Niĩ no njugire, no njugire nĩ ta sponsor ĩ, no we ndũgakĩhanyũke atĩ ũthiĩ woe sponsor ĩ. Amina harĩ tondũ wa rĩrĩ, ona nĩ ndĩrenda gwĩtwo mamu wa mũndũ na mũtumia. Na mami nĩ ũgwĩtwo, lakini usikue na haraka. Maũndũ maya matirenda ihenya. Ũreke Ngai agũbange ũrĩa abangire. Niĩ Ngai nĩ gũbanga abangire tondũ nawe nĩ ũĩ ndĩ mũhoi na ndĩ mũirĩtu wa kanitha. Ngai andeheire mũthuri o harĩa ndarĩ. Na njĩra iterĩgagĩrĩra. Njĩra karakĩrĩbĩra kĩ kau? Rĩu gaka karakĩrĩbĩra ndũrĩ na kĩrĩa? Kĩ? Kumenya mwana nake acagũra rĩu rĩ. Wĩtĩkĩrie na rĩrĩa rĩega rĩa Thambĩria rĩrĩ. No ũthambie wega na ũthime. Maya macungwa maya nĩ mega. Amba nyita mbeca itanariganĩrwo. Nĩ marĩa twagĩraga kũrĩa ũguo. Mary tambe tige kuhata riu uregire kunjita niki uregire kunjukiria niki niguo ndirakuria Ndagĩrĩire gũgwĩta ũkũng'orotaga hau ta itinga. Ndondo ũngĩgeririe ũngĩnjĩtia na hinya kana ũnjitĩrĩrie maĩ njũkĩre. Ũkire thaa 9. Gũka ti thĩna we nĩ ũnjũkĩririe ũregire kũnjitĩrĩria maĩ Ndagĩrĩire nĩkĩ? gũgwĩta nginya ũrĩe ndũnarĩa. Ah, nĩ ũngĩgeririe rĩu nĩguo maũndũ ma wana marĩa ũranji kũnjĩra stupid silly things. Hwaĩ ũrokire ũkĩnungaga ta gĩbore. Niĩ nĩ ni stupid kana nĩ macohi macio wambĩtie kũnyuithia? Ah, rĩu rĩ niĩ na njohi nũ ũngĩnyua ũrĩa ũngĩ we ũngĩnjũkĩririe ũnjĩte tene. Tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ. Wambirie kũnyua rĩ? Rĩu rĩ mau maũndũ wanjie kũhe nĩguo Ka maũndũ wĩna marĩa thĩna tũkĩarie ũtige ongorwo nĩ stress. Mary ndĩratigĩte wĩ mũgĩ rĩu nĩ wanjia maũndũ stupid o ũguo ndakwĩra nĩ wamambia rĩu nĩ wamambia na niĩ ndĩmũcerere nĩ wĩra rĩu ndiũĩ nĩkĩ in fact ona ndikuona ndatiga thimũ Ndĩ yakwa. stupid. Of course. Ũgoka wĩ mũrĩu Rĩu we tondũ thaa kenda wĩcirie- ngatuĩka stupid. Tondũ we wĩcirie niĩ ngũthiĩ wĩra wanjia kũnjĩra atĩ anga atĩ anga ndinarĩa anga njĩkire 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 rĩu rĩ niĩ ndĩronirie atĩrĩrĩ tondũ hanjũke ndĩmũcerere kaba njũke kĩroko te tene. Natĩ itagwĩkagĩra nguo wĩkĩraga theru iria ũkoraga ngũrugĩire hwaĩ ndũnarĩa kaĩ ndeigĩrĩire kĩndũ. Tambe wĩke atĩrĩrĩ taingĩra kuu nyũmba ĩ ũthiĩ ũndehere thimũ ndatigana kuu thĩinĩ tiga gũhe maũndũ haha ma wana gereo hiũha thiĩ ũndehere thimũ yani nginya ngire mũcerere atumia nĩ andũ very stupid yani gwĩta mũndũ gũkĩria mũndũ ũguo ati nilijaribu nika wana uharakisha nachelewa na kazi. Ah, mundu niguo muheire kila kindu gia kuria gia kunyua. Rehe thimu yakwa taina nginya missed call ciothe hũrĩirwo. Ũrenda tũikare ũũ nginya rĩ? We teka atĩrĩrĩ niĩ ndĩmũcerere nĩ wĩra niĩ nĩ ndathiĩ sawa nĩngũka tũkwaria mau mangĩ mothe ũrenda kũnjĩra. Bye. Ũrĩa ũndũgĩire mũthuri. Ngũtũrĩra thĩna nginya rĩ? Ngiuma gũtuĩka mwana wa ndigwa. Ndeciria nĩ ndona thayũ, ningĩ mũthuri oke angie. Ngai hihi nĩ ũrathikĩrĩria, nĩ ũranjigua? Ngai angĩkorwo tu nĩ ũranjigua mwathani, ngarũrĩra tu mũthuri wakwa, njenjeria mũciĩ wakwa Ngai. Mwathani angĩkorwo nĩ ũrathikĩrĩria Ngai, ndagũthaitha tu mwathani, ndirikanĩra mũthuri ũyũ waheire Ngai, ũgĩtũma ahonokie kuma moko-inĩ ma mĩkora Ngai. Woi Ngai wakwa, ndagũthaitha tu mwathani. Your Asian adventure awaits na View Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Je, wewe ni dere wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Oya muthithu ta marĩhi tigĩrĩra nĩ werekeria gĩcunjĩ kĩa mũcara waku ikũmbĩ-inĩ rĩa muthithu na wĩigithia. Grow biashara yako by using your M-Pesa till to get Tasi Till Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa business app ama dial star 234 hash. M-Pesa. Ni ndire mutumia waku. Ate waumire kwa nyũmba andũ wakwa. Ũrona ũndeithĩtie na njĩra nene mũno. Rĩu nyũmba ĩno nĩ yanu pam. Ndĩrenda nyũmba ĩyo. Niĩ rĩu ngũikara thĩinĩ wa nyũmba ĩno. Ona nginyagia kavia tũgũikara nake gũkũ. Anupama akomete rumu-inĩ yaku vi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Ũmenye korwo nĩendaga gũkorwo nawe. Angĩokire gwaku mĩaka ĩnana mĩhĩtũku. Ndirageria kuga Anupama atĩ ti mũtumia mwega. Ningĩ rĩngĩ tiwe wagĩrĩire Vandana. Rĩu nĩndacoka nĩgetha niĩ njokerere bamĩrĩ yaku. Anupama kuma Jumatatũ nginya Juma thaa 1:40 cia hwaini. Ndukareke noge mwathani, ndukareke hotwo Ngai. Gũtũrĩra thĩna nginya rĩ? Harĩa ndeciririe nĩ ndagacĩra rĩu Mwathani ndakuhoya harĩa arĩ ũmũgarũre Ngai. Marĩa mothe matũmĩte agarũrũke Ngai ndagũthaitha. Oi Ngai mũririkane tu Mwathani, tondũ nĩwe watũmire tuonane nake. Oi Ngai mũgarũre tu, mũgarũre, mũgarũre tondũ ugaga gũtirĩ ũndũ ũtangĩhota. Niĩ ndiambĩrĩirie mũciĩ ũgacoka ũharagane Ngai woi, Ngai woi. Hey Mary, maũndũ nĩ ndĩrona no marathiĩ makĩagĩraga. Nĩwona ũrĩa kanenehete rĩu. Na nĩkĩo thikũ ici ndĩrakũrora ũguo kana nĩ kũnoga kũratũma woneke ũhwererekeire no ndĩramenya nĩ kũnoga. Nĩ mũtumia hana ũũ ndekũ nĩ ngũthiĩ ngĩgũthomithagia o kahora o kahora, ũgokĩra wĩna mundi ĩno, no ũkĩre wĩ mũkenu, no wĩkĩre wĩ mũrakaru. Tũkoragwo tũmenyerete maũndũ macio ona tũtimakaga. Koguo kairĩtu gakwa ndũkamake, rũgendo rũrũ rĩ tareke ngwĩre rũtiteithanagia, no rĩrĩa ũkagĩa kana ngatindaga nako ngĩgathakia. Rĩu ona tũkĩaragia ũguo rĩ, haha Njoroge ararĩmĩte rĩ, niĩ ndĩreciria gũita ndania ho. Ai, aca. Gĩcigo kĩu gĩothe. Aca Mary, ndũngĩthiĩ kũrĩma ũhana ũũ kũndũ kũu wĩra ũcio wothe rĩ Njoroge nĩ ekũũruta, no igua. Rĩu niĩ na ndũĩ niĩ ndiendaga gũikara ũguo ndĩe indo rĩ. Aca. No nginya nona mũrigo ũyũ nĩ niĩ wetereire gũka kũndora igũrũ. Arĩ mũndũ ũmwe ndirikanaga Ngai. Ndageraia Ngai amuongerere matukũ-ĩ. Ndagerire maitũ witũ. Ngai ndiakũmaga thĩna. Akanyũkia kĩnyararo Ngai. Atĩ Ngai ndiakũmaga hihi tũmũthĩnire rĩu. Mwarĩ wa maitũ tiga gwĩtiga wamona hau tũkinyĩte twĩrerete na thĩna kuma wathutukania ya kũrĩa na ikumbĩ nguo no ũgũraga Ngai. Ona thabuni no yo kĩgũra. Tiga kũnyita niĩ, usinishike mimi, mimi si mlevi, mimi si mlevi. Tahorera tuingĩre nyũmba. Atĩ hau niachilie wewe mwanamke, wewe wĩtagwo atĩa kwanja? Tandikia. Nĩ niĩ ndĩrarotaga nĩ ũũ. Niĩ ndirĩ mũrĩu, niĩ ngatiga njohi ndĩ mũrĩu. Tũgĩthiĩ. Atĩ hau tũkinyĩte mami ba niĩ ndirĩ mũrĩu, I'm fine. Niĩ nĩ ngwĩtwara ũguo ndĩnginya nginya nginya mwana ũyũ gĩtĩo. Maitũ wa itherũ ĩ. Ici nĩ ngoma irĩkũ? Na wĩna mĩhe nyingĩ mũno na nĩwanegena mũno. Kĩmani, Kĩmani, Kĩmani gũtinda ngĩgwĩta. Ngai, ĩka gũtirĩ ũrirũ ũtonagwo ĩ. Mathĩ. Gũtirĩ ũrirũ ũtonagwo nyũmba. Kĩmani. Ũguo nĩguo ndakwĩra. Atĩ nĩ njũĩ gũciara kunaga irigũ ngingo. Na nĩkĩo ndoima na thome. Nĩ kũnyua ũnyuĩte njohi Kĩmani? Niĩ mathĩ tũikarania na arĩu manjitĩrĩri njohi. Ndũnyuĩte? Niĩ njohi. Ĩcati igũrũ ya kũrĩa Kĩmani? Kĩmani. Koguo nĩkĩo tũkaga tũrĩe hamwe. Kĩmani ũrĩa tu wokaga tũkona TV ndũkaga. Na wa kerĩ ndũrenda kũmenya ũrĩa mũtumia waku ahana ũgĩthiĩ Kĩmani kũnyua njohi. Ũyũ kwanza na gĩtago mũno ũyũ. Kĩmani nĩ wamakia. Ũyũ gĩtago kĩrĩa no nakĩo. ũnyue njohi. Mathĩ niĩ njohi, niĩ njohi, niĩ ndinyuaga njohi. Rĩu rĩu mathĩ nĩ wamena, wamenera kĩ? Na ndirĩ mũrĩu. Atĩ kũngũ maitũ wenda niĩ ũkĩrĩte gũco we thiĩra kũu wenda enda kabisa. Rĩu nũyũ we nĩ waruta kũu guothe nyuma karĩ ndere thiĩra kũu stupid woman. Atĩ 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 Kimu nĩ mũrĩu niĩ ndĩo niĩ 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 njohi ngatiga ndĩ mũrĩu. Aiya. Kwĩrwo atĩa? Nĩ mwacoka. Ĩĩ twacoka. Hĩ. Aya. Ah, nĩ mwekaga nĩ gũcoka. Eh? Nĩkĩ kairĩtu gakwa karoneka kamboekete ũguo mĩrĩ? Ai, ndikũmenyerete ũguo nĩkĩ ũtarĩ na gĩkeno? No gũkĩnoga mama. Kaĩ kũrĩa kiriniki gwathiĩ atĩa? Nyambe nyingĩre thĩiniĩ hurũke. Nĩngũka twarie. Gwathiĩ atĩa kũrĩa kiriniki? Aca I think no kũnoga mũnogu. No kona gĩ sawa, kila kĩndũ gĩ sawa. I think no kũnoga tondũ igagira ndekwenda atĩ enda tũthi magũrũ. Na nĩngũmwĩrĩte. Nĩ Kĩmani nĩ ngũĩ nĩ ũkũhinga kaingĩ mũno. Rĩu mami rĩ, niĩ ngũmwĩrĩte tũhambe nduthi kana tuoe Uber aiga enda gũthi magũrũ. No agĩtara kuma na kũrĩa rũgongo nginya haha. We nona ũrĩa anogete. Niĩ ti atĩ he kaũndũ na kana twakĩrwo ge sawa. Ai, ndimenyerete mĩrĩ ũguo. No rĩrĩ Kĩmani, tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, tondũ ndũũ nĩ ũramakia mũno. Ũhoro wa kũnyua njohi rĩ, wanjirie rĩ? Ngai mami tũrathire auti na arata, twathomaga nao, tũrakundanĩra igĩrĩ igĩrĩ, bas, na gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Kĩmani nĩ ngorete ngona atĩrĩrĩ, ndĩrona kĩheo kĩrĩa Ngai akũhete. Ndĩrona mũtumia ũrĩa Ngai akũhete, na ndũramũmenyerera kũringana na kĩrĩa akuĩte. Atĩ nĩ ũkwanjia kũnyua njohi Kĩmani, na ũkanjia gũka wĩ mũrĩu. Na njohi ndĩrĩ mwarimũ. Mũnyuĩre waku wa njohi no wĩkore he maũndũ mangĩ wĩkĩte mĩrĩ nginya gakinya wa kũrakara. Aca mathĩ, ithuĩ to ũguo tũrathiĩ tu na arata arabu tũrakenanĩra kidogo arabu tũrainũka. Ndinakena nĩ ndeto ĩyo. Anyway, ĩka ũguo ĩ, nĩ ngũharĩrĩirie irio na cikũu nyũmba nginya cai. Ũthiĩ nĩgetha ũgĩkĩrĩre mĩrĩ tondũ ndona mũnogu mũno ũkĩmwĩkĩrĩre gacai nĩgetha akĩnyue. Aca niĩ mathĩ to he handũ ndĩrathiĩ, nĩ tũkwaranĩria. Atĩrĩrĩ Kĩmani. Mũthenya mwega. Kĩmani. Good day. Kĩmani nĩ acenjetie. Ngai nowe ũgũkaigua. Ũgũkĩrĩre kairĩtu kega. Hi Vivi. Ekwĩrwo atĩa? Watinda atĩa? Ah, ona ndatinda o wega. Eh. Niĩ ona niĩ ngũmicĩte mũno. Niĩ kuma tũcemanie nawe, ũtuĩkĩte njata yakwa. Hĩndĩ ciothe wahũrĩraga thimũ, no gũ smile ndĩra smile. Wanjĩta rĩtwa rĩakwa, niĩ ndĩraigua ndĩrĩ o mũkenu. Niĩ ndĩrakwĩra, I can't even wait to marry you. Niĩ ma ndingĩeterera. Na wĩtĩkie nĩguo rĩ. Niĩ no ũngĩnjĩra thaa ici. Eh. Eh. Of course. Ithuĩ ndũrakĩmenya niĩ ndikoragwo na itherũ. Yes, you're so beautiful. Eh. And I'm so handsome. Rĩu no ũkĩ-imagine kana gaitũ ũrĩa gakorwo kahana. Eh. Ah. Aya, ũrenda rĩu nginya kũndwara ranji. Mary, thikũ ici nĩ ndĩrona ndũrĩ na gĩkeno kĩrĩa ũkoragwo nakĩo. Thĩna nĩ kĩ? Kwĩna thĩna mama. Niĩ Kim thikũ ici aranjĩkania matharaũ, gũka mũciĩ thaa iria ekwenda na arainũka e mũrĩu. Wĩ nama? Kim ira tũkiuma clinic. Niĩ ndoka ndaingĩra nyũmba ĩ, tondũ gwakire kĩhwaĩ-inĩ nyambie kũruga caparĩ. Kim aumire na thimũ nja. Na nĩ kamũtugo amenyerete tondũ akoretwo akiuma nja kwaria na thimũ na twahikania ũguo rĩ, nginya thimũ cia wĩra oyagĩra hau ngaigua ũrĩa wothe mararia. No thikũ ici aumaga nja akauma kuoera thimũ ku. Kimu ndaiguire akĩra mũhiki atĩ niĩ arenda kũnyingata. Arehe mũhiki ũcio gũkũ. Ndĩrathiĩ kũ na mwana ũyũ? Ndĩrathiĩ kũ? Mĩrĩ, Mĩrĩ ta reke ngwĩre. No mũthenya ũmwe Mĩrĩ nĩ gũkwagĩra. Na ngwendeire tondũ wĩ kairĩtu ke hinya. Kairĩtu kaiguaga ũrĩa keragwo nĩ mamu wao. Kairĩtu kendete mũciĩ. Hi? Korwo nĩ airĩtu aingĩ Mĩrĩ ũrĩa ũrokire gũkũ nginya ũretĩkĩra gũkuĩra Kĩmani mwana. Angĩ ona matingĩka ũrĩa wĩkĩte. Nĩanyendete, ĩ Ngai nĩ mwega, ĩ rĩu ndigatiga njohi ndĩ mũrĩu, ngatiga njohi ndĩ mũrĩu. Ĩ watoto wa Sirini, Kimani e mbia, watoto wa Sirini, Kimani e mbia. Itũra rĩrĩ ona gũtirĩ mũndũ wĩ mbia sana. Koguo niĩ ndirenda ũrwo nĩ hinya Mĩrĩ. Tondũ nĩ ngoretwo ngĩhoya mũthuri wakwa nĩ egũcenjia, no matharau mau anyonetie kũrĩa ndutire kũrĩa ndarĩ na thĩna, acoke anginyie haha oke anjĩke matharau. Aca. Gĩa na hinya kairĩtu gakwa, gĩa na hinya. Nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũgarũra. Twaragia maũndũ maingĩ nawe nĩkĩ ngoro ĩno ndĩhorere, ngoro ĩno ndĩhorere. Mwana ũyũ nĩ arabatara gũikara ena gĩkeno. Rĩrĩa wĩna gĩkeno na mwana ũrĩa ũkuĩte ena gĩkeno. Nĩ ndĩrageretie, nĩ ndĩrageretie ona ndĩmũhithĩrĩire ihinda inene, ona ndiũĩ nĩ mĩeri ĩigana, no niĩ ndĩraigua Kim nĩ aranogia. Ngai aromũcenjia tondũ akĩria hau niĩ no mĩrigo nguoya thiĩ. Mĩrĩ ndũkuoya mĩrigo. Mahoya marĩa tũhoete thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ Mĩrĩ matingĩũrĩra thĩ. Ningĩ ũndũ wothe tũmenyithagia Ngai, Ngai nĩ aũhingagia. Wega nĩ gweterera na kũgĩa na ihinda, tondũ nĩ njũĩ ti itherũ Mĩrĩ Ngai nĩ egũcokia mahoya maitũ na Kĩmani nĩ egũcenjia. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya no tuga Ngai nĩ agĩrĩire nĩ ũndũ wa ũrĩa egwĩka. Koguo kairĩtu gakwa ndũkorwo nĩ hinya, na ũgĩe na hinya thĩinĩ wa Mwathani, tondũ nĩ tũĩ Ngai nĩ egwĩka ũndũ. Rehe moko tũhoe Mĩrĩ. Awa mũthingu, twambararia rĩtwa rĩaku, twaiga wĩ Ngai mwega na Ngai mwagĩrĩru, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Money is not the problem. The problem is how to use the money. Ati pesa liko nazo, munataka, munataka, muna itakupakite ku ngari yakwa rĩu Ngai tondũ niĩ ndigĩthire mũno. Ah, yes. That is my beautiful car. Ndingĩthiĩ magũrũ rĩngĩ. Aca. Ah, ndingĩgeria gũthiĩ magũrũ rĩngĩ. Experience next level nourishment. Nivea Nourishing Cocoa. Now with 100% pure hyaluron. It moisturizes for longer than ever. When our skin looks this good, we show up more confidently. Here, here, and here. New Nivea Nourishing Cocoa. Now with hyaluron and cocoa butter. Skin is for feeling it. Nivea is for skin. This is the comfort of a mom's hug. Na hii ni Molfix Pants Comfort that feels just like a mom's hug. Babies play around and then, oops, Molfix ina absorb like whoop. Imagine haiwezi leak in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix, ultimate quality. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Ihũa Remix na no rũtuĩke rũgambi thĩinĩ wa thimũ yaku. Ĩkĩra star 811 star 404 hash na Ndũkariganĩrwo Inoro nĩ mũciĩ wa aini othe. Karen, rĩkia wĩra ũyũ tũthiĩ. Mũtumia wa Njoma nĩwe woragire mũirĩtu ũcio. Kũiyũrĩte hitho. Haha wĩna mũragani. Nĩũragire rĩa? Ĩcio Mandala. Njeri. Ũkunyanĩri na andũ mang'ang'anaga magĩcaria ũthamaki. We ũgũtigwo matawa-inĩ. Karen mathitangĩtwo hamwe na ndegwa mapesa. Amka. Amka. Nĩ ndeciragia atĩ gĩkuũ kĩa Lea nĩ gĩgũtũma tũcokane na ngavana. Niĩ nawe tũtingĩcokana. Na o ũmwe wao arageria ũrĩa angĩigĩrĩra ũrĩa ũngĩ kĩgetho kĩu. Twĩna ũira wa mbica cianyu na Lea rĩrĩa mwarĩ Dubai. Ĩ hihi kwĩ mũndũ ũkamenya Lea arĩ muoyo na ũma weyumĩria. Atĩ wenda gũtuĩka mũtumia wa kerĩ. Na nĩma nĩwe woragire Lea. Kĩama nĩ mwana wa brother yakwa. Kĩhoto nĩ gĩkonekana. Mũriũ, ndagwĩta haha tondũ ndirĩ mũkenu. Niĩ wanyona ũguo ndirĩ ndanyua njohi na ngũrerete na njĩra ya kanitha na gwĩtigĩra Ngai. Mũtugo ũyũ weruta wa kwanjia kũnyua njohi rĩ, ũrutĩte kũ? Na nĩkĩ kĩratũma ũnyue? Nĩ stress irĩkũ ici wĩ nacio? Niĩ wa mbere baba, niĩ niĩ ndirona ta ndĩ ready gũtuĩka baba wa kana kau, na ona ndirona ta ndĩ ready ta ngũhota kwenderea gũtuĩka ndĩ mũthuri wa Mĩrĩ. Kĩmani, nĩ ũreigua wega? Ĩ? Na githĩ ndiagĩrĩire gũkwĩra na ngĩkũria kana nĩ atĩa ũreka? Na ngĩkwĩra responsibility. Ta reke ngwĩre na ũnjigue. Mũtumia ũyũ nĩ gũkũrakaria kũrakarĩtie? Aca. Ndĩ ndakũhĩtĩirie? Aca. Nĩkĩ gĩkĩ gĩakinya mũtumia atakũhĩtĩirie wanjia gũcenjia? Ũguo tu no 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 gĩ feeling. Ta reke ngwĩre. Nona ahiki acio ũrona na kũu barabara hihi ũkona ta marĩega mũno, marakuona tondũ nĩ ũrathiĩ wega, wĩna maũndũ mega marathiĩ na mbere. No reke ngwĩre, ũhetwo mũtumia mwega, very hard working, mũtumia mwĩtigĩri Ngai, no we maitho maku you are becoming blind, ndũrona. Na reke ngwĩre, yeah? No wĩrire mũno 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 tondũ nĩ ũrona na hau, tũmũndũ tũu ũrona na hau, na kĩero nĩ wĩimbo, nĩ kĩimbũkaga. Ũbatiĩ gwĩciria ũhoro wa mũkaguo, angĩkorwo ndakũhĩtĩirie, ũbatiĩ kũmwĩciria again. Ndeo nĩ yaku kana ti yaku? Nĩ yakwa. Na ũkauga atĩ you are not ready, ũraigua ta ũtarĩ ready gũtuĩka batha. Yeah. Nũ wagũtũmire gĩtanda-inĩ? I'm not ready. Nũ wagũtũmire gwĩka wĩra ũcio warutire? No kĩũndũ ũguo Now kĩanyingĩrĩte. hear me and hear me good. Ndũkae gwĩtĩkĩra meciria maku mathũkio nĩ caitani. You should change your attitude. Ũcenjie nginya mũnyuĩre wa njohi tondũ niĩ ndikũrerete ũguo. Come back to the track. Ũmenye wetĩtwo atĩa na wĩikarĩte atĩa na ũreretwo atĩa. Kamũtugo kau ũranjia kwĩmenyeria. Tiga itũ na tiga gũkũ mũciĩ ũyũ. Koguo wende mũtumia waku na ũcenjie, na ndikwenda gũkũigua ũkiuga ndeto icio ũrauga. Tondũ ũyũ mũtumia wende kana ndwende nĩ waku. Ũcio mwana wende kana ndwende nĩ mwana waku. Ũkwenda gũtũma mũtumia ũcio atũre na kĩrĩro. Ririkana ndakwĩra nĩ mwana honorable. Mũirĩtu ũcio ndarĩ baba wao, ndarĩ nyina. Hĩndĩ ĩrĩa ekũrĩra rĩ, maithori macio ũrareka marĩre nĩkĩ? Kaĩ Ngai ategũkwananga we? Ndĩrenda ũcenjie na ũmenye mũtumia ũcio nĩ thahabu. Nĩ kĩheo Ngai akũhete kĩa magegania. Wĩte kamũcemanio ũguo nĩgetha ũcenjie, na ũcenjie completely na wanjie kwenda mũtumia waku. Nĩ wanjigua? Ĩ, ndakũigua baba. Ndakwĩra atĩa? Ndige njohi. Promise me nĩ ũgũtiga. Ngũgeria. Ti ũnjĩre nĩ ũkũgeria, stop it na ũcoke njĩra-inĩ ya Ngai. Ũrĩa wothe ũtũrute na kĩndũ kĩu kĩngĩ, love your wife. Na ũndũ ũcio ũngĩ, ũthiĩ wa apologize. Na ũmwĩre you are very very sorry na ndũgacokera rĩngĩ. Be a changed man. Okay? Promise. Thank you. Mũingĩ biũ. Nĩũiguire mama mchungaji ũrĩa ahunjirie wega? Ĩno Ekwaragia Ngai karigũ ũyũ karĩ ithuĩ gũtũmĩrwo. Nĩ kwanza ta kiugo kĩrĩa aririe kĩa mũico Ngai ngĩonire gwakwa biũ. Nginya kĩgoco nyĩmbo iria mekũinaga rĩ. Mekũinaga iria iratwarana na maũndũ marĩa Ngwĩraga ngwatanĩro wathiĩ ũiyũragĩrĩrwo ma kũiyũrĩrĩrwo ũkaigua biũ biũ nginya ngoro nĩ yakena. Roho wa Ngai mũingĩ mũno. Niĩ ta maka ndaigua Mĩrĩ. ngoro yakwa yacokwo nĩ thayũ. Ndũkwamba gũikara thĩ tathiĩra na ici ĩ ũnjigĩre na hau na ũnjũkĩre na tũmaĩ. Maĩ. Wewewewe Ngũrehere. Kĩu kiugo kĩanjĩkĩra hinya taki itiga gũthiaga ngwatanĩro na Ngai nĩ nguonete ũcio wakwa wambere ũkĩhe kairĩtu kega mwathani ngũcokagĩria ngatho ũtukũ Ona nginya mwĩrĩ ndahana ta ndacokia hinya hanini. Ai, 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 ai. Hatarĩ maũndũ marĩa mauma kũu mega. Hĩ, kuma na maũndũ mega Kuo kuma na maũndũ mega na we nawe nĩkĩo ũtakũraga nginya mũinĩre waku ũrĩa rĩu ngwendaga ũgĩka ũguo we ndũngĩkũra we. Nĩwonaga hĩndĩ ciothe twathiĩ nyendaga harĩa mbere nĩgetha ngarũga nĩgetha ũkahota kũinĩra Ngai wega. Ĩni. Ah, no nĩ niĩ nĩ ndaigua tareke ndakena. ngũhe thiri nona hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai wagoca wathigina ũtangĩgĩthiĩ njimu kũrĩha Aca. ũrarĩha kĩ ĩyo nĩyo njimu kwa Ngai nĩ ya kwa Ngai gũtirĩ kĩndũ gũtarĩ nginya njimu ĩkuo ĩkĩrĩ kuo hĩndĩ ĩyo wonaga ngĩrũga ngagoca i Ta ngoiga ũrũgaga ngemi nginya mũndũ ndangiuga nĩwe rĩu nayo ũguo nĩguo Ĩ, nũĩ ndĩrenda ũkĩraga nginya tũirĩtu twa rika rĩrĩ ritũ ai tũu nĩ gũkũra tũgũkũra ithuĩ tũtigwo hau we ũrĩ o kairĩtu Eh, biũ biũ ĩ ngwendeire gũkena nĩ rĩ gũkena nĩ kĩ rĩu gĩgũkenagia ũguo nĩ kũigua nĩ ndĩrarũga ngenaga tondũ rĩrĩ angĩkorwo niĩ mwenyewe nĩ ndĩraremwo nĩ kũrũga na we ah, nĩ wangenia no atumia kũu na inyuĩ mũkoragwo mũikarĩte freestyle nĩ kũina kũina ndũkuona mũtumia mũhunjia witũ na nĩguo mũtungu mũgande Naniĩ gaka mũtungu nĩ gakiumange na ihenya nani ngĩhote kũrũga gata ona nĩguo ndĩrenda gaka Hotage koime kũrũga gaka nĩko tawe. gatuoete nĩko gatuoete no gatigĩtigĩtie kũraihu no nakuo kũnoga reke thiĩ ngacenjie arabu njoke njĩke thondeke aca lunch. ona ndũkwamba gũthiĩ gũcenjia no noguo njigana ũguo noguo ndĩaga take ngirathi ĩno We thina mamu ũkoragwo wĩ Eh, funny. kaba kwaria ma Ũthekagia nginya rĩrĩa itarenda gũtheka. Eh, kaba kwĩyaria Ehe. Ĩ ndũndehera tũirio ndĩe Hĩ. Akiuga ngĩtige kwĩyaria na ndoya tungu matarĩ stress nĩguo mahũtaga Rĩu rĩ rĩu ũrahũrĩra thimũ nĩkĩ? Ah, why you calling me this time? Ũrahũrĩra thimũ nĩkĩ? Niĩ mbungũire ũndũ ũmwe. Niĩ nĩ ndĩ mũtumia na kana na nĩndĩmendete mũno koguo rĩ wĩke atĩrĩrĩ niĩ ũtige kũhũragĩra thimũ rĩngĩ tafadhali na na ũhoro ũyũ ndĩrakwĩrire aca niĩ gũtirĩ ũndũ ndĩrenda niĩ ndĩrenda ũhe thayũ wa ngoro ũtige na niĩ na in fact wa mbere nĩ gũgũcũnga mũhera nĩ gũgũtera mathaa no niĩ eh, aca niĩ ndĩna mũtumia wakwa na nĩndĩmwendete mũno mũtumia mũthaka mũhoreri mwendi thayũ ũnyendete kana ndĩna mbia kana itarĩ rĩu koguo rĩ we wĩke atĩrĩrĩ tafadhali do not call me again ĩĩ niĩ ndũkahũrĩre thimũ rĩngĩ na gũtirĩ kĩndũ ona kĩ ona kĩ ngwenda niĩ mbunjige mũciĩ wakwa wega na mũtumia wakwa wega na kila kĩndũ gĩakwa wega rĩu we rĩ niĩ ndũgacoke kũhũrĩra thimũ na rebu gĩkorwo rĩ nĩ rita rĩaku rĩa mũico kũhũrĩra thimũ tafadhali ĩĩ yes aca ithe to taraigua by the way, do not call me again niĩ ndũkahũrĩre thimũ rĩngĩ rĩu andũ makorwo mahana atĩa Mĩrĩ kiugo kĩa Ngai nĩ kĩngenagia mũno Na kiugo gĩkĩ tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, kĩroima Thaburi 121. Kiugaga atĩrĩrĩ, ngũtiira maitho ndore irĩma-inĩ, ũteithio wakwa ũngiuma nakũ? Ũteithio wakwa ũngiuma harĩ Mwathani ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Nĩguo ciugo icio? Atĩ ũteithio wakwa umaga harĩ Mwathani ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Good. Na nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio rĩ, oya ici, ndĩna ũhoro mwega. Ira o ta ũrĩa gĩthiaga nja kwaria na thimũ kama kawaida rĩ, marathiĩ kwaria na kĩmũhiki. Nĩũĩ arakĩrire atĩa? Atĩ ndekwenda ũhoro wakĩo, we arenda gũkindĩria gwake na mũciĩ wake, ona mũtumia wake nĩ mũthaka mũno, ona ararigwo nĩkĩ onete harĩ we. Niĩ ndĩrauga Ngai. Ngwĩre Mahoya kairĩtu maitũ. gakwa, ũcio nĩwe Ngai mũthemba ũrĩa Ũcio mwega, nĩwe Ngai. na nĩwe tũgũtũrĩra. Ndakwĩrire tweterere o ũguo, Ngai ndahiũhaga Na na ndaceragĩrwo, okaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Nĩ ũndũ wa ũguo ngoro yakwa nĩ yakena mũno. Niĩ ona niĩ ngenete nginya hwaĩ aratinda akĩnjũria, "Hĩ, nĩkĩ ũroneka ũcangamũkĩte ũguo?" Ndĩramwĩra we horera. Nginya nĩ ararigirwo nĩkĩ nĩũĩ njikaraga ndĩ mũrakaru nĩ ũndũ wa matharaũ make, no rĩu Ngai nĩ ekĩte ũndũ. Niĩ ndĩronire ũndũ mũnene. Tũtigũtiga kũhoya na tũtigũtigithĩria. Na nĩwona ũguo ngoma akoragwo e mbara-inĩ hĩndĩ ciothe agĩteng'erania na andũ arĩa athingu, na tondũ nĩ tũĩ ma tũtigũtigithĩria, na ngoma ndarĩ na hinya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gitũ. In Jesus name. Na ndegũtũtongoria. Ndegũtũtongoria. Koguo ciugo icio Kĩmani araririe ciumĩte thĩinĩ wake na ngoro yake. Ona ũcio mũirĩtu arĩrora thimũ yake akaga rĩtwa Kĩmani. Ĩĩ nĩũĩ nĩguo. Ciothe tũracikanjithia na hinya wa In Ngai. Jesus name. Ĩĩ nĩguo tũgwĩka. Amen. Niĩ ma ndaigua ndakena ma. Ũrauga we. Nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Na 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 na. Nĩ Ngai. Ai baby. Wero atia? Ndoka na ndakũrehera goodies. Nginya kanyama choma karĩa wendete ke hau. Ici ciothe nĩ ciakwa. Icio nĩ ciaku. Oh, thank you. Karibu sana. Nginya ici. Ciothe nĩ ciaku. Nyambe ndĩcitware thĩinĩ. Aya we kĩngĩ nĩ kũngora haha. Kwanza nĩ kambũri. Karĩa nyendete. Rĩu mwendia ta ikara thĩ haha twarie tondũ he kaũndũ ngwendaga gũkwĩra. Tiga. Tũikare haha. Mwendwa, wa mbere nĩ kwamba gũcũnga mũhera nĩ ruo rũrĩa ngũgereirie mĩeri ĩyo ĩhatũkĩte. Nĩ njũĩ we wĩ mũndũ mwega, ndoguo nĩ ũgũkorwo ũkĩgerera marĩa mothe ũragereire. Wĩ mũtumia mwega, mũtumia mũthaka, mũtumia wendete mũthuri wake ona mũciĩ wake. Niĩ ngoma nĩ aranyingĩrĩire na nĩkĩo ũmũthĩ ndoka gũkwĩra nĩ sorry nĩ ũndũ wa macio mothe. Maithori marĩa mothe ũrarĩrire ngwĩre ũnjohere, na nĩ ngwendete mũno na nĩ nyendete mũciĩ witũ, na gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ngagereria mũciĩ witũ maũndũ-inĩ ta mau, tondũ ona niĩ ndĩrenda mũciĩ witũ ũthakare. Na kuma rĩrĩa wokire mũtũrĩre-inĩ wakwa, ũgemetie, ũkanyonia wendo, ũkamenyerera, na nginya aciari aku othe magakwenda. Mary, niĩ nĩ ngwendete and I'm so sorry nĩ ũndũ wa maũndũ mau mothe ũragereire. Niĩ ndĩrahoya wethe ithenya ngoro-inĩ yaku ũnjohere. Na niĩ ngũ promise atĩ ndikanacokera ũguo rĩngĩ. Nĩ ũkũnjohera. Tiga kũrĩra. I love you so much. Na ngũtũra ngwendete. Kana kahana atĩa? No karagũthagũtha. Gakũigua kambia kũgũtha. Aya Kimani, nĩkĩ ihenya ũguo? Mathi niĩ ndaruga cũrũ ĩ, ndona ndirĩ gĩbũyũ. Nĩkĩo ndaingĩra gwaku riko ndoya gĩkĩ nĩguo thiĩ harĩrie cũrũ wĩ hau. Na rĩu rĩ, ũkĩregire gũkĩnjetera njũke ngũnengere kĩnene kana gaka nĩ gekũigana? Niĩ ndoya kĩrĩa ndona na nĩkĩo rĩu ndathiĩ nĩguo harĩrie cũrũ ndĩwĩkĩre haha nĩguo ndũkahore nĩguo mĩrĩ agĩũkĩra rĩ akore nginya ndamũrugĩra matumbĩ niĩ ndĩharĩrie thiĩ wĩra. Atĩ waiga wĩ? Ĩĩ thige ndamũharĩria cũrũ na matumbĩ nĩguo okĩra cikore hau niĩ ndĩrenda gũthiĩ wĩra. No no ũndũ ũcio ũreka niĩ ndĩraigua ũngenetie, ngoro yakwa ĩraigua ĩiganĩire nĩ wĩra ũcio ũraruta, ngamenya ti itherũ kũna iru rĩrĩa ndanaturia ũguo Ngai nĩacoketie anja yarĩo. Ona kĩrĩkanĩro kiugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ ũrĩa wagĩa mũtumia nĩagĩa kĩndũ kĩega. Rĩu mĩrĩ ti kĩndũ kĩega. Nĩguo na rĩu nĩwona wĩra ũcio ũraruta, wĩra ũcio ũraruta reke ngwĩre Kĩmani ndũgatigithĩrie. Rĩu nĩ hĩndĩ mĩrĩ arakũbatara mũno makĩria, mũtungate biũ na ndũkanoge. Nĩguo twĩke atĩrĩrĩ Mathi, mbuthi njĩkĩre cũrũ ũcio haha nĩtũkwaranĩria. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Iga mũthithũ ũtanyĩte gwĩka ũndũ ũroneka ta kĩgĩna kĩa maũndũ ma hi na hi, icera, kũigithia kana kũgũra indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial star 334 hash. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ ikĩro iria wanatũkiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwĩgĩra nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya star 860 star 287 hash. Wĩharĩrie kwĩrorera tabarĩra mwaki ĩgiĩ ũgĩ wa ũrĩmi. Magetha Smart. Tũrakũnyita ũgeni gũkũ kwa Magetha Smart, kũrĩa ũthundũri ũcemanagia na ũrĩmi. Ũkũnjĩte mũrĩmi wake? Nyitanĩra na Nyambura wa Kabuĩ akĩiga ahũranĩri ratiri-inĩ kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa hakiri na icoka. Vitamin ĩrĩkũ ĩkorwo ĩ igũrũ mũno thĩinĩ wa maembe? Vitamin A. Rosemary nĩwe wamenya. Hihi wĩna kĩrĩa kĩrabatarania kũhotana kĩheo? Arĩmi ndĩmerire ũmũthĩ tũkire thĩinĩ wa tabarĩra ya O mũthenya wa Juma thaa 2:30 cia ũtukũ o gũkũ kwa Inoro TV. Ĩno nĩ ceceni ya Inoro TV. Imagine haiwezi live in 50 different movements. Makofi to both babies and Molfix. Renewed Molfix. Ultimate quality. Hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũgũcemania gũkũ thĩinĩ wa studio ũrĩ kuona nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya reke twaranĩrie, ũkamenya rĩu nĩ hĩndĩ ndeto ya kinya. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkwarĩrĩria kaũndũ tũcokete kuona tarĩ kaũndũ ga kawaida, no kaũndũ kau ti kega na nĩ mũtugo twagĩrĩirwo nĩ gũtiga nĩgetha tũthiĩ na mbere tũrĩ ta bũrũri ona ithuĩ enyewe. Ndĩrarĩrĩria ũhoro wa ungumania, corruption na nepotism. Nepotism nĩ kwandĩka, nĩ nepotism nĩ kwandĩka andũ anyu wĩra atĩ tondũ wĩna gaturwa fulani ũreta your brother ũrako. Ta rĩu ũguo harĩ rũgano njĩrĩga gũthoma ngathĩti-inĩ, harĩ hĩndĩ andũ marathiaga mũno mabũrũri ma nanja nĩ ũndũ wa kũruta wĩra wa care work, na thirikari cia nanja ikĩhingũra mũno mawĩra, no rĩu arĩa maheirwo wĩra ũcio ta rĩu ũguo arĩa maratongoretie kũringana thĩinĩ wa blacklist ĩyo nĩ andũ kuma Kenya, tondũ andũ maheirwo mweke wa kwandĩkithia andũ makĩandĩkithia andũ nginya matakinyĩtie ikĩro, tondũ nĩ ũrenda mũndũ wanyu athiĩ rũraya, nĩ ũrenda your sister athiĩ rũraya, ũgagĩkora hau to ungumania ona nepotism nĩ yaingĩrĩra ho, na rĩu wathũkia wathũkĩria we na wathũkĩria arĩa angĩ othe makuorote kana mekwĩrorereirie kamweke-inĩ kau. Koguo ũhoro wa corruption kana ũhoro wa ungumania wĩkuo, na njĩrĩga kuona mũndũ ũngĩ ningĩ akiuga atĩrĩrĩ, ungumania wagaga gũthira thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ ungumania umanaga na mĩciĩ itũ, nĩguo katiguo. Ĩyo nĩyo ndereti itũ ya mũthenya ũmũthĩ, na thĩinĩ wa studio tũna Gabriel Maina nĩ mũtaarani, tũrĩ na Milka Wanjirũ wa Ndũng'ũ nake no mũtaarani, na ageni arĩa twĩ nao thĩinĩ wa studio mũrĩega. Gũkũ tũrĩ kũretwo Ngorano. Koguo tũtanathiĩ na mbere na tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũguo mũrona tũthekete, tũkenete, tũkengete nĩ ũndũ tũnyitĩtwo ũgeni na njĩra njega mũno gũkũ thĩinĩ wa Ngorano PCA Ngorano Parish, na tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend Douglas Muchina, na nĩ twacokia ngatho mũno ithuĩ twĩta tabarĩra ya Reke Twaranĩrie, twĩta Inoro TV.